ngoro yakwa ruo eli ne ruo ile mwaganu ne ruo eli ne ruo royo irengo. Oh yes, ne ruo royo ire ngoro thengio muno makiria na rwimbo rwega muno rwa Bethi wa Johnny mitambo-ini ya Inooro FM tukirikia mweri wetano ni manatitherwo na ringi na ringi ni kuritohaga na tukarigwo tukurutia kuna tukurora nako no Ngai uyu ni mwega na ni mwihokeku uyu Ngai tutungataga ni wa magegania uyu Ngai twirekagiriria kuri we ni okaga na agatuhotanira kana tiguo Cuci Minji na Francis Gashira na Ezekiel Gesha Bwere anyambura ndiramenya ni ati akurathio na toguo ningi ona wathie kuria kwa YouTube ya Inooro FM tuko live huko na tumebarikiwa sana. Asante sana na maundu magoka memega tugathi na mbere na kwambararia Ngai na kugosha watheru na kwira watheru ni manatitheru ni agiriire kanitha-ini umuhothires giathires gicunjires mehiares mategares irathimo fu wake murikia Inooro kwerwo atia kwanyu guikaire atia no heho no guthuthua no gucicia Ngai ni mwihokeku na ni atwendete ati twi mweri wetano niguo turoigira uhoro muthenya wa umuthi ngetwo bwana wa Inooro ndungata ya Ngai muturu wa ndira ndorikiriria mweri wetano na rethi ayo ni tondu guku kwina bia ciaku kuria gwa cheza star 779 hash ni ona beri urahura hari uhuragira thimu ndurabatara gukorwo na smartphone kana airtime kana data bundles we uri ureka ni guthia hari uhuragira thimu star 779 hash ugakora hena ugacagura option 2 haria handikitwo Inooro na toguo ningi ugacoka ugakora option 3 cheza box niyo guthura au mathanduku macio mathanduku mana box 1 box 2 box 3 box 4 hari mathanduku macio mana meri mena bia meri matire na bia riu hani munyaka waku na kiria urabatara no ciringi 99 tu eni na ni ati urikana cio thina ukwire mecio thake na uigiririki na cheza ni tukienega telefone BCLB license number BK 0000856 shesheni hakuhe nawe na tondu twerwo teithio witu kuma kwi Jehova uria wombire iguru na thi uria mwambiriria na muhingia wa witikio witu uria twendete uria turumbuyagia uria tuhotanagira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe uria ukaga na agatuteithia uria ukaga na akarua mbara citu Ngai uyu mwega na mutugi na muigua tha uyu mumenyereri wa Israeli uyu atangireka kuguru gwaku gutiruke uyu na manatitheru kurwagirira mbara ciothe na riu turakirikiria mweri uyu wa itano mwaka wa 2023 na tuingire mweri wa mugwanja mweri wetandatu actually mweri wetandatu tuingire no hotani munene muno no torania munene muno na gikeno kiingi no na hinya muingi tutongoretio ni Mwathani tugia ati gatagati-ini kahau tukinyete mwaka uyu nitugereire maundu maingi nituonete maundu maingi nituhatikitwo nitutindikitwo mbari ciothe niturarigwo tukurora na kuna ni rurundire niturarigwo tugwika atia no ni ati tukuwa ta Paulo matuko make ma muthia makuhiriria no na ni makuhiriirie muno riu tondu ni matuko ni makuhiriirie magutiriha mweri wetano tukuwa ta uria Paulo andikire Timotheo marua make ma keri murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite mbara iria njega tumirwaga atia tumirwaga na ati uhoro wa kumiriria tumirwaga no horo wa gwitikia Ngai mbara iria njega tumirwaga no horo wa gwika uria Ngai arenda mbara iria njega tumirwaga no horo wa kwihoka Mwathani wihoke Mwathani rugendo-ini no mumenye wega tari nganja ona wona thina tiga guoya wi guoko-ini gwake ndukahotwo mbara iria njega tumirwaga no horo wa ati ni kumiriria kibebero-ini ni kwihoka Mwathani na kumwerekereria maundu-ini mari mothe muru na mwari wa ithe witu ni uhoro wa gukiriria ni uhoro wa gucuthiriria na kwihoka Mwathani agatuteithia tukarua mbara iria njega na twarua mbara iria njega Mwathani mwega na mwihokeku ni akoragwo hamwe na ithuĩ no tuge atiriri mweri-ini uyu wetano turatirira mwaka wa 2026 na matuko maingi mahituku ri ni turuite haleluya bara
ĩrĩa njega. Haleluya, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kariuki Karis ndakĩrĩ haha, araina mũndũ wĩrĩri. Ceceni hakuhĩ nao. Mathandũkũ maku ũthi na mbere na gũthura kũrĩa gwa cheza star 779 hash. Na tomwaka ũkorwo na smartphone kana airtime kana data bundles. Kwa kwĩna mbia ciaku mbeca vari. No gathura option yeretwo cheza box. Mathandũkũ mana merĩ membia merĩ matirĩ. Na ũrahotana na njĩra ciothe tondũ no ũkorwo ũgĩtĩra andũ maigana na mbeca haha. Cheza star 779 hash. No ciringi 99. Ũngĩririkana ciothe no kuure mecio thake na ũigĩrĩrĩki. Na nĩ atĩ cheza nĩ hĩtũkia negative nĩ BCLB license number BK0000856. Kariuki Karis rũrũ ĩtagwo mũndũ wĩ lili. Oh yes, ĩni na gũkũ nĩ kwa Inoro. Ngoro yakwa nĩyogiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke, mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa, mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũhe hinya wa muoyo wakwa ndigakue, na ũkanyonia wendani na tha. Ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga, na ũkandora oro mũthenya. Na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ, na ndĩna hinya o ta nderi. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ngiuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku, tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa. Ũnjohagĩra mehia makwa mothe, ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Kubarikiwa nayo. Torĩa thwarigaya werũ wĩnyotagĩrai, thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire. Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ, ithe ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ngoro yakwa nĩ gĩkumia Mwathani, watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ gĩkumia rĩtwa rĩake
yes, mudoereri muhei hinya wa guthie na mbere. Uyu etagwo Kariuki Karize ni mane mwathani uturuhireire, ni mwathani utuhotanire, ni mwathani ututeithitie tukarua bare ria njega otoria Paulo igire riki jure wa jithatu kwerwa atia. Asante sana, tugithie na mbere na kwihoka mwathani, ona kwirekereria mwathani na kwira mwathani we Ngai wa kwihokwo, we Ngai wa magegania, ni uri thana ni uri hinya. Asante sana. Ona Reverend Shemu Mushero ni ndakuona wajira wathie kuria St Paul ACK Church kaharo kia Buthia Mathioya maikungwira miaka 30 kuma kanitha ucio wambia. Marathimwo muno makiria, tugithi na mbere na kwihoka Ngai uhotanagira andu ake, Ngai uyu uruagirira andu ake, Ngai uyu ukinyagiria andu ake wega make. Ndona Mwinjirisi Gasa, ndona Mwarimu Giteru wa Daiga na Nyukia Kejira, Geithia Moses Karaja wa Rayo Media mathomaga nake Dururumo High School. Asante sana. Ona toguo ninge muthemo Gijogo wa Ishagashiro kuria Tetu ni ndakuona. Ona Jaya Menge wa Murima Totari Moro Kanya wa Tumaini Hana kama uwe North Carolina USA. Asante sana. Yeni ona toguo ninge tukihoka na gwitikia mwathani, ona kwirekereria kwe mwathani maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe, ni tondu ni aritha ni kanitha wake muri ni kurikireria turarikireria mweri uyu wa itano mwaka wa 2026 na tukehoka ati maundu no meguthi na mbere na kwagirira ngetwovuana wa Inoro ndungata ya Ngai Muturu ha Muiro na Mwaginda wa Subukia ni ndamuona na Mwarimu Muigai Mwangi wa kuria Sipiri. Ndona mundu gwitwo Kanya wa Tumaini the Carpenter. Asante sana. Na Githaiga wa Shire Thome Mwea Beni Githu. Asante sana, urathimwo muno. Ona Gitawar Magogo na Gasheri gakiara njira wako mitamboni na wamebarikiwa zaidi ya zaidi ya mno na maundu makagirira kwagirira muno makiria. Ona tukihagira na aria maragirira moritu, aria maragirira maundu maritu. Ona ndirona mutungatiri Musa Kariuki ni matigitwo ni mamu wao na baba wao, nio atigaire retired Elder Stephen Kariuki wa Kihuga na mamu wao Julia wa Boy Kariuki aria mahurukitio ni mwathani. Na pore sana Reverend Moses Kariuki wa PCA Nairobi East Presbytery na aciaria area mutungatiri Musa Kariuki makahurukio muthenya wa Tuesday mweri 2 mweri wa 6 makaho igogona ria maherega korwo PCA Olkarau Town Church kuma thainya na macoke mahurukio mucie Mairo Olkarau na marohuruko hororita Elder Stephen Kariuki wa Kihuga na mutumia wake Julia wa Boy wa Kariuki. Ona ria giothe maragerera mahinda maritu, Ngai witu aromuririkana, Ngai witu aromumiriria, aromwikira hinya na muhotanire maundu-ine manyu mothe na ikiro-ine ciothe ni tondu wa kwihoka mwathani. Ona ena my cousin wetagwo Irene ni matigitwo ni mamu mamu wa Robert ogwitwo Miri wa Ngui Kamau wa kuria Kaga. Amugie na thayo Irene, Robert na family yanyu na akejwa mamu Miri wa Ngui Kamau ahurukio horo na aria giothe muraigua ngoro cianyu cinamite na mukorwo ni hinya. Ngai aromumiriria na aromuhe thayo wake mahinda maya marito makihana maithori. Kubarikiwa nayo Shesheni hakuhe nawe. Ni no ndirakuririkania to ni muisho wa muina ni urabatara mbia ona kuingira Juni kuria gwacheza kwina maundu mega na andu ni mathiete na mbere na kwihotanira. Kuria gwacheza ni *779 hash na ndurabatara gukorwo na smartphone, ndurabatara gukorwo na airtime, ndurabatara gukorwo na data bundles, ndurabatara gukorwo ona ginya na ginya smartphone. Asha unathi hari ohuragira thimu *779 hash ugathura Inoro FM ugacoka ugathura cheza box. Hena mathanduku mana meri mena mbeca meri matire na bia. Riu ni ati we ugakorwo wakinya hau ugakorwo uri mundu ugukorwo ukihotanira no gwitira andu maigano na mbeca na ni ati *779 hash cheza na shudhirikana na ukure meciria uthake na uigiririki na ni ati no amakinyite mekomina na metekeretio guthaka na cheza ni tukienega telefone BCLB license number BK0000856 Mushie watu ginotana. Undu wa keri Paulo igire na tukwenda twikirire muno tukirikia mweri wa 5 ni ati nakio kihitaitano gia kwari
nä nginyä gituri giakio uria turatengeranagia na maundu riu mweri wetano tukirikia turoiga kitahitano gitu na kitahitano muturire-ini ni atiriri mundu ugutengera ni mundu focus akurikiria wega mundu ugutengera ni mundu focus akuheo kiheo mundu ugutengera ri ni akoragwo akirutaniria muno nake yaura maundu maria mothe maritu noguo niguo ngwenda onawe wihaure nginya maundu maria maragirio thi na mbere na mutwire maundu maria makurituhire maundu maria magwikirite kieha na ihoru maundu maria makuhatikite maundu maria mainamitie ngoro yaku no muhaka mehaure ufocus na kuhotana ufocus na kurikiriria wega mweri wetano uingire mweri wetandatu no hotani muru na mwore wa ithe witu Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni atwendete na ni atiriri gatagati-ini ga kihitahitano ri ringi no ukore materetha matiruka editi na adio unene ciana ngora rimwe nie ngetigira ngaigua guoya roho ri awakiire niguo ndorie ngona nyitite guokoni ngomiriria amukira icio ri tondu rituonete mwathani agituhotanira icirema one ciro wa JP Naumia
Oya zire maishi mutigaciona ringi ire maishi ruone ruthiru rwimbo rwega muno rwa Shiro wa JP rwitagwo ire maishi mitambo-ini ya Inoro FM uyu ni mucii wa Tugino Tana tugithie na mbere na ni manatitherũ na kitahitano giakwa na kio ayayayaya ni nginyite gituri giakio ni manatitherũ ni kurikiriria mweri wa ĩtano na ikinya riria rio na kwambararia Mwathani na kwira Mwathani ni agiriire Shesheni hakuhe nawe. Ni nakuria kwa cheza no ndirathi na mbere na kuririkania kwina mbia ciaku tareke jetha na muhotani wi hawa ciringi igene ngiri 10 roshini ruru star 779 hash nio thiri ugathura cheza box wamba wathura Inoro FM cheza box mathanduku mana meri mena mbia meri matire maundu magoka mega muno makiria. Ni na nigetha gukagira kwagira muno makiria tugithie na mbere star 779 hash na wirutanirie urikiriria mweri wa ĩtano rucini rwega na ikinya riria rio na maundu mega muno makiria tugitwarana wega guku ni mucii wa Tugino Tana cheza star 779 hash ntakurenga renga kare mugeria riki eni tugirore guikara atia turikiriirie uguo magoka mega. Hello uhoro waku Muru. Ndiretha Ruthu Njambi wa Waweru. Nĩ rĩo ciraria nake. We mwena ũrĩkũ Ruthu Njambi? Gatundu kwerũ atia? Gatundu nĩ kwega. Njĩtagwo Mũtiru wa Mũirũ ndakũrokera rũcinĩ tene. Na nĩ weka wega tondũ nani nĩ wethikĩrĩirie. Nĩguo ũrathimwo mũno ndona nĩ waingĩra kũrĩa gwa cheza. Nĩ ngũingĩrĩte. Rĩu ngiri 10 ci M-Pesa-inĩ yaku nĩ ndagũtũmĩra nĩ wahotana. Ĩni njũĩ na mathĩna makwa nĩguo na ũrathimwo no tinde wega ũtũme njũkĩre nĩguo Ngai ekaga Ngai wathani amina ndaingĩra oro ũguo Ngai nĩ mwega nĩguo na ĩrĩa andũ a Gatundu andũ nĩ marahotana gũkwa Inoro star 779 hash nĩ ngũmera tĩ Gatundu South application yaĩtagwo Kĩrangarĩ ng'enda wondi nĩguo thank you Ngai rathimwo mũno amen thengiũ Ruthu witũ na Ngai agwĩke maũndũ mega no tinde wega nayo tinde wega no tũhe kiugo biũ ndĩthikĩrĩirie wa kanitha witũ amen rathimwo amen asante thank you mũno asante thengiũ ndũkĩgeithia andũ erĩ ũtano imagara maigue wega nĩngũgeithia mũthuri wakwa wĩtagwo John Waweru wa Marima nĩguo na ngeithie ciana ciakwa nĩguo o harĩa irĩ nĩguo tondũ tikĩrĩ nao haha hakuhĩ tinda wega Ruthu witũ no ũrathimwo no geithanie kanitha-inĩ nĩngũgeithania thengiũ ũthiaga kanitha ũrĩkũ wa PCA thiaga PCA kũrĩa Marima Reverend Marima ĩno ĩ haha Gatundu taũni thengiũ tinda wega no ũrathimwo amen na nĩngũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gũtuma na ũhoro wa district nĩguo thengiũ tinda wega thank you muno God bless amen thengiũ na rĩu nĩ ũrakĩiguĩra andũ no marahotana ũcio nĩ Ruthu Njambi wa Waweru kuma Gatundu 10,000 Kenya shillings niwe wahotana na ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha star 779 hash cheza star 779 hash ugathura Inoro ugathura cheza box ugathi harĩa ugathura ithandũkũ rĩmwe harĩ mana mena mbia na no ũhotane kũu wathura ithandũkũ rĩu na no ngwĩtĩre mbeca bari na cheza ndĩgathakwo mũtakithi mĩaka 18 nacio thina ũkuĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na cheza nĩ hĩtũkie nĩ BCLB number BK 0000856 Mucii wa Tugino Tana na tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa ĩtano ũndũ wa mũthia Paũlũ arĩkirie kuga nĩ atĩ
naguo rutani wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ matukũ tũrĩ kwĩna morutani maingĩ ona nĩkĩo tũinaga rwĩmbo rwa namba 2 kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya caitani na ũrĩa wagũ tũtwaraga wega na ũrĩa wagũtuonania na Ngai ũrutani wa wĩtĩkio wĩtĩkie biũ ndũkagarũrũke ndũkaregenyũke ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo nĩguo na mana ti itherũ ona rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ ũrũgame wega na wĩtĩkio ona Gatoreki nĩmoiga mũndũ nĩ arũmie arĩ ndakae kũnyegenyũka wĩhande wega wĩtĩkio-inĩ no rũgame wega wĩtĩkio-inĩ ona wĩtĩkie mwathani mũno makĩria harĩ maũndũ maku mothe na mwathani nĩ agũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni tũkĩina rũrũ rwa Bũrũci wa Ngũi moko maya nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia nĩ kĩrathime na kũrĩa gwa cheza star 779 hash karũmĩra makinya gathura inoro gathura box kubarikiwa nayo.
Oh yes, mena hinya wa guthondeka tongama ya moko ni marathime kiria giothe ndirihutagia nĩ kĩrathime mena hinya wa gũthondekwo toka nawe wĩ mũrathime mweri wetano ũgĩthia tũingĩre wetandatũ rĩ wĩ mũrathime Paul Kamau nĩ ndakuona Nancy Muhungia nĩ ndakuona ona James Bogu asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturuha Mũirũ ona mũgo wa Bindani nĩ ndamuona akĩnjĩre mĩtambo-inĩ nĩ mũrathime na bamĩrĩ ya maitũ ona wa Kĩbunjo othe mageithĩke Bwana wa Ithũkia Bwana Peter Boy na Peter Boy akanjĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ona kĩririkano kĩa mamu wao na brother yake Nathan wa rĩu nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen amen na bamĩrĩ yothe geithĩke onawe geithĩke rũcinĩ rwega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe kanitha-inĩ mũhothires gĩathires gĩcunjires meyares mategares na irathimo fu wa kĩmũrĩ ndĩrakuona nginya arĩa mekũrĩa kwa YouTube ya Inoro ona arĩa maratũigua nja wa bũrũri Joseph Dego othe from Seattle ankũmũrio geithĩke mũno Gilbis cũcũ wa Warũhiũ ona Mina wa Kĩbunja ona mũndũ gwĩtwo Francis Gigi K.A. Kenani and family God bless you kũrĩa guothe ũratwamũkũra arĩa othe me diaspora kũndũ gũtiganĩte Ngai aromũririkana na aromwĩka maũndũ mega njĩtĩkĩria rĩu ngorwo ngĩkũhe kanya ũgoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo kugerera 0722000720 na 0735989989 na nigetha wambararie wathe na tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa gwacheza cheza ndũkeyohe nĩ tondũ kwĩna mbia ciaku kwĩna mbeca baribari kwĩna tanundetera madamu ũgwĩtwo Ruthu Jabu wa kũrĩa Gatũndũ 10,000 no ndikane rĩu no igua ũrĩa nginya igua wega onawe nora hũra star 779 hash ndũrabatara thimũ yaku ĩkorwo smartphone kana wĩna airtime kana wĩna data bundles Rathura option 2 gathura Inoro gathura option 3 cheza box mathandũkũ mana merĩ membia merĩ matirĩ na no ciringi 99 nacio thĩ no kuĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na cheza nĩ hĩtũkie nega telefone nĩ BCLB license number BK 0000856 Shesheni hakuhĩ nawe. Hello Inoro Ndungata nĩ kwega ndirĩ na ũru ũcio no wakĩgago-inĩ tetũ Nyĩrĩ nĩguo reke ndĩũringithie rũringithie mawĩko maku Ngai nĩ mangegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ gũtuĩkaga magegania pore wa kĩgogo-inĩ na ndũ ndĩhagio nake nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai na nĩ kũgoca tũragoca watheru rũcinĩ rũrwega na kĩbungo kĩa rwĩmbo 0722007207 3398073598989. Hello Inoro. Ndungata geithia wa Kang'ara na Maiko Njogu nĩ wa kĩgogo-inĩ Thank asante sana wa kĩgogo-inĩ ndekũnogete asanti sana tũgĩtwarana wega tũkĩambararia watheru. Hello Inoro. Hello ngai kũrathiĩ atĩa gũkũ ũkai tũthiĩ tũmũgathe. Hello ndungata Ngai Mũturuha Mũirũ ndĩ mwega ndirĩ na ũru Mwathani agocwo akumie mũno Jesu wakinya Turimoro karibu sana wakora mbeni gĩthu gũkũ Turimoro rũringithie Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ nĩayumire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno tuoherwo mehia o ũrĩa werira
akamo no ndangĩte mũthe ũmwĩhokete no amũteithagia o hingo ciothe. Ameni. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Watheru na kwambararia Watheru. Kana hihi kaĩ andũ ona Arsenal magĩkomete atĩa mataragoca Mwathani ona thutha wa kũhũrwo ta ngombo maita ngombo no ngombo. Reke ngwĩra ũtingĩrahuhia maũndũ marĩa tuonetio Arsenal yahota EPL korwo nĩ marakuire ira mahota PSG. Reke ngwĩra thaa ici ona ndiũĩ kana nĩ kũngĩaikarĩka ũyũ bũrũri. Nyenyekea Mungu akuinue. Asanti sana. Tukigoca na tukiambararia Watheru na tukĩra Mwathani atũririkane tũtirĩ hinya na tũtiĩhota nĩ tondũ Ngai wa kwĩhokwo, Ngai mwega na Ngai mũtugi na mũigua tha nĩ arũmbũyagia andũ ake, nĩ amahotanagĩra, nĩ amatoranagĩria na akamakinyĩria wega wake nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kwĩhokwo. Rĩu tũkĩrĩkia mweri ũyũ wa ĩtano nĩ atĩ twehoka Mwathani na twetagĩrĩra arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩhaibũra ĩmu mwana mũndũ mũkũrũ ũmũthiru hinya na niĩ ũcio nĩwe njetagĩrĩra ĩni na ti mũndũ kĩahenanie kana igĩ andũ tũringithie rũrũ rwa thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra. Ndeciria thimũ yakwa nĩ yarehe maũndũ mangĩ no tũkũgoca Watheru tũmũkumie Yesu Kristo tuge thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra inyuothe ona athaki a Arsenal ũromũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo kũna. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ithaa rĩa mbere mwisho kanitha nĩ wake mũrĩ
na tugithagathaga kuingira irungo ria keri na riri irungo ria keri na maundu maingi na mega Ngai atuhariirie na tuthagathageire uhoro wa ituge ithano cia gutobora na gutoria riu turainekiriria mweri wetano tuingire wetandatu na ngurikanie kuria gwa cheza ndugatigwo na thutha na ithaa riri ringi ndiraheana mbeca ciaku star 779 hash ndurabatara smartphone kana airtime kana data bundles no kuhura star 779 hash ugathura option 2 inoro ugathura option 3 cheza box mathanduku mana meri mebia meri matire no rikane no shiringi 99 na cio thina ukure mecioa thake no igiririki cheza ni tukienega telefone BCLB license number 0000856 ruhoro wana kinya hau ni ati ni ndirona Sam Jogona ako area ako in the house. Karibu sana Sam Jogona no horo wa rushine kwerwo ati we mwega mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo unene wa Yesu roka agendia mwihoko Niko inadi niko area. Niguo njiguaga ukimera. Ni uko Dakas, karibu sana. Oh yes, good morning. Good morning to you kwerwo atia. Ndi thayo biu. Niguo. Ndakena nigukuona. Ona ni undu umwe. Na no atutwarithia wega ikereka riu ria mbere. Niguo. Na ni ndikimatongorie ikereka-ini riri ringi. Niguo. Nigetha twambe tugikione uria bururi uri uraire. Niguo. Na uria guikaire. Niguo. Na no atukenia muno. Niguo. Ona ni undu wa guturirikana ithuĩ agatoreki. Niguo. Na rwimbo rũu ri. Niguo. Rugikinyira a Kristiano akuria gugwitwo St Teresa. Niguo. Of the Child Jesus Kenya. Kenya. Ni kuria gwitu. Nikega. Nimegukena nimakena muno. Asante. Thank you muno. Karibu. Oh yes. Amenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro Oroshine. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara rũcinĩ. Miaka 63 kuma bũrũri wa Kenya wĩgwatĩre wĩyathi, ũteti wa bũrũri ũkoragwo wĩhandĩte na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ na njĩra nene. Ateti a ikĩro itiganĩte macokanagĩrĩria ndũrĩrĩ iria maumĩte na kwĩhanda ta itugĩ ciacio kũrĩa mamathingataga gũkorwo magĩthurana na mĩthingi ya itarũ iria maumĩte. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ agĩtũithanĩria ciĩgiĩ mwĩgariũrĩre wa mĩthingi ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Uingĩ na ũrũmwe wa andũ a rũrĩrĩ rũmwe nĩ ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno kũruta mũtongoria wa bũrũri, na mũtugo wa Akenya nĩ kũnyitanĩra makĩria kũrũmĩrĩra mĩthingi ya rũthiomi na ũndũire, na kĩonereria kĩnene nĩ atĩ kuma hĩndĩ ya kũheo wĩyathi bũrũri ũyũ ũkoretwo na president atano na othe nĩ akuma ndũrĩrĩ igĩrĩ iria nĩ imwe cia iria irĩ andũ aingĩ biũ. Na mashamba yetu harambee, na mifugo yetu harambee. Kuma hĩndĩ ya mũtigairĩ Mwai wa Kibaki rĩrĩa demokrasi ya Kenya yagĩire mĩri wega, ateti bũrũri-inĩ makoretwo makĩrehe ndũrĩrĩ ciao hamwe, makanyitanĩra makaigania namba cia kũmahotithia gũtuĩka president. Ambaye atabeba bendera ya chama chetu katika hii mashindano yanakuja ya uchaguzi ambayo ni Mheshimiwa Mwai Kibaki. Ona gũtuĩka katiba ya bũrũri nĩ ĩkoragwo ĩgitĩire ndũrĩrĩ iria nini, ndũrĩrĩ iria nene nĩ irĩ uge mũnene thirikari-inĩ, na nginya ũmũthĩ atongoria aingĩ makoragwo mahocetie mwĩhoko ndũrĩrĩ-inĩ ciao imahe namba njiganu cia gũtongoria bũrũri kana imahe uge metha-inĩ ya gũtua matua ma bũrũri. Kitinye biikab kutit milionit 1.8 chetinye kibandet amawa kocheng kurayat. Sisi tumekujua na tumekufukuza mlimani. Hapa mlimani hutapata kura hata kidogo. Tumemalizana na wewe. Bũrũri wa Kenya wandĩkithĩtie ndũrĩrĩ 44 na ũgemu waguo nĩ wĩyathi wa Akenya, no mũtugo wa Akenya gũtua matua ithurano-inĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ kũronania bũrũri ũyũ ũrĩ na thabarĩ ndaya mũingĩ ũngĩgakinya gũtua matua ma ithurano na mĩthingi ĩngĩ ta mabũrũri ma Rũraya. Na serikali yetu tukufu harambee. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia.
Arĩ njĩra ya kũnyihia thogora wa hinya wa kũhũthĩka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mathukuru mamwe kaunti-inĩ ĩyo nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria mariko marahũthĩra hinya kuma mĩrũri-inĩ ya riũa, na thukuru wa mũthingi wa Ndima Kanini na ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra nĩguo wa ica ikuhĩ kũhĩmbĩria mwerekera ũyũ, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratarĩria, ũhĩmbĩria wa hinya ũyũ wa mĩrũri ya riũa nĩ ũhũrirwo ndebe na njĩra nene gũkorwo ona ndũthũkagia marĩa matũrigicĩirie. Kumanagia na thogora wa mathomo na gũtwarithia na mbere mathukuru ma andũ kĩũmbe kwambatĩra nĩ marĩhi ma thitima kũhamba, ũndũ ũmwe na thogora wa maguta. Thukuru kĩũmbe wa Ndima Kanini Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ũrugũrĩtie riko rĩa kũhũthĩra hinya wa riũa nĩguo kweheria ngarama ya ngũ, kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Lincoln Njogu augĩte nĩ marahota kũhonokia ciringi mirioni 1.4 o mwaka kumanagia na ũhũthĩri wa hinya wa riũa na riko rĩrĩ rĩa kĩrĩu. Na wĩgiĩ ngũ tũgakorwo rĩngĩ bado gũkũ to nĩ highlands tũgakorwo na ngũ njigũ igatuhe thĩna makĩria wa ũhoro wĩgiĩ ndogo. Ũngĩrora riko ũrekĩra mabati thutha kahinda kanini magakorwo me mairũ nĩ ũndũ wa ndogo. Koguo no nyende kuga nĩkĩo gĩatũmire mũno twĩcirie ũhoro wa nginya ũhoro wa health. Ũhoro wĩgiĩ thitima iki mathabu marĩa tũrekire nĩ tũgũkorwo tũgĩsave around 1.44 million per year. Mwena-inĩ wake Fred Gatia arĩa magathĩkĩte mĩtambo ĩno ya kũhũthĩra hinya wa sora makiuga ũtaaramu ũyũ ũranyihia marĩhi ma thitima na gĩcunjĩ kĩnene, ũndũ ũmwe na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kuona ũhũthĩri wa ngũ nĩ mũhetũke nĩ mahinda na itironeka. In this region, we can be able to get enough solar to power a school, either cooking or even big machineries. Taria marĩ na factory farms cia kũrĩma othe no mahote gũkorwo magĩtũmĩra solar. Nake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya waki wa riko rĩrĩ Masicharo akiuga rĩroya ithenya rĩa mariko mana marĩa marahũthĩkaga hau kabere thukuru-inĩ ũyũ na irio iria irarugwo ũtukũ mũgima ta gĩtheri nĩguo ihĩe iroya ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Na tumeona ya kwamba when they cook meals kama githeri wanatumia 1 hour maximum. Kitambo walikuwa wanapika githeri na almost 4 hours, but today we are witnessing that wanapika the same meal na 1 hour. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara, na nĩ ũndũ rĩu wa mohoro mana mangĩ maingĩ tũcemania ikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. wa kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai lai andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga, ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha.
nĩ mwago ũrĩa mũnene mũno Nairobi no ũhandĩkaga rita rĩmwe tu o mwaka. Ũhandĩkagĩra barabara-inĩ nini nene ona nginya expressway nĩ ihenya rĩrĩa rĩtwaranaga na ũrĩa ngoro ya mũciĩ wa Nairobi ĩrahũra. The Nairobi City Marathon nĩ Jumapili tarĩki 7 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Wĩrehe we mwene na ndũgatigie andũ anyu tondũ mwago ndũthiraga ihenya rĩathira no ũthiaga na mbere kũrĩrĩmbũka. Sherera www.nairobicitymarathon.com umenye mathaa ma gũteng'era, njĩra iria igateng'ererwo na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ The Nairobi City Marathon. Nĩ tũcemanie kuo. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra, na ĩno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18, kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya foria, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Mũikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House, hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725-603-262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town, Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722-297-587 warie na Pauline Bogwa. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Mũikari wa Karatina na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotũginotana. Inoro FM tũrehere imenyithia ciaku rĩu. Twĩ Karatina Town, wabici ĩtagwo Milima Online KCB Building. Thimũ nĩ 061-72-418 kana 0722-848110. warie na Wachira Day. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kerĩ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩrĩ gũingĩre gũkwĩna karibu na irũngo rĩa kerĩ tũgoca na twambararie watheru kwarwo atĩa Jumapili ya mũthia ya mweri wetano, mũthenya wa mũthia wa mweri wetano. Ngai nĩ mwega, nĩ mũtugina, nĩ mũiguatha. Ona tũkĩingĩra mweri wetano tũna nginya Ruthu wa Saimoros Mwangi, Philip Kamawa, Zimmerman, John Kinyozi wa kũrĩa Masto, Juja, thengio mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra watheru nĩ mana ti therũ nĩ agĩrĩire tũmũgoce tũmwambararie ona tũmũkumie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku
kuona toguo ninge mukurima wa Murungaru thengio nie ndimunyororeti andu a Arsenal ni uria kurathire nie ndio mundu nanyururia ni kuga ndiroiga uria kurathire no uria kuratindekanirwo tondu no manatitherũ he mũtitũhete thayũ. Pastor Dondo andũ a Mũrũka na kanitha wa Apostolic wothe ũgeithĩke ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu thengio mũno nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ mwathani gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana ndona ona Olivia Kevas Mĩrĩ Ngoiri wa Kĩbeko ũrĩa Gĩthũrai nĩ ndamuona Seracera Ng'ang'a Sakayo wa Subukia Therapist Darren Joseph ona Nancy Muge acio the mũrathimwo nĩ mwathani na Darren Joseph wa Kejere Korea Juja na PZ Emmanuel na Karate Parish kwena Parish Youth Fellowship Reverend Lawrence Rura PZT GMC na Shari Mr. and Mrs. Elda Getao na Getao family marathimwo muno makiria Shairin Kariuki na Jude Mainari thengio muno na Benikania Rua Korea Fara Niki ona Degwa ona Hanahani Kedi thengio muno tuthi na mbere kwambararia thena ndakwira guku kwina mbia ciaku ni ukorwo ngiheana kuria gwa cheza star 779 hash star 779 hash ugathura option 2 Inoro ugathura option 1 haria cheza box mathanduku meri mena mbia meri matirega kwirithirio hotani no ciringi 99 ndurabatara ukiura na mbere ukona airtime kana smartphone kana ona data bundles ona kama bene kana igira kuo star 779 hash ni othiri ni ku andu marahura na no ciringi 99 ukarikireria mutaratara ucio wothe wahura star 779 hash ukarikireria mutaratara ucio wothe na no guthi na mbere na kuheana mbeca itha riri na cheza aidha kwa mutakithimia kominena na shodi no kuire mecio thake na uigiririki cheza ni hitukie nega telefone BCLB license number BK 0000856 Mushi watu ginotana na tugithi na mbere na irongo rĩrĩa kerĩ twĩna itugĩ ithano tũkũrora cia gũtoria ona ningĩ gũtobora tukirikia mweri wa 5 tukiingira mweri wa 6 na gĩtugĩ kĩa mbere ni faith in God ni kwĩhoka Ngai ni gwĩtĩkia Ngai ni manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe marĩ ogwĩka na marĩ oreka wĩtĩkie Ngai wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja. Na nĩkĩo Paulo andĩkĩire Korintho marũa make ma kerĩ mũrango wa 5 mũhari wa 7 na maandĩko ma mbuku theru ya Ngai moigaga nĩ gũkorwo mĩthiĩre-inĩ itũ tuthiaga na ũhoro wa gwĩtĩkia ti ũhoro wa kuona na maitho. Nĩ gwĩtĩkia Ngai ti marĩ orona nĩ tondũ maitho mahota gũtwarĩrĩria mathĩna-inĩ na maũndũ-inĩ maritũ na wone ndũgũtoria wone ndũgũtobora wone gũtikwagĩra wone ona wĩ mũrwaru mũno nĩ ũgũkua wone ona wĩra nĩ ũgũthira na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ũhoro wa gũthiĩ na wĩtĩkia ũhoe mwathani agũhe na akũhingũre maitho ma gwĩtĩkia. Ni Yohane mũrĩmi wahandire mbegũ ciake hĩndĩ ya riũa rĩarĩ inene mũno makĩria na andũ makamũthekerera mũno tondũ andũ monaga na maitho no we rũcinĩ agaitĩrĩria mĩmera yake maĩ agaitĩrĩria mĩmera yake na matukũ mathiaga gũkiura mbura nene mũno makĩria na mũgũnda wake ũgĩciara mũno makĩria. Wĩtĩkio wake gwĩtĩkia Ngai gũkĩmũteithia athiĩ na mbere na kũrĩma na akĩhotana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ona hĩndĩ ũrona totegũtoria ona hĩndĩ ũrona gwĩkũritũ ona hĩndĩ ũrona kũrũrĩte thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe na mũtũrĩre-inĩ ũyũ gũthi na mbere na kũhoya na kũruta wĩra ta mũrĩmi ũcio wĩhokete mwathani no egũka. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja tũtitũragio nĩ maũndũ. Natagwo sana wambui wa Kĩmunyia Kũrinũ haleluya ni Jehova ũrathamaka uria gwa cheza star 779 hash shiringi 99
Atone Jehova Thamaka. Kimuri kia Inoro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathĩles. Kimuri kia Inoro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathĩles. Oyeze nĩ manatitherũ nĩ Jehova Ũrathamaka. Thengio Sara Wambui wake Munyi. Tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani na kũmwĩhoka, na tũtiũtũragio nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia no ti maũndũ marĩa tũrona na maitho, tondũ makuona nĩ tũgũkua ngoro, tũrwo nĩ hinya, ona tũhatĩrĩrĩke, ona tũthinĩkanie, ona tũrigwo tũkũrutia na kũna tũkũrora na kũna nĩ rũrundire. No Ngai mbere maũndũ nĩ mekwagagĩra. Fred Kinyozi nĩ ndakuona na Kĩori wa Rubeni, thengio mũno makĩria. Ona Bishop Mũrĩithi wa AIC tũrĩ na Shirika othe nĩ Smart Jokam wa kũrĩa tũrĩ Moro na Kanyoro wa Tiboroa nĩ ndamuona na gũkũmanyagi wa Nyakia Bagoni, thengio mũno, tũgĩtwarana wega mũno makĩria. Ona andũ kũrĩa Shehe Mathĩra, thengio mũno makĩria. Ona to ũguo ningĩ tũkĩra Watheru atũririkane atũhotanĩre atũrũmbũiye. Susan Kuria kwerwo atĩa kũrĩa Rũirũ ndamona Sera Ng'ang'a nĩ ndakuona mũno makĩria. Ona wa marĩ wa iria-inĩ Kagarari, thengio mũno makĩria. Na Pizie Ngũiro Vithigio Parish marikanesa nĩguo mena namba ya gwaka kanitha na nĩkuo gathoma, thengio mũno, ũrathimwo nĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhokera Mwathani mĩtũrĩre itũ na kũmwĩra atũririkane, gũtwĩra atũririkane maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Wanjiru wa Munyu, asante sana, God bless you and do you good all the way from Canada. Asante sana. Eni na gũkũ kwa Inoro ngũririkanie
Dina biashia kukuria kuwacheza cheza star 779 hash star 779 hash rafatara ukona ya time kana data bado kana smartphone uradi hari huragira thimu kainya star 779 hash ukarumira makinya mothe na warumira ugathura option 2 ya Inoro na wathura rimwe waingirania uguo ndugutinda ugithura ringi ugathie option 3 ugathura cheza box ni option ya mbere wathura cheza box riu methanduku meri mena bia meri matire na agakwirithirio hotani no rikane no ciringi 99 na toguo nike kwena bia ndirathi na mbe na gwitira guku rucini rurwega rwa umuthi na ciuthi no kwira mecio thake no igire kina cheza ni tukienega telefoni BCLB license number 0000856 Mushi watu ginota undu wa keri tubatie gwika kana gituge gia keri ni uhoro wigie persistence through challenges ni kumiriria ona kwina nditi na ndiho ni gukiriria ni kwaga gukua ngoro ni kwaga kurwo ni hinya ona gwikuritwo atia niguo ndoka gukwira rucini ruru mirimo ni yukaga mathina ni mokaga ona gikuo gioka kuri aria twendete gigatutigana maithori ona tukorwo ni hinya no ndoka gukwira umiriria brother umiriria sister ndukanoge ndugaikie moko ugithoma Galatia 6 muhari wa 9 ni ugukora ati na manatither ndukananoge ni gwika wega ni tondu hindi ria njagiriru ya kinya ni ukagetha brother ni ukagetha sister ndukanoge no falling ndukagwe ririkana mundu gwitwo Thomas Edison uria womire no horo wa ngirofu ino ya thitima na ni ati ni ageririe maita maingi muno makiria atanarikiriria kugia na ngirofu ino ya thitima na ikinya handu akiurio uhoro wa gutoria gwake kuremwo ni guthondeka ngirofu maita maingi na kiuga ati uria kire ni guthundura njira ingi nyingi iria itarutire wira no ni atiriri ndakwire ngoro agiginyanire ginya agithondeka barubu agithondeka ngirofu nikio muthi utwino thei nikio muthi uturona theri na moro na mwari wa ithe witu ngwira ndugaikie moko thutha wa kuremwo rimwe kayugeretie maigana ukaremwo brother na sister ndukareke maundu maria wonete na matiruka na materetha makurage ngoro asha ni atiriri wirute kumana na magwa na materetha na matiruka no mahuthire ta ihiga ria gukinya uthiete uguo stepping stone nende ha ndete ihiga-ine kundu kungi kwi ugwati kundu kungi kwi ugwati ndukorwo ni hinya ni Ngai uyu akigaruranagia maundu kana tiguo Mose worshiper ni nani wa magegania Ngai uyu shanga yotare ware muniundo mugambo wakatumaga ire masharagane narere agwako gwake gwana gwatamburuka utumaga thata yongi nyengi nyokoroine nare korongoroine ishushekete shanjigwa imweta mugaruri maondo makagera ayoyo ndarigagwo ureko garurane ndariaga hakuingerera shingimanu na nyoe kugarura nyaguga ikarawega itheru thunda toire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazi watoyo uria gugaikara Ngai mugarurania kiona mugarurire ahikio nimbo wazu mugondo tweke wake no wakoya gerigoro agato moda make kondo toire wengombo kayoyo ndarigago ureko garuranye ndariaga hakuingerera yokako garuranye agera kinya kuriago shingimanu nanyo eko garuranye agoga ikarawega akora gone meinesha mukuna dushito magethie gotoruma gathora nemeshao agatoma matora dimiona matekwenda akare katwina
no kiohotani mundekoine nikinio egocenjia gikwaga gitomoyo yaroka giandoro he kondoko rairerwo ayoyo ndarigagwo ureko gariaga hakuingerera giokako agera kinya uriago shingimano nanyo kugarurania gugaikara wega. Mwisho wako warora ndwere ciothe ndurona riumiriro ningiura rigo haria ngigerera guteithie urona wikuraya ndurona kamweneni ona kungiaga njira wendari handu atari na niari ngumo njega ya gucenjia maundu yayoyo ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingerera giukako shingimanu nanyo kugarurania gugaikara wega yayoyo ndarigagwo ureko ndariaga hakuingerera giukako agera nginya kuria gushingimanu nanyo kugarurania gugaikara wega ni kugarurania gugaikara wega. Thank you Mose the worshipper. Gayoyo gotiri undu muremaga ni agaruranagia ugaikara wega kana tiguo maritha mugatharia gikuona urathimwo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega na motugi iona magegania tugitwarana wega. Ngai ugaruraga na gacenjia maundu, Ngai ugaruraga na kahotanira andu ake na kamarumbuia maundu-ini mari mothe arogucerera arogukinyeria wega wake ona kuonekanire. Na madamu mutumia gwetwo Florence Musanka ni atigetwo ni morio ogwetwo Martin Pelsumei na Isinkul. Pore sana kuri family ya wa Musanka ya matigetwo ni omwe wao ogwetwo Martin. Ngai witũ amũmĩrĩria mũkinyerie wega wake amũhotanĩre na muhe thayo wake na kora gĩcemania gwake mũciĩ Buruburu phase 5 number 447 yo hwainĩ thaa 11:30 nginya thinacara na nuthu. Na nĩ atĩ family no tũkĩmahoere thayo wa Ngai na Ngai akĩmakinyerie wega wake na okae kumarora ona arĩa angĩ othe mũracakaya mũtigĩtwo nĩ andũ anyu. Ngai witũ aromũcerera nĩ tondũ icera rĩa Ngai, icera rĩa Ngai nĩ rĩa mwanya mũno. Arĩa moko-inĩ ndona oiga harĩ heruya ona mũturi injinia wa kũrĩa Kaburuge kangeta kandara ũkanjĩra ũgeithĩrio mũturi Ngirigace na aro Kaburuge geithĩke mũno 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 makĩria na family yake yothe. Na andũ wa mũturi ũgeithĩke rũcinĩ rũrũ na family yaku na mũrathimwo mpoa wa mutaani. Asante sana, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani. Ona hana Kamau ajira dadu wao na mamu wa Mr. na Mrs. Kamau Jeff wa Gathira wakiwa Rwathia, sisters and brother wa Goi Julie Herineti na Gathira Kuma North Carolina USA. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani kũrikania kũrĩa gwacheza maũndũ nĩ mega, maũndũ no mareiga mbeca ciaku cashmani mbeca vari star 779 hash na nĩ atĩ ũgathura option 1 option 2 nĩ inoro, ũgacoka ũgathiĩ harĩa ha option 3 ũgathura cheza box. Ĩni wagĩthura cheza box rĩu box igĩrĩ cina mbia na igĩrĩ itirĩ na mbia na nĩ makĩria ma ngiri igana ti ciringi igĩrĩ ngiri igana. Imagine star 779 hash no ahũthĩra ciringi 99 na nĩ atĩ ciothe ũkuĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki. No arĩa makinyĩtie ciringi na no arĩa makinyĩtie 18 na ciothe no ũkuĩre meciria. Nĩ hĩtũkie nega telefu cheza nĩ BCLB license number 0000856. Shesheni hakuhe nawe. Aya nanze muge kwanyu nĩ Kaburuge kũrĩa Naro Kaburuge. Asanti sana.
na ubarikiwe sana. Gituge gĩa gatatũ kĩrĩa gĩgũtũteithia tũrĩkie rethi wega mweri ũyũ wetano na tũingĩre na ikinya rĩrĩa rĩo mweri wetandatũ nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo positive mindset, gwĩciria wega, mwĩcirĩrie mwega, kuonaga maũndũ mothe wega, to kuonaga maũndũ mothe me moru, to kuonaga nĩ ũkuona ũru, to kuonaga nĩ ũkũrĩa thĩna, to kuonaga nĩ gũkũritũha, to kuonaga mũtũrĩre nĩ ũkũrehe thĩna. Nĩ tondũ ũngĩthoma thimo ya 23 mũhari wa mũgwanja mũrĩ ũguo anonaga ngoro-inĩ yake noguo atariĩ gũkwĩra rĩa nonyo, ũguo anonaga na ngoro yake ndĩrĩ harĩ we. Nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa wĩciragia. Na haha rĩ nĩ ũhoro wa kuonaga maũndũ mega. Nĩ harĩ brothers igĩrĩ makũrire na thĩna mũingĩ mũno makĩria, na ũmwe nĩ atũraga negenaga na agatetia mũtũrĩre na koiganga nĩ aciria, koiga nĩ maũndũ make maingĩ, no ũrĩa ũngĩ oigaga atĩrĩrĩ thĩna ũyũ nĩ wa kahinda, koiga thĩna ndũrĩ mĩri na thĩna ndũtũraga. Na mĩaka ya thia ũyũ wa kerĩ agĩtorania mũno nĩ tondũ nĩ etĩkĩtie matukũ mega me njĩra na nĩ megũka na nĩ memũkũmũkinyĩrĩra, na akĩrutanĩria mũno makĩria. Rũcinĩ rũrũ rathĩra mũtũrĩre waku maũndũ mega, rathĩra rũcio rwaku maũndũ mega, wĩrathĩre maũndũ mega o mũthenya, wĩaũre mĩgambo mũgarũ, wĩaũre mĩgambo ya gũtũma wage kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, wĩtheme mĩgambo ya kũgiria ũthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩrathagĩre maũndũ mega rũcinĩ rũrũ, wĩrathĩre maũndũ mega, nĩ gũkwagĩra Ngai mbere, mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya. Werathĩra wega na manati itherũ maũndũ maku nĩ mekwagĩra, nake Ngai nĩ ekũgocwo na nĩ egũkumio na nĩ egũtũtoranĩria, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi, na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya, na nĩ ahotanagĩra andũ ake na nĩ atoranagĩria andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩthiĩ mwekwa mwe nginya kure Ndũndũri, wĩrathagĩre wega, etagwo Msoo wa Ndũndũri. And prophesy good things upon your life and positive things. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo rũgano rwake, mwĩkĩri nguraro nĩ akoragwo na kĩhonia. Ngai nĩwe kĩhitho kĩarĩa hinyĩrĩria, ndegera matunda ya gũkũruta kaũndũ. Ũrĩa ndũmekuga marĩkwo gũkũninaga, kuga ndũngĩhota nĩkuo gũgũtuĩria thutha. Wĩrute kwĩrathagĩra maũndũ mega, ndũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩgoka kũhinga, ndũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩgoka kũhinga. Mania nacio nĩ kũrĩa umĩte kana wĩ mbarĩ ya ng'ania, ndũkaneira tondũ rĩngĩ wewe ndaraca ya gũkĩria andũ anyu mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa rũĩ. Ũrĩa ndũmekuga nĩkuo gũkũninaga, kuga ndũngĩhota nĩkuo gũgũtuĩria thutha. Wĩrute kwĩrathagĩra maũndũ mega, ndũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩgoka kũhinga, ndũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩgoka kũhinga. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, rathimwo nginya wĩkie matatha ma irathimo. Tuwakire thabina mĩaka ĩngĩigana, atagũtarĩria kana kũrora riũa, tiga gũtarĩria ndũrekagwo nĩkĩ, magagũtambũra rĩrĩa mũiyũro kinyire. Ũrĩa ndũmekuga nĩkuo gũkũninaga, kuga ndũngĩhota nĩkuo gũgũtuĩria thutha. Wĩrute kwĩrathagĩra maũndũ mega, ndũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩgoka kũhinga, ndũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩgoka kũhinga.
wĩkage ũndũ ũrĩa ũgũkenagia na makĩria ya mothe ũigage Ngai mbere ũrĩa andũ mekuga manĩkwo gũkũninaga kuga ndũngĩhota nĩkuo gũgũtuirie thutha wĩrute kwĩrathagĩra maũndũ mega ndũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩgoka kũhinga ndũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩgoka kũhinga ũndũ ũrĩa ũgũkenagia na makĩria ya mothe ũigage Ngai mbere ũrĩa andũ mekuga manĩkwo gũkũninaga kuga ndũngĩhota nĩkuo gũgũtuirie thutha wĩrute kwĩrathagĩra maũndũ mega ndũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩgoka kũhinga ndũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩgoka kũhinga Mso kutoka Ndunduri wĩrathagĩre maũndũ mega na brother na sister na rũcinĩ rũrũ wĩrathagĩre maũndũ mega atĩ nĩngũrĩkia wega mweri wetano nĩngũingĩra wega mweri wetandatũ no hotani Ngai nĩekũnjũkĩra na nĩekũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo uga ameni na mwathani ambarario na kumio na nĩ ũrĩkaga maũndũ mothe na ũndũ wa mwathani we ũkũheaga hinya na wamũkĩre ngeithi cia wendo wa mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja ya bũrũri ũrĩ silent listen na ũrĩ diaspora Ngai witũ arogũkinyĩria wega wake na kũhotanĩre maũndũ-inĩ maku mothe na kwagĩre nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa othe metĩkĩtie na makĩhoka Ngai John Keiti ndiagĩkuona ona Pastor George Gacanja Gathai wa Saint Worship Assembly kũrĩa Joska ona wandũra wa kũrĩa Kangema ndiagĩkuona thengio mũno na Jidikoni Kiriofa wa AIPC ũgeithanie kũrĩa thaya gĩkoe AIPC na Inoro rĩtũre na by the way nĩ ndĩracoka na ihenya ngũnengererie mũndũ ũngĩ mbeca bari kũrĩa gwa cheza 3 star 779 hash na wĩrutanĩrie star 779 hash na nĩ atĩ ndĩrabatara gũkorwo na data bado smartphone kana airtime na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ atĩ no ciringi 90 na kenda ũrahũthĩra ũgathura option ya harĩa gwĩtwo cheza box wamba wathura option ya kerĩ nĩ Inoro option ya gatatũ nĩ cheza box mathandũkũ merĩ mena mbia merĩ matirĩ makĩria ma 100 nĩ igwetereire na ũririkane 3 star 779 hash na nĩ atĩ ciothe no kwĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na changa na cheza nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000856 na ũndũ wa kana gĩtugĩ gĩa kana kĩrĩa gĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo hard work and discipline nĩ kũruta wĩra na kĩo na gwĩkĩrĩra mĩtugo ĩrĩa mĩega na gũkorwo na mĩtugo ĩrĩa mĩega na ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ ũngĩthoma thimo 21 mũhari wa 5 maandĩko ma mbuku theru ya Ngai moigaga itaranio cia ũrĩa wĩkĩo irehithagia o ũthegei ĩndĩ mũndũ wothe wa mũhiũhũko mũndũ tarĩ discipline mũndũ tarĩ kĩharĩro mũndũ wa mũhiũhũko kĩrĩa onaga no ũnyamari ndikĩo kana wewe wa mũhiũhũko kana wĩ mũndũ wĩkĩo no nĩguo twerwo twĩkĩrĩre kĩo na tugatuĩke andũ a mũhiũhũko twĩkĩrĩre mĩtugo mĩega na twĩrutanĩrie mũno makĩria nĩ tondũ ona indo ũtarĩ na mĩtugo mĩega no tũhũ nĩ gĩconoko nĩ ũru mũno makĩria na nĩ atĩrĩrĩ ruta wĩra nakĩo wĩra ũrĩa wothe wona wa kũruta ũndũ wothe wĩhokeirwo wĩke na ngoro njega na ngoro theru tũikarage na ngoro njega ũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona wona tũrathiĩ kahora ndũkagwagwe thiĩ tu na mbere na kwĩrutanĩria ramata mahinda maku wega menyerera mahinda maku wega na maũndũ marĩa ũrenda gũkinyanĩria makinyanĩrie marongorerie ũikare na manati therũ ũcũthĩrĩirie maũndũ marĩa ũrenda kũhingia na mũthenya ũmwe wa mũthenya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no gũtoria no gũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tũkiuge amen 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 tũrĩ o haha
na tugethi na mbere na ndio na Father Mbuyu ni aguturirikania kigutari ni kimwirio gikue no mbere diary maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank na itharĩ kĩhanda Sam Njuguna nĩ ũkorwo gĩtũmenyithia atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩte mũkonde kũrĩ na itanya rĩa gwaka gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola ũnyitanĩire na bũrũri-inĩ wa Amerika na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũthingata mathomo megiĩ ũthaitĩri wa mĩtino gũkinyanĩrio mathukuru-inĩ na rũhonge rwa NCIC kuorotwo nĩ kwa kũhingia ũigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na arĩa maratuhũka mĩario ya mukuna rumena macio na mangĩ maingĩ itharĩ kĩhanda Sam Njuguna nĩ agũtũmenyithia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Shesheni hakuhĩ nawe. Father Mbuyu, Galasha, Sister Mbuyu, Gilbert, Dr. A.B. Tunataka A.T. Laziness, sio poa. Richness, ndio poa. Hey, hey. Kigota ne kiumu iyo ekwe. Kigota ne kiumu iyo ekwe. Etondo gaja ne kiumu iyo ekwe. Kigota ne kiumu iyo ekwe. Etobo aga ne kiumu iyo ekwe. Kigota ne kiumu iyo ekwe. Ekai oyire ne kiumu iyo ekwe. Kigota ne kiumu iyo ekwe. Ebieda galera. Kiumu iyo ekwe. Ekai oyire. Kiumu iyo ekwe. Etobo aga. Kiumu iyo ekwe. Etono aya. Kiumu iyo ekwe. Wakakulikia ni kurathima wĩra wa mũnyito rutithayo ithayo tiga kwenda toro ndũkae gũthĩnara mũragia maitho wonage gĩa kũrĩa kĩgũta kĩregaga kwenja mũgũnda nĩũndũ atĩ oyaga thano nĩ nene na hĩndĩ ya magetha rĩrĩa gakinya gĩkaga kĩndũ kĩngĩgĩra mũgũnda nĩ gĩtũnogagia gĩgĩtiendaga wĩra nĩ kiumu iyo ĩkwe nĩ gĩtũnogagia kĩgũta nĩ kiumu iyo ĩkwe gĩtũnogagia nĩ kiumu iyo ĩkwe gĩtũboaga nĩ kiumu iyo ĩkwe gĩkai ũyire nĩ kiumu iyo ĩkwe gĩtiendaga wĩra gĩkai ũyire gĩtũboaga gĩtũnogagia. Manze kizewe ni mzembe, una make a necessary noise base, yani empty debe. Tatema orosho ndiyo zako hadi tebe. Mashida zinakusho eti ni bebe. Ukitaka yeduke, yedudoke, lazima uambie bidii manze doke. Ili laziness uambie ikutoke, ili richness nayo manze itoke. Chill. Kigũta nĩ kiumu iyo ĩkwe. Gĩtũndogagia nĩ kiumu iyo ĩkwe. Gĩtũboaga nĩ kiumu iyo ĩkwe. Gĩkai ũyire nĩ kiumu iyo ĩkwe.
kijana, fanya kazi kwa bidii we mzee, fanya kazi kwa bidii we mama, uondoe laana maishani mwako. Fanya kazi kwa bidii we kijana, fanya kazi kwa bidii we mzee, fanya kazi kwa bidii we mama, uondoe laana maishani mwako. Kĩgũta nĩ kiumo irio gĩkue nĩ Ngai woigire etagwo Father Mbuyu na gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM ĩni tũthiĩte ũguo na mbere ĩni tũgĩrĩkĩrĩria irũngo rĩa kerĩ ũtũme request cia mahoya kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X Inoro Kaikanat mũturu wa mwĩro kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩro Blessed and Favored na Rame Diaspora na Silent Reason na kwa YouTube na kũririkania cheza rĩu tũkĩinĩkĩrĩria irũngo rĩrĩa kerĩ tũkĩmĩinĩkĩrĩria kwĩna mbia igwetereire cash money 20,000 Kenya shillings na nĩ atĩ nĩ ũkorwo ũgĩgwĩtĩra ihinda rĩothe kuma rĩu na nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ star 779 hasho uthure option 2 ya Inoro uthure option 3 ya matha cheza box mathanduku mana mathanduku meri mebia meri matire na nĩ atĩ no ciringi 99 na ndũrabatara gũkorwo na smartphone kana airtime kana data bundles wethie harĩa hashtag 799 hash or 779 hash star 779 hash romera makinya marĩa gũtarĩrio na cheza tigatha kwa mũtakithime 18 no ririkane ciuthi no kuire meciria na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number BK 0000856 eni na gatagate-inĩ ka macio mothe rĩu ũndũ wa gatano na gĩtugĩ gĩa gatano na kĩa mũthia tukĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wetano gĩtugĩ gĩa gatano gĩa gũtoria na gũtobora nĩ courage to rise again nĩ ũcamba wa kũrũgama rĩngĩ nĩ ũcamba wa kwĩhanda rĩngĩ ona gũtuĩka arĩa thingu no magwe maita mũgwanja no marũgamaga rĩngĩ na manatitherũ nĩ ũhoro wa kwaga kũgũagũa gũtuĩka ta ateng'eri mũteng'eri agateng'era o hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩria karũrigi agategwa akagwa agokĩra akagiginyana akerutanĩria na akahotana andũ makĩona ta ategũtoria ũguo nĩguo mũtũrĩre wendaga ona wagwa ũkarahũka rĩngĩ ona wagwa ndũgũikara hau mũtondo-inĩ ona wagwa ndũgũikara hau ũkwamĩte ona wagwa ndũkũharagana ona wagwa ndũkũhuka we nĩ kũrũgama na kwĩhanda wega mũno makĩria na ndũkareke gũtorio kana kũheane rũciũ rwaku wĩrute na kumana na maruo marĩa wonete na maũndũ marĩa wonete ũgĩe na ũhoro wa gũtũra na ihenya mũno makĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũgũtoria mwathani arokũhe hinya na ũhoti wa gũtoria na kũrĩkĩrĩra wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũyũ nĩ rũciũ wa batha nĩ ngũkamiza ina fiu Hallelujah,
Ate mugwe ono mwe wa mundu karao karekererio ni undu wa mundu uria muthiku agacirira ona wira-ini waguo ni undu Jehova ni mututeithũri uri ira ithu ciakwa itigathekererete ona mũnagwĩte thĩna ndĩruma haleluya tondu nĩnjũĩ mũnyũkia muoyo na mũthenya wa mũico wega ira ithu ciakwa itigathekerera rĩngĩ ona mũnagwĩte thĩna ndĩruma haleluya tondu nĩnjũĩ mũnyũkia muoyo na mũthenya wa mũico wega Iraitho ciakwa itigathekerere ona muona ngwĩte nĩ njũĩ mũnyũmbia arĩ muoyo na no ndĩrũgama rĩngĩ na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe wenda gũtoria wenda gũtobora nĩ atĩ no mũhaka ũwĩtĩkie Ngai. Ũndũ wa kerĩ twaririkanio nĩ kũũmĩrĩria thengia nditi na nditihũ nene na tũtikagũagũe. Ũndũ wa gatatũ twerwo twĩciragie maũndũ mega na twĩrathagĩre wega. Ũndũ wa kana twerwo tũrute wĩra na kĩo na tũgĩe na mĩtugo mĩega. Na ũndũ wa gatano twerwo tũgĩe na ũcamba wa kũrũgama rĩngĩ ona twagwo na kwaritũha na kwarũra. Mwathani arogũteithia tũkĩrĩkia mweri wetano tũingĩre wetandatũ kũrũagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Eni na no ndĩrũgama rĩngĩ. Eni na ndĩrona mũhotani ũngĩ wakwa wa cheza aretwo John Kamau. Ni aguo nigetha atorore ni atia ni yes nani tugieterere 20,000 ni ati John Kamau, congratulations, 20,000. Oh yes, katosha mithio hanini Mark George. We are coming back again with power and anointing. Nitola shokaliki na inya monene we are coming back again with power and anointing. Ibi Israeli itola inene ya Samaria kwa ikitwa kuingwa nyodo wa mulimo wa mambo. Aromeana makionekana marwarite mulimo cio magĩkĩonja ya itora kĩhingo-inĩ kwarantainĩ rĩrĩa marĩ kĩhingo-inĩ makiuga matigũkwĩrwo hau makĩambĩrĩria gũthiĩ na Ngai akĩmekĩra mũndũ. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Oh yes, tũracoka rĩngĩ na hinya mwerũ na hinya mũnene na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo tũgĩnotana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani na kwĩhoka Mwathani na rĩu ikĩrikwo icio cia maho nĩgetha tũhoe ona tũhoere bũrũri ona tũhoyanĩre ona tũthaithe Ngai atũririkana marĩa marathiĩ na mbere nginya mathukuru-inĩ nginya bũrũri-inĩ na Mwathani atũiguĩre tha na tũhotanĩre. Mbere ĩyo Sam Njuguna gũkũ, karibu sana Sam Njuguna. Asante sana. Neguo
nitwarĩkia gũtirithia kana kũrĩkia ikereka rĩa kerĩ nĩguo na no ũthiĩte na mbere na gũtũtwarithia wega asanti na tũgathiĩ na mbere na kwĩrathimirwo nĩguo rĩu ti hinda tũmenyithie athikĩrĩria aitũ ũrĩa bũrũri wĩikaire nĩguo oh yes karibu sana gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotũgi no tana uramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Roshine. Thirikari nĩ ĩkĩrĩte mũkonde kũrĩ na itanya rĩa gwaka gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola ũnyitanĩri na bũrũri wa Amerika. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũthingata mathomo megiĩ ũthaitĩri na mĩtino gũkinyanĩrio mathukuru-inĩ na rũhonge rwa NCIC kuorotwo nĩ kwaga kũhingia ũigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na arĩa maratuũka mĩario ya muku na rũmena. Kenya Ngai aratũgitĩire tũtirĩ na mũrimũ atũrehere mũrimũ gũkũ atĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ tũrahota kũrora andũ acio na tũtirĩ na ũhoti tohoro wa andũ a Amerika nĩo magĩrĩirwo kwĩgitĩra andũ ao. Ningĩ tũtiamũthurire bũrũri woe ta wĩ wake bũrũri-inĩ witũ ithuothe ndagĩrĩirwo kũrehe kĩũndũ ta kĩu Kenya atwarĩtie Kenyans. Andũ arĩa manyitĩkĩte na mahĩtia mau moerwo makinya mĩaki ta no ĩrahanĩka rĩ nginya tũtirĩ twena riboti ya Endarasa ciana icio ciakomire na igĩkoma kũrĩa tũburu-inĩ. Aruti arĩa a wĩra arĩa makoragwo thĩinĩ wa thukuru cia secondary mabatiĩ gũkorwo mathomithĩtio ũigĩrĩrĩki na mena ũigĩrĩrĩki ũhoro wa kũrora ciana citũ rĩrĩa ciĩ mathukuru-inĩ macio. Ũhoro wa honge ici cikoragwo cikĩrora maũndũ megiĩ na hate speech. Andũ acio nĩ makomire matiaragia na ndiyo nĩkĩo gĩtũmaga tondũ nĩ makĩhetwo watho. Ndĩmwĩre atĩ andũ a Mount Kenya mararũgama na mũrũgamo wa one term tondũ bũrũri ũyũ ndũratwarithio wega nĩ the ruling party kana nĩ kĩama kĩu kĩa UDA. Amũkĩra ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ngũnyite ũgeni rũcinĩ rũrũ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Twambĩrĩrie na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩteteire itanya rĩa gwaka gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ wa Amerika, gĩceceni kĩrĩa gĩtanyĩte gwakwo cikaro-inĩ cia Mbirarũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio mũthĩ wa ira nĩ ministry ĩno ona thengia igoti gũkorwo rĩrarũgamirie itanya rĩa gũkinyanĩrio gwa gĩceceni kĩu na nĩ thutha wa ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkorwo irahandire cira wa kũregana na itanya ta rĩu. Na ndũmĩrĩri ya Minister Aden Duale augĩte mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa DRC nĩ kĩonereria kĩa mũrimũ ndũthutũkanagia ũgĩtamba na ũguo nĩkĩo kũrĩ na bata wa thirikari kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ gũkinyanĩria meharĩria ma kũng'ethanĩra na ũgwati oro wothe. Duale akiuga thirikari ona nĩ yamũrĩte iceceni ta thibitarĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta, thibitarĩ wa kĩbũrũri wa maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa Moi Teaching and Referral ta iceceni ingĩtangĩkĩra arĩa mangĩnyitĩkana na mũrimũ ũcio. Na kiumia-inĩ kĩu bũrũri wa Amerika nĩ ũrakinyĩrĩirie gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtĩkĩria raia ao na arĩa mangĩnyitĩkana na mũrimũ ũcio gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ ũcio. Marco Rubio nĩ minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri-inĩ wa Amerika. The number one priority of our foreign policy is to protect the American people. We cannot and will not allow any cases of Ebola to enter the United States. And so the State Department and other agencies represented here, the Centers for Disease Control, HHS, others, are working very, very hard to contain this crisis to the countries where it's currently located, particularly the Democratic Republic of the Congo. So we've surged assistance to make sure that is being contained there. And obviously, multiple agencies involved here are also very involved in tracking people just to make sure that nobody comes into this country that has Ebola and creates a problem for us. And we feel like we've got good efforts in place to do that. And Americans should feel assured that the President and his administration is doing everything we can to protect them on that front.
Nayo ngwatanĩro ya atumia a Ũgĩkũyũ kana Nyakinyo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mareganĩte na itanya rĩa thirikari ya Kenya ũnyitanĩri na thirikari ya bũrũri wa Amerika gũkorwo igĩaka gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro makĩria. Matongoretio nĩ Waceke wa Wanginya, atumia aya a kanjũ ya Ũgĩkũyũ maugĩte thirikari nĩ ĩraiga mĩtũrĩre ya Akenya ũgwati-inĩ rĩrĩa yetĩkĩria gĩceceni kĩa Ebola gĩakwo gũkũ Kenya. Ũrĩa ũngĩ ũtũrakarĩtie mũno ndangĩhota gũthiĩ athiĩ atũrehere mũrimũ o rĩrĩa mũĩ Kenya Ngai nĩaratũgitĩire tũtirĩ na mũrimũ, atũrehere mũrimũ gũkũ atĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ tũrahota kũrora andũ acio na tũtirĩ na ũhoti tohoro wa andũ a Amerika nĩo magĩrĩirwo kwĩgitĩra andũ ao. Ningĩ tũtiamũthurire bũrũri woe ta wĩ wake, bũrũri-inĩ witũ ithuothe ndagĩrĩirwo nĩ kũrehe kĩũndũ ta kĩu Kenya atorĩtie Kenyans. Oho magĩkũmithia ngero cia ciana kũra na njĩra ĩna kĩriga hamwe na mathukuru kwaga kũgitagĩra arutwo. Nĩ tũnogete nĩ maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ciana citũ kũra, mwana wa mũtigathiĩ cukuru, ũgĩcoka gũka mwana ndanainũka, ũgĩcoka gũthikĩrĩria mwana nginya nĩora, ũgĩcoka gũthikĩrĩria mwana arakorwo rũĩ mũrage. Arutĩtwo nginya organs, arutĩtwo nginya maitho, arutĩtwo nginya icunjĩ ciake cia thĩinĩ. Mwana innocent ũtoĩ nĩkĩ? Tũgwĩka atĩa na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũthũkire mũno nĩ ũndũ wa ciana. Mwana kuma tene atũraga aroragwo nĩ kabira ciothe. Rĩu makĩenda arĩa mekũnyitikana na mahĩtia gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ministry ya gĩthomo na in fact ona ministry ya security nĩ makomete wĩra-inĩ wao tondũ nginya mwana ũrĩa ũrarĩ mũnene ũngĩrahotire kuma angĩkorwo ndirica cirarĩ njarie enough na hote kũikia twana tũrĩa tũrarĩ tũnini nĩ mararemirwo othe nĩ gwĩthara. Tũkũrora nako kũu nĩ tũrahoya thirikari yũĩ makinya andũ arĩa manyitĩkĩte na mahĩtia mau moerwo makinya. Mĩaki tano ĩrahanĩka rĩ nginya tũtirĩ tuona riboti ya Endarasa. Ciana icio ciakomire na igĩkoma kũrĩa tũburu-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Tũhũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia ũgitĩri wa arutwo marĩ mathukuru-inĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ aciari hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makiuga kana kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahobanĩirie thukuru wa airĩtu wa Utumi Cigirigiri na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 16. Na anyiti itemi acio maugĩte harĩ bata wa arutwo, arutani oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra angĩ thĩinĩ wa mathukuru gũkoragwo makĩheo mathomo megiĩ ũthaitĩri wa mĩtino. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro makĩria. Mentor our young people, encourage them and tell them life is full of challenges, but when we face challenges, the solution is not to destroy property. The solution is not violence. The solution is not to harm yourself or harm your colleagues. Nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki agĩcakaya hamwe na bũrũri akĩenda aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũnga ciana ciao na mũno makĩria kũmonia njĩra cia kwĩyaria rĩrĩa magĩa na mĩhĩnga o yothe mathukuru-inĩ, ũkũ atongoria angĩ bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere gũtindĩkĩrĩria thirikari kwagĩrithia ũgitĩri wa ciana mathukuru-inĩ. Teachers, please let us ensure safety of our children. The government has provided what is called the safety handbook for all schools in Kenya. Hebu muangalie mashule zenu, bweni ya watoto, muangalie sahihi na musaishe mapema. Musingoje, kama kuna kitu mnaweza kufanya, fanyeni na public works officers na watu wa Ministry of Health, muangalie utaratibu mahali watoto wanalala ili wapate nafasi. Nĩ uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a makanitha makĩenda arutani na aruti a wĩra angĩ mathukuru-inĩ maya gũthomithio njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri wa ciana mathukuru-inĩ nĩ wakinyanĩrio. Ũyũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na arĩa mendekithĩtie waki wa nyũmba cia gũkomwo cia arutwo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Aruti othe a wĩra arĩa makoragwo thĩinĩ wa thukuru cia secondary mabatiĩ gũkorwo mathomithĩtio na mena wĩigĩrĩrĩki ũhoro wa kũrora ciana citũ rĩrĩa ciĩ mathukuru-inĩ macio. Tũgacoka tukauga atĩrĩrĩ, no mũhaka ciana cikorwo nacio ciũĩ atĩrĩrĩ kũngĩgĩa ũhoro ta ũyũ rĩ nĩ atĩa mangĩka. Andũ ciana citiagĩrĩirwo nĩ kuĩra thukuru, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna andũ arĩa marũgamĩrĩte thukuru na taratibu ĩrĩa ĩkĩtwo nĩgetha ciana reme boarding school makame in safety. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Tana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ateti nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makiunĩra tũnua ithĩgĩ rĩrĩa rĩothe mararĩria mũingĩ. Muoroto arĩ nĩ gũtigĩrĩra matinatuhũka mĩario ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ aikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa morotete amwe a ateti gũkũ bũrũri-inĩ makiuga nĩ makoretwo magĩtuhũka mĩario ĩrĩa maugĩte ĩkoragwo na muoroto wa gũthararia thayũ na ũrũmwe wa mũingĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morotete honge iria ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kwĩtana andũ arĩa maratuhũka mĩario
ya Muku na Rumena makiuga honge icio itikoragwo ikionania wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wacio. Joseph Wachira niwe mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Makiaria mwena wa Kandara ikaria ya magitongorio ni Njaũ Mbũcũ marauga ica ikuhĩ gukoretwo na mĩario ya mbũkĩrĩra iria ona honge cia gĩthirikari iria ibatie kũrũnga na kũgiria acogeri ta kamĩtĩ ya ũrũmwe na thayũ wa bũrũri NCIC itareringithia kũmũrĩka. Handũ maikie mĩario ya kũrũa-rĩ, andũ matigerie kũng'ang'ana mauge ithuĩ thirikari itwĩkĩte ũũ na inyuĩ yekĩte ũũ, nĩgetha tũkĩrore atĩrĩrĩ nĩa magĩcindĩte arĩa angĩ na nĩa makĩrutĩte wĩra handũ ha mĩario ya irumi na mbara. Oho no mateteire President Uhuru kwĩra Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio na makĩria ni atetia mwena wa thirikari makiuga ena kĩhoto gĩa kwĩyaria. Nĩ tũtige kũrumana, nĩ tũtige gũkwarĩria arĩa angĩ ũru, tondũ mũtongoria ũcio wa bũrũri arutire wĩra ũrĩa angĩhota. Gĩtĩ o gĩothe gĩa kĩbũrũri gĩa ũtongoria gĩa ciama nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera rũrĩmĩ rwake mũno nĩgetha ndakanarie kiugo gĩgĩtũma bũrũri witũ rwo. Aikaria ya oho makĩhinyĩrĩria thirikari makĩria rũhonge rwa ũgitĩri na rwa ciana kũrora no raia ciana iria ikoretwo ikiora mĩena ngũrani ya bũrũri. Ũkahwaĩ-inĩ ndarona mwana agĩcoka thutha wa thikũ igĩrĩ araigua atĩ mwana ũcio nĩ gũkua akuĩte. Nĩ twĩna ruo mũno na tuoka kuuga atĩ nĩ tũrakũmithia ũndũ ũcio na nĩ tũrĩrĩte kũigana na nĩ tũrenda kũrinĩrwo kĩrĩro gĩkĩ. Gĩikaro-inĩ ngũrani ũrĩa warĩ komishina kamĩtĩ-inĩ ya thayũ wa bũrũri NCIC nĩwe Wambui Nyũtũ na kĩarorota kamĩtĩ ĩno akiuga nĩ iraunĩra maitho arĩa mararia mĩario ingĩcogera ngũĩ. Ndĩmwĩre atĩ andũ a Mount Kenya mararũgama na mũrũgamo wa one term tondu bũrũri ũyũ ndũratwarithio wega nĩ the ruling party kana nĩ kĩama kĩu kĩa UDA na andũ a Mount Kenya kwĩra kĩama kĩa UDA atĩ enough is enough ti ũndũ ũbataire gũtũma marũgame mauge atĩ nĩ mekũacaulĩta andũ a Mount Kenya. NCIC nĩ iremetwo nĩ wĩra wa gũcurb hate speech tondu arĩa maratongoria gũcũgĩra ngũĩ nĩ andũ arĩa nene mũno thirikari-inĩ na nĩ ta mararia on behalf of thirikari. Koguo ona NCIC ĩngĩrecommend manyitwo matingĩnyitwo tondu rũhonge rwa DCI nĩ rwameririo nĩ thirikari, rũhonge rwa DPP nĩ rwameririo nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ona aikari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri-inĩ ruo NCIC makiuga nĩ rũremetwo nĩ kũhĩtana na mũtugo wa andũ gũtuhũkaga mĩario ya kũmenithania mũingĩ. Maugĩte kwa ihinda mũtugo wa ateti gũtuhũkaga mĩario ta ĩno nĩ wongererekete ĩndĩ matigana kuona magĩtacũkĩrio makinya oro mothe. Sarume Murugi nĩwe mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Amwe a atongoria na aikari a kaunti ya Uasin Gishu marauga atĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ yonekanĩte gũkoma wĩra-inĩ tondũ gũtirĩ mũtongoria wothe ũrĩa wonekanĩte kũruta mĩario ya ũcogeri ũhotete gũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire, ũndũ ũrĩa marauga nĩguo ũtwarire mũtugo ũcio ũthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. No tũngĩrora NCIC harĩa ĩkinyĩte nĩ ta yacokire na tũtirĩ tuona ĩritangĩte mũndũ ona ũmwe tũkona nĩ yanyita mũndũ ũmwe tũkona nĩ akohora. Twakĩrirwo NCIC ĩno-rĩ kaĩ yatuĩkire ngui itarĩ na magego na tũkakiuria atĩrĩrĩ tũtirĩ tuona mekĩrĩte kimukaso rĩu kĩrĩa tũngĩhe NCIC nĩ kũnjũĩ cati ĩteng'eranie na andũ aya mararia mĩario mĩũru nĩgetha onokorwo nĩ mũndũ ũmwe na arĩ hihi tũngĩonekana nĩ megũkunya gũtũ tondũ NCIC jukumu yayo nginya wananchi nĩ mararigwo kaĩ yakomire. Rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na mĩario mĩũru marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire kana ũrĩa mehokeirwo nĩ katiba matekwegemea mwena ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ tondũ rĩu ona ũngĩrora apology ĩrĩa ĩrahoirwo nĩ mũndũ ũrarĩtie kũrĩa Mombatha ũguo nĩ tũngĩenda kuga rũhonge rwa kũrora mĩario agĩe na ũigĩrĩrĩki na atuĩrie ũhoro ũcio na njĩra nene na mũndũ aria mĩario ya gĩthemba kĩu ndakare kwathiĩ o ũguo ta bũrũri ũtarĩ watho nĩguo kwendwo mũndũ akinyithio makinya marĩa magĩrĩire na nĩgetha rũciũ rũngĩ mũndũ o wothe ekinyĩre. Nĩ marauga nĩ maretigĩra atĩ bũrũri ũyũ wahota kwerekera handũ horu mbere ya gĩthurano kĩnene na ũguo kũria kamĩtĩ ĩyo kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na gũtigĩrĩra atĩ arĩa mararuta mĩario ya ũcogeri nĩ mahota gũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Ũhoro wa honge ici cikoragwo cikĩrora maũndũ megiĩ hate speech. Andũ acio nĩ makomire matiaragia na ndio nĩkĩ gĩtũmaga tondũ nĩ makĩhetwo watho na nĩ independent andũ aya. No tũtirĩ tũigua manyitĩte kamũndũ na kamwe kana makamũhingũrĩra thitango. Na nĩguo mahũthĩrire mbeca nyingĩ. Koguo rĩ niĩ nĩ nguona nĩ ũru, nĩ ũgwati mũno na ngona rũciũ rwitũ tarũtarĩ handũ hega tondũ tũrorete gĩthurano na nĩ ũkuona ihita gũtagathi wega angĩkorwo nĩguo gũikara. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ũkimenyaga mohoro ma hinahi na tũgũcokerera ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka.
Inoro Roshine. Muciĩ wa tũgĩnotana. Arĩ njĩra ya kũnyihia thogora wa hinya wa kũhũthĩka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mathukuru mamwe kaunti-inĩ ĩyo nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria mariko marahũthĩra hinya kuma mĩrũri-inĩ ya riũa, na thukuru wa mũthingi wa Ndĩma Kanini na ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathira nĩguo wa ica ikuhĩ kũhĩmbĩria mwerekera ũyũ, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratarĩria riboti ĩrĩa tũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ. Ũhĩmbĩria wa hinya ũyũ wa mĩrũri kana ũhĩmbĩria wa hinya ũyũ wa mĩrũri ya riũa nĩ ũhũrĩirwo ndebe kuona ndũkoragwo gĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. Kumanagia na thogora wa mathomo na gũtwarithia na mbere mathukuru ma andũ kĩũmbe kwambatĩra nĩ marĩhi ma thitima kũhamba, ũndũ ũmwe na thogora wa maguta. Thukuru kĩũmbe wa Ndĩma Kanini Mathira kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ũrugũrĩtie riko rĩa kũhũthĩra hinya wa riũa nĩguo kweheria ngarama ya ngũ, kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Lincoln Njogu augĩte nĩ marahota kũhonokia ciringi mirioni 1.4 o mwaka kumanagia na ũhũthĩri wa hinya wa riũa na riko rĩrĩ rĩa kĩrĩu. Na wĩgiĩ ngũ tũgakorwo rĩngĩ bado gũkũ tondũ nĩ highlands tũgakorwo na ngũ njigũ igatuhe thĩna makĩria wa ũhoro wĩgiĩ ndogo. Ũngĩrora riko ũrekĩra mabati thutha kahinda kanini makorwo me mairũ nĩ ũndũ wa ndogo. Koguo no nyende kuga nĩkĩo gĩatũmire mũno twĩcirie ũhoro wa nginya ũhoro wa health. Ũhoro wĩgiĩ thitima iki mathabu marĩa tũrekire tũgũkorwo tũgĩsave around 1.44 million per year. Mwena-inĩ wake Fred Gatia arĩa magathĩkĩte mĩtambo ĩno ya kũhũthĩra hinya wa sora makiuga ũtaaramu ũyũ ũranyihia marĩhi ma thitima na gĩcunjĩ kĩnene, ũndũ ũmwe na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kuona ũhũthĩri wa ngũ nĩ mũhetũke nĩ mahinda na itironeka. In this region, we can be able to get enough solar to power a school, either cooking or even big machineries. Taria marĩ na factory farms cia kũrĩma othe no mahote gũkorwo magĩtũmĩra solar. Nake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya waki wa riko rĩrĩ Masicharo akiuga rĩroya ithenya rĩa mariko mana marĩa marahũthĩkaga hau kabere thukuru-inĩ ũyũ na irio iria irarugwo ũtukũ mũgima ta gĩtheri nĩguo ihĩe iroya ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Na tumeona ya kwamba when they cook meals kama githeri wanatumia 1 hour maximum. Kitambo walikuwa wanapika githeri na almost 4 hours, but today we are witnessing that wanapika the same meal na 1 hour. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muciĩ wa tũgĩnotana. Kanitha wa Kĩmũrĩ tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ. Hihi nĩ wakĩte nyũmba ũkagayania mũgũnda waku ona kana ũgacenjia ũhũthĩri wa nyũmba yaku ũtarĩ na rũtha? Rĩu ndũkamakio nĩ kũmomorerwo na kana kũhũrwo faini. Thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩu nĩ ĩrakũhe mweke wa gũcenjia na kwagĩrithia maũndũ macio kũgerera watho wa gũthũrima ona kũhĩtũkia mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi. Nĩguo kũgitĩra ũigithia ona kana mwako waku, andĩka ataaramu ahĩtũkie, engineers, surveys ona acori a nyũmba amu nĩo mekũharĩria na matũme mũcoro wa nyũmba yaku na maratathi maku mothe kũrĩ kaunti ya Nairobi. Ririkana warranty ya kwaga kũmomorerwo ĩgũkorwo kuo kwa ihinda rĩa mĩeri 6. No mĩako yothe yakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ, mĩkĩra-inĩ ya barabara ona kana rũĩ ndĩkũhĩtũkio. Cerera wabici ya kaunti kana ũhũre 0725 624 489. Gitĩra indo ciaku, ũgitĩre rũciũ rwaku.
andũ mirioni 5 nginyagia mirioni 10 nĩ makoragwo makĩgio nĩ thĩna wa meciria. Ũguo nĩ kuga ti ũndũ wa gũkũhahũra. Rĩmwe nĩ wega kũigua ũru ona gũtangĩka meciria, amu mũtũrĩre ũkaga na matĩna na matihananaga. Ũngĩtangĩka meciria mũno, nĩ wega wethe ũrigitani nĩguo ũrigitwo na ũcokererie mũtũrĩre waku wa kawaida. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgiĩ mĩrimũ ya gũtangĩka meciria wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Muikari wa Murang'a na matora maria marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM ruturi hau hanyuja. Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Sacco Hospital Road. Ukwaranĩria na Cecilia. Namba yake ya thimũ nĩ 0724 614 507. Kana Martha. Namba yake ya thimũ nĩ 0721 6015 50. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Muikari wa Nyahururu na matora maria marigicĩirie. Wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tũginotana. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House, direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town, na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa gatatũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũyũ nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Karibu sana, tutwarane hamwe, tumanĩrĩrie hamwe, twĩkĩrane hinya hamwe, ona twĩhoke Mwathani rĩu tũrĩ irũngo rĩrĩ rĩa gatatũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩthagathage, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mahoya na nĩgetha tũthaithe Ngai atũririkane, aririkane andũ ake, akũririkane harĩa hothe ũrĩ. Request no iroka kũrĩa kwa SMS ya 22989, kũrĩa kwa X @Inoro Keikanat mũturi wa mũirũ, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM, ona page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored, ona arĩa me diaspora kwa YouTube, harĩa hothe ũrĩ ndĩrenda tutongorio nĩ Mwathani na nĩgetha tũhoe hamwe ikia request cia mahoya, twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ Ngai no egũka na nĩ egũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndĩrakuona harĩa hothe ũrĩ ĩni na nĩ atĩ Ngai witũ arogĩkũririkana na arotũkinyĩria wega wake na tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona nĩ atĩ hena family haha itigĩtwo nĩ mwendwa wao, shabiki ana shabiki witũ mana wa mĩaka mĩingĩ mũno ũhurũkĩte, etagwo Warispa, twamwĩtaga Warispa wa Kangemi Supermarket. Warispa etagwo Steven Macharia Kamau kana Warispa, arakomete kũrĩa Mwea Karira Hospital, na rĩu pore sana kũrĩ family ya Warispa wa Kangemi Supermarket, ona kũrĩ family ya Warispa wa Geshika Mau na Nanso wa Geshikife, poreni sana. Warispa hurũkire Friday hwainĩ na Warispa arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Tũgĩthiĩ na mbere na kuona family na iria ingĩ iracakaya, Ngai amaririkane. Na Peter Githena ndĩramenyithio nĩ araheirwo rũtha kuma thibitarĩ Kenyatta National Hospital, na mũthenya wa rũciũ mashabiki nĩ magĩthiĩ kũmũcerera kũrĩa gwake Juja Farm thaa thita. Ũyũ nĩ mwarimũ Jagon, secretary wa mashabiki, ũrakĩmenyithia ndeto na mũirarĩ wa Mũgo wa kũrĩa Moro, tugatĩri Steven Maina, Peter Mwangi wa Jua Kariki, James Moro, James Washira na Boni wa Regina, na Bernard Mwangi Mũngetho, Tomoyo Reverend Wilson Wang'ombe wa APC Mũngetho, na mũndũ gwĩtwo Ruthu wa Itherero wa Sasumo kũrĩa Kĩnangobu, harĩ CW irarĩ wa kũrĩa Mona Shikapicie Mirimani, othe harĩa hothe ũrĩ nginya arĩa me live kũrĩa kwa Facebook wa Irimũ wa Kago, arĩ cho Njenga nĩ ndĩramuona
Joeri Jehia nĩ ndĩramuona na shirika mokire tuhoe hamwe ithuothe ona nginya amwe matire marokitikira na turetekia nĩ mokiara huko wega ona aria Arsenal reke ngwĩre ũmũthĩ tũngĩona mwaki no nĩ atĩ nĩ kũragĩthire ũrĩa kũrathire na nĩguo kũrabatie gũthiĩ rĩu andũ magĩũkire wega mũno makĩria ndona wangĩcika biũ Kaongalo ũrathimwo mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe haha Bernard Gatuthu gariũrana nao tuhoe nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wa 5 oh hallelujah naigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku cioneki ciakwa nacio ikarũgama manĩ gũcaithio gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena makinya makwa oi-inĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩkania inara tũiria wanjĩrĩire athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arĩa me muku naniĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena kubarikiwa nayo ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rekinaĩ ndũkareke ngorwo nĩ ithogonja rĩa ndwa rĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena Mwathani gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ
thaburi ya 35 Jehova agariurana na aria aragariurana nani rwanacio marandoithia oyango ogwata githuma warahuke ukindeithie ruta itimwo nario utemeria acio mathingatite kire ngoro yakwa atiri nenie uhonokio waku acio macaragia muoyo wakwa ri ni macoke manyaririke ni macokio na thutha magegeare acio mathugundagira undu muru ni matuike ota mungu mumbure ni ruhuho nake muraika wa Jehova o akematindikaga njira ya werogia ndumanete ndere nake muraika wa Jehova athingatanite onao ni undu ni manyambeire wafu ya kundega na hatari gitumi magakienjera muoyo wakwa irima o guo tuhu mwiki uguo arokorerwo ni mwanangiko na aterigereire wafu iyo ebaneire iromugwatia we mwene arogwa theinie wayo anagikia riowe nayo ngoro yakwa hindi yo no icanjamukire Jehova igikenyuke ogukenyuka ni undu wa uhonokio waku mahindi makwa mothe no makiuge atiri Jehova no ukihana tabe o yoteithuraga mundu uria muthiniku hari uria umukiritie hinya ni uria muthiniki o uria mwagi ugakimuteithura hari uria umufaraga ritwa ria mwathani rirogocwo ni thaburi ya 35 theinie wa mandiko ma buku theru ya Ngai hoya aria magegania muno makiria aria Daudi ria kuria giteri kuma kwe Ngai ria kuria kuruirirwo ni mwathani ria kuria mwathani angethanire na thu angethanire na mauru angethanire na mungethaniro ni otungetheire ona toguo ningi arwe bara citu ciothe na guturirikania ithu tingihota kwiruirira no turuirirwo ni mwathani ni bara iriku iwe kugiteire hinya ni undu uriku ucio kurituheire urekererie kwe mwathani ira mwathani riu mwathani ngethanira no ndu uyu mwathani nduirira mwathani ruha bara eno ti yakwa nie ndiehota itari nawe mwathani mwathani tutiehota gutoria maria mekuo tugitiria mweri wetano tuingire wetandatu itikira guturirikana na guturumbuya itikira gutuonekanira maundu-ini mari mothe theinie wa ritwa ria Jesu ugaimeni ndira tuhoe nawe twitikanirie hamwe na Ngai agathoreke tuhoe nitugugutia nitukugoca nitukumia mwathani na tukwambararia ni gutwenda guturirikana gutuiguira tha gutumenyere na gutukinyia haha kuthikite guoko gwaku kuthikite hinya waku ni ukoretwo wi mwega na wi mutugi na wi muigua tha mwathani Ngai mbere ni tukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu no aganu itu thambie na thakame ya gaturume turekere mwathani Ngai no twitikire itikira na igongona riri itikira na mahoya maya mwathani Ngai ni tweneana na tweiturura na kuriwe mwathani Ngai utuhere mehia na mahitia maitu na nigetha mwathani twikuhana tuguthaitha witikire kuigua ihoya ri na cio ngumo na ugoci gucokerere titheru mwathani wi mwega na wi mutugi titheru mwathani wi mwihokeku titheru mwathani wi muigua tha titheru mwathani ni utuonekanire titheru mwathani wewe wa kwihokwo wegariurana na aria maragariurana na ithwe turuwirire maundu-ini mari mothe ni wega ni mari otwikiirio na mari ogutwikira mwathani ni tukwenda kurugama na athuri atumia anake na iritu na ciana mwathani ona cio ngenge mwathani tuoka guthengera giti giaku kia unene tukihoya kuririkanwo niwe na kurumbuyo na kuonekanirwo Jehova Jaire gia kuria gia kunywa gia kwihumba na uikaro mwathani mwega na mutugi na muigua tho turangire no tugitire utumenyerere no menyerere micii itu matura maitu na bururi witu mwathani Ngai ona bara irie tung'etheirio turuirire mwathani matuko maya ma moritu riu kwina ciuria nyingi cia mutuire na ukarigania atia mwathani Ngai we niwe wina icokia ria muturire witu mwathani itikira guthaithika na guturirikana itikira guturuirira bara ciothe itikira gutuiguira tha itikira gucerera hiko ciothe ona aria singo mwathani umaririkane no marathime na ciana nendwa mwathani Ngai ona aria matari ciana marathime na ciana aria mena cio ikurikia ndagwo niwe na andu aria ritu mohoke wega mwathani Ngai itikira guturirikana itikira gutuonekanira mwathani nitukwenda kuririkana arutwo riu me mathukuru-ini mwathani tugicayana tukirira na family iria itigitwo ni andu a thukuru-ini wa Utumishi Academy Girls Academy Senior School kuria Girigiri
kuri arutwo 16 manahurukire kumana na mutino wa mwaki angĩ maragurana angĩ Mwathani Ngai merio thibitari makĩrigitwo Mwathani ũyũ ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya ũmĩrĩria aciari mararĩra ciana ciao Mwathani Ngai garũra roho ũyũ ingĩrĩte mathukuru Mwathani Ngai wa mĩaki roho wa mĩgomo mathukuru mathiĩte na mbere na kũinũkwo na kũhingwo nĩ mĩgomo Mwathani ũyũ Ngai ĩtĩkĩra gũka na wĩonanie thakame nĩ itĩkire nyingĩ mũno Mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũcera meciria marutwo arĩa marathugunda kũnina na kũhukia arĩa angĩ na kũnũha arĩa angĩ Mwathani nĩ twaregana na roho ũcio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũmĩrĩria ngoro cia arĩa othe makũrũaine na thukuru wa utumishi Girls Academy senior school kũrĩa mwena wa Girigiri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ona mathukuru marĩa mangĩ kũgĩte na mĩaki Mwathani Ngai ona kũrĩa kũngĩ mathukuru arutwo merĩtĩirwo aciari ao Mwathani na nĩgetha mainũke nao matigathũkie nĩ twaregana na roho wa mĩgomo Mwathani nĩ twaregana na roho wa mĩaki Mwathani nĩ twahora arutwo aitũ nĩ mekaingĩranio wega na marĩkia wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ririkana aciari ririkana areri ririkana arutani othe mamenyerere no magitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani ũrogocwo ũrokumio ũroteo rwambarario nĩ tweneana na kũrĩ we Mwathani tũkĩrĩkia mweri wetano tũkĩingĩra wetandatũ ũtũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko tũteithie kwĩgomania mũtũrĩre ũtũteithie kũrĩha mathirĩ kũrĩhwo mathirĩ gũtungata na indo citũ kũrĩha Mwathani Ngai na gũtungata arĩa matehotete na tondũ indo ciothe njega ciumana kũrĩ we tũhe mũico wa mweri na kĩambĩrĩria kĩa mweri wetandatũ twĩgwatĩre maũndũ maya mega tũgĩe na indo iria tũgũbatara Mwathani ũgocwo na ũkumio na wambarario thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani kwĩna andũ matahĩtwo nĩ mĩago na ikeno Mwathani ona njohi cia kũrevia njohi ndawa cia kũrevia maũndũ me magigi Mwathani Ngai ũko kũrĩ andũ aku Mwathani Ngai andũ nĩ mathirire nĩ njohi mĩciĩ nĩ thirire na ĩkauka nĩ ndawa na maũndũ me magigi Mwathani ũkaũingĩrĩre na ũgarũre ngoro ici cie njĩra ya kĩrũrĩro Mwathani Ngai ũtũrũgamĩrie mĩciĩ na ũrũgamie ihiko no ihande wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũka Mwathani nĩtũgwetereire we mwĩhoko na mwĩgitio witũ na mũmenyereri witũ Mwathani garũra arĩa moraganaga garũra arĩa matunyanaga maiyaga makanyitana mĩgwate magakona na magakunganĩria wara Mwathani ũkana nĩgetha ũmacenjie no magarũre tũkĩhoya ũrangĩri na ũgitĩri na ũmenyereri waku na tũkĩaria thakame ya gatũrũme Mwathani Ngai tũkũikana na maiga ũgitĩri marĩ mbirarũ marĩ birithi marĩ anangĩrio mamenyere no meke maũndũ mega ũka Mwathani thĩ ĩno iyũirwo nĩ mĩtangĩko na ruo na kĩeha na maithori na ciũria nyingĩ ũi Ngai we mũtũmenyereri Mwathani we mũtũrũĩrĩri na mũtũrũmbũi ũka no tũhotanĩre Mwathani ũkũhotanĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha etĩkĩra gũthaithĩka nĩ wega nĩ kĩrathimo kĩa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiurĩra ũthiĩ na mbere na kura ya gũtũigana na ya gũtũguna ya kũhũnia na kũnyotora ũmbu waku na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario Mwathani gatagatĩ-inĩ kau twĩna andũ marwarĩte Mwathani angĩ Mwathani marwarĩte mĩrimũ ĩgweta gweka makania Mwathani ekainainia andũ na andũ makona mũthiro wao no tondũ we gũtirĩ mũrimũ ũkũremaga nĩ ũhonagia Mwathani twaririkana arwaru othe ya mũrimũ wa kansa arwaru wa mũrimũ ya higo ya ngoro ya marũngo ya mũnyiginyigi ya gũkua ciĩga HIV AIDS Mwathani Ngai gũteng'era thakame mĩrimũ ya cukari ironda cia ndĩra Mwathani Ngai mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrwaragwo nĩ andũ aku na mũrimũ wa Ebola Mwathani tũkwenda gũthaitha tũririkane no tuonekanĩre Mwathani rora hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ atĩ Mwathani bũrũri ũyũ nĩ ũreharĩria Mwathani gũthondeka gĩceceni gĩa kũigwo keri-inĩ kwa arwaru a Ebola Mwathani ũka tuonekanĩre ũka tũririkane no ririkane bũrũri witũ Mwathani ũka na nĩgetha wĩonanie na nĩgetha maũndũ maya Mwathani makwame na marũgame andũ aku Mwathani ũmamenyere no magitĩre rũgamia gũtamba kwa mũrimũ Mwathani ĩrĩa mĩũru ĩninaga na ĩkahukia na ĩrehe gĩtangĩko na mĩnyamaro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku ĩtĩkĩra gũcerera arwaru othe kũrĩa guothe marĩ me mathibitarĩ me mĩciĩ makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri magĩthikĩrĩria makĩnyua ndawa Mwathani Ngai ririkana arigitani othe no meke maũndũ mega no mamenyagĩrĩre Mwathani magĩthiĩ na mbere na gũtũrigita magĩthiĩ na mbere na gũtũmenyerera magĩthiĩ na mbere Mwathani Ngai ona kũrora mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte arĩa meteire gwĩkwo operation ũromatwara Mwathani thieta no marute no hotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai wa ma Ngai wa muoyo Ngai wa hinya na wa magegania Mwathani Ngai
ukariuna nigetha uririkane aramenjera na rumande na aramena mashira kioto na uma ironekana na irorugama mwathani Ngai andu akuo maririkane omeke maundu mega umakure no mahature mwathani Ngai na wionanie mwathani maundu-ini mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu nitugwetereire nitukwihokete nitukwirigireire mwathani Ngai nituretigia twarikia mweri wetano na tuingire mweri wetandatu nigutuhotanira maundu-ini mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ririkana bururi uyu wa Kenya ririkana utongoria waguo kuma President William Ruto munyinyi wake Kithure Kindiki governors cabinet secretaries principal secretaries governors anyinya governors senators abunge women rep MCAs mwena wa thirikari mwena wa mung'ethaniro twahoya thamaki mwega thamaki mweru thamaki wa gutwara bururi na mbere mwathani thogora wa mutuirani urituhite mwathani maundu makarituha magoti makaingiha andu makanyamarika makanyiririka tukarigwo tukurora nako tukaigua maundu tukaigua bia kiovade ciathie mwathani ukocenjia no cenjie roho turenda gukuhoya kimera kieru gikeno kieru ona tugithatha tondu wa ithurano cia mwaka ukite mwathani ukorwo hamwe na ithwe no gatwe mutongoria uria twagiriire wa gutongoria bururi na maundu maria mangi thiini wa ritwa ria Jesu ukoturirikane ukotuiguire tha ukotumenyerere ukotutongorie ukotuhotanire maundu-ini mari mothe ni tondu withana wi hinya na wi mutugi Ngai mwega na muigua tha na mutugi etekera guthaithikana kuririkana andu aku etekera mwathani kuhatura andu aku na kumakura mathina-ini no kombo-ini mwathani Ngai etekera guka tuna nigetha wihonanie mwathani andu aku rimonete ruo ni manyamarikite ni magereire thina muingi mwathani Ngai kwina andu mwathani maracakaya na mena kiro ni matigitwo ni andu ao we umanagiriria no kahorania no kagirania maitho no kaheana thayo cerera ngoro ici ciuritwo ni hinya cera family ici ciuritwo ni hinya umagirie maithori no mahe thayo na andu mahurukia horo thiini wa ritwa ria Jesu tutongoria mwathani tukinyerie wega waku tumenyerere tunyamarure tuhature twarana na ithwe ikara na ithwe no thiania na ithwe mwathani Ngai ukana nigetha mwathani weke maundu maingi na manene na magegania ukiumagiriria ngoro ici ciuritwo ni hinya thiini wa ritwa ria Jesu mwathani kurogia umithio mawira-ini maitu na biashara-ini citu aria matari mawira marogia na biashara irekete irwarahuka mwathani tutongoria no tutongie maundu-ini mari mothe ukana nigetha wike maundu mega ukiririkana na matura mabururi-ini ma murimo uromamenyagira no magitagire no mateithia batikaniganirwo niwe me bururi-ini wa ugeni thiini wa ritwa ria Jesu mwathani niwe mwihoko niwe mwigitio niwe hinya witu niwe thayo witu gariurana na maundu maria maragariurana na ithwe maria maratucokia na thutha methugunda na mibango na maundu mothe moru na me magigi mothe twaregana na thiini wa ritwa ria Jesu twetia wega waku tuiganage na thayo waku na hinya waku no hoti waku ni tondu we wa magegania Ngai ni tondu ni uhotaga na ni wikaga ni tondu ni ugututeithia na ni ugututoraniria ni tondu ni ugutuhotanira maundu-ini mari mothe ni tondu ni guthio kionokagia andu aku mwathani na mataonokete ni mekuonokana kaitha waku ni ukurugama wega na wihande ndungata ciaku mwathani ukariu na nigetha uririkane andu aku othe kuria guothe mari ukariu mwathani utuhotania no tunyamarure no tureithie no tuteithie mwathani Ngai ukamibango itu na meciria maitu mothe mwathani ni turetigia kiambiriria kieru na kimera kieru na ikeno kieru miture-ini itu we niwe turehoka we niwe turetikia we niwe thayo witu niwe hinya witu ona niwe hoti witu thiini wa ritwa ria Jesu mwathani thengio ni urathi na mbere na gwikana kuhingia thengio ni guthi na mbere na gutuhotanira maundu-ini mari mothe ni wega ni kambuni ino ya Royal Media miririkane mirugamie wega no mihande wega mwathani Ngai ona othe mehokeirwo utongoria wayo twameneana na kuriwe twaneana na Dr. SK Macharia Vice Mrs. Macharia na family ya Biriria kambuni no maturio mamenyagiriro magitagire no monekanagire no igagia matanya na merira ma ngoro ciao mwathani no tuhe gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu mwathani muigua tha na mutugi etekera kuririkana andu aku othe etekera gutuonekania na guturumbuia etekera mwathani gutuhanda wega na guturugamia wega etekera gutuiguira tha na gutumenyerera Ngai etekera guturia kambuni no ya Royal Media na ruti wira othe ya Royal Media moko-ini maku Ngai etekera kuririkana inoro mwathani weke maundu mega ya matuthikagiriria na wongerere angeigi amonjorithagio meke maundu mega na wongerere angeigi amemereke ino na family ciao maririkane o mundu rita riake no monekane hamwe na macio Ngai kwena mabataro andu aku matumite kwa SMS ya 22989 kuria kwa X ati noroke kana ati muturua mwiro kuria kwa Facebook page
Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro blessed and favored ona ninge kwa YouTube na Silent Listen na mabataro macio mothe niwe twarehera niwe tweta mwathani itikira kurora na ritho ria thayo the me mitambo-ini na maundu mao itikira kumarumbuia itikira kumonekanira itikira kumahingiria mahekirikiro kia mweri wa 5 na kiambiriria kinene kia mweri wa 6 mwathani ni twanyiha mwathani na nigetha wonekane ngumo na ugoci gucokerere ukarigu tuteithie uko tuhotithie mwathani Ngai uko tukinyerie wega waku mwathani uka mwathani na nigetha ugocio no kumia no tio na wambarario twi moko-ini maku ni tukwendete ni tugwetereire we mwathani hinya witu na thayo witu no nene witu no hoti witu mwathani Ngai tuteithie maundu-ini mari mothe ukana nigetha wihonanie uka utoninira ihoru na kieha na thina bururi u mwathani utuhe gikeno gieru mwathani ukari uno hotanire andu aku twi moko-ini maku Ngai tukihoya ati gatagati-ini ka macio mothe na maria mangi twahoya ukimeka ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni gutuhingiria tuigue tumenyerere tugitire turangire tuonekanire tuhotanire no tutoranirie itikira guthaithika na gutuigua na kuigua yothe me mitambo-ini na gutwarana nao ona tukiingira mweri wa 6 tukure na ngia iguru na tutoranie ni tondu ni wikaga thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona ninge twacokia ngatho amen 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 itikia no wahingirio mabataro maku ikorwo wi hau na uma na ibataro no cokerie Ngai ngatho no mwihoke nawe ukwenda kuhonoka kugo thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hanio ikira ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani thengio Ngai ni kunjiguira tha thengio Ngai ni kuhonokia thengio Ngai ni kunginyeria wega waku thengio Ngai ni kunduriria mwihoko kuma riu guthie na mbere nie hau hanio ikira ritwa riaku ndahonoka na ndaumbura in Jesus name amen amen thengio Ngai ni awahonokia maturie kihonoko-ini na mamenyagereta kiumao kia ritho aria matahonokete mahonokia na mahonokete maturie kihonoko ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 haria hothe uri uga amen no rathimwo ni mwathani no kinyerio wega waku ni mwathani riu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 hatiri undu ungi na hatiri nganja nderereka mwathani ugatunyitirira ona tukirikiria mweri wa 5 tukiingira June awo hai nderereka kanyiterera nderereka kandirerera nderereka kandirerera kandugamia wega na igoro nderereka kandirerera nderereka kandirerera nderereka kandirerera kandugamia wega na igoro uturire ni uri magwa na matiroka thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga kugwa nugwe ndungire kangurumane injisoe modo ireri nderereka kanyiterera nderereka kandirerera kandugamia wega na igoro nderereka kandirerera nderereka kandirerera nderereka kandirerera kandugamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenge shakwa muthekero ihinda inini ajoya kinyire kuguru gwa kwiga ucio niwe modo ereri nderereka kanyiterera nderereka kandirerera kandugamia wega na igoro nderereka kandirerera nderereka kandirerera nderereka kandirerera kandugamia wega na igoro
yewe niwe mudo ereri erere kanderere kokanyiterera erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nekionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Eni ferereka goinere Jesu niogegetie ngoro yakwa ene manatitherwo na atogo za mashino me Joseph Gathu asante sana uyu etagwo mama edu no aturingithiria rwimbo nderere kokanyitirira Zabroni Njega wa Mushiri ndona iga imenio na mburu matigari uko iganyire muri arathime asante sana ona wafuraji wa Kirere wakijira your mom na brother Muturi Mageithike na wa Julieta na wa Joro ni agatoreki ona mageithike muno makiria tugithie na mbere bona gashuhe MC between okajira Dr. Muturi na Shikothi ya Mukarara Catholic Church mara celebrate Holy Trinity Sunday na baba askofu Yesu mothe by the way ni kiumia gya utatu mutheru ni ukuririkana Sunday yari Pentecost Sunday ruo mothe ni Holy Trinity gaithe morio ona roho mutheru amen amen agaithanirio kuria PCA Karen Church Reverend Simon Kamande Reverend Festus Gitonga na shiriko the PCA Karen Central Parish na PCA Karen mena harabio mothe mbarikiwe sana na Ngai mweke maundu mega na muhotanire ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe na mutungatiri ngere family ya Idethi Jerry mumemba Evangelism Ministry PCA Umoja na sister Mr. Munene sister Nchivu wa Kiamweja Kirinyaga County poreni sana ni undu wa mwathani kuhurukia Idethi na thayo bururi-ini witu no hoti na hinya wa Jehova na ugie hamwe nao na nituguthi na mbere na guthaitha Ngai aririkane andu ake nonekanire andu ake maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Danieli Kigoci ni ndakuona ona Bote wa Gathekia ni ndakuona thengio muno. God bless you na gwike maundu mega roda Catherine Rongo asante sana ubarikiwe tugithie na mbere na kanitha uyu wake muri Kiainoro na bururi uyu kiri na maundu maingi marathie na mbere na nitukwenda tugithi na mbere na kuhoya Ngai na guthaitha Ngai mathukuru gucinwo kumudio miaki ona kiumia giki kwina utumara kuire kuria utumishi academy kuria girigiri na tuthi na mbere na kuhoya Ngai aririkane andu ake na aririkane bururi uyu na angi maragurana nire twena kiha muno twere mathukuru maitu tuthaithe Ngai aturirikane. Undu ungi muritu muno rathi na mbere bururi-ini ni miario ya muku na rumena na undurire njikanirio ya miario ya kunyararithania na ya kuhurithania na ni ihinda likinyete mutongoria wa bururi ayumiria kumithio horo ucio na miario iho yaririo ari hau aikarite thina ndaririo ndu ni wega yumirie narie na tuhoere bururi uyu na maundu maria mekuo marathie na mbere maritu. Rora no horo wa murimu uyu wa Ebola na ati America ihitete na irima cia kwao ni kugitira raia othe matikagwatwo ni murimu wa Ebola moke maturehere thina ucio ku Kenya andu maigagwo guku na ni ndeto ya kihana giconoko tugutura tuhinyiririo nginyari tugutura tuhinyirikite nginyari tugutura tuhatiririo kona nginyari
Kakwe wanda na wa mugongo nitwarega theinie wa ritwa ria Jesu no horo yo tutomithie na turagana atongoria mwiyumirie muregane no horo yo fio kabisa koimana tukatae abadan tutagwetekira tondu ni kuritu na ni kuru na ti kwega eheni tumekataa hayo yote katika jina la Yesu Kristo. Mwororo waka maune ndakuona urathimwo muno makeria. Asanti sana. Na ndona na Moses Maina wa Arua Central Parish ya Kimiria Mutugatari Musa Kariuki ni maratigirwo na mamu ona baba agathikwo muthenya wa Tuesday next week kuria all kanao. Tareke turigithia rwiharwa Beni Ndung'u tarora na ni gucoka na Siraki riria tugurareire mbara-ini cia muturire. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta ndorimu nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka hariwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora wone thengio mũno Ben Ndung'u na arĩa othe me mĩtambo-inĩ ona Joseph Dego all the way from Seattle United States of America nĩ ndakuona ũrathimwo your mom na family yanyu othe marathimwo
Asante sana. Ona Antone Maina Wagithejia Kejera members ya IPC Riverside Kenyatta Road. Jehova muonekanire Jimmy Kiruhi Senator Wajira Kayore Junction Mwemeta Boine. Danu wa wadu geithanirie kuria ACK St Marks kuria Sibara. Ona mwetha Bobu wa Makobo Kinaftari wa Joro Muhujia Mwangi Mashebe. Na namurakeika na family na Harabe Juma Mothi eno yukite mweri 3 ya Joseph Jogonago wa thidi turaga mena biro milioni 10 gai ya maririkane na onekanire family yo mahida maya marito ona ni dona mwarimu murithi kuma praza karirikane karia ine ati o mothe neguo mena itagaria Julius Muigai gathonyo ndo wa biro hospitali na mathiko tha 8 ni ndakuona muheshi Jeremia Themedo aka Mofire ugeithanirie kuria Kayore Central na Embakasi Central yothe handu ya Ruma wa mutonya wa Prazo na Jiro muthe niguo murenda kuriha 900 harabe ya gugiteithiriria family ya mutigaire Julius Muigai gathoni na Ngai amuonekanire na muhotanire kuria gwake mucii mwena wa Karia-ini na Sam Jogona ari guku na Siraki haha na, yes. Na Siraki ni 21 muhari wa 18 Siraki 21 muhari wa 18 muhari wa 18 oge hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru ikoragwo ario oge wa kirimo ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ikoragwo ario oge wa kirimo uguo mundu agakorwo agifaririra mari arakorwo agika na mari arakorwo akiuga na ogere na omenyo no ta ukuri ni ati ukira mundu utahekaga uhoro maundu ni ahuthagiriria muno na gakuo uguo akaga gukuyukia no rituri ufatie niguo na ni wega mundu gukoragwo agigifaririra niguo mari aragikiuga niguo tondu mundu akoragwo agithimwo kuringana na miario yake na nikio raigwa kwena andu maratuhuka maundu ma undurire maundu ma gutomithia kwananga gwikira guoya na kuhahurithia nacio nio merwo atiriri miario etari mikinyaniru ri niguo ikoragwo ari uge wa irimo kana kirimo niguo hari bata ona guthi na mbere ri niguo ona atongoria itu makorwo makibara miario yao niguo mamenyerere biu na matige gutuhuka na kwario uguo bua ati nigetha maturendi kana meki atia niguo ihinda ria guturendire ni ihinda ria kumenyerera na gucuka ciugo iria mundu aragweta no rega ona gethukathukagio keuria ati uguo ndaria ri wina kiguni kiriku ndina kongocete kweli au niwe warikia mutungaterie kurakara ona Jesu ni atumanire Herode akiuga thie mukere boyo ndiguku muthi na rucio na matuku atatu na niguo gwakiri ni na noguo gukiri ona ndaikeno koguo makoma magibacirira miario yao muno niguo asante karibu thank you ni tuigue mohoro na njira nguhi amenyithio ni Inoro FM niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Miaka 30 kana miaka 63 kuma bũrũri wa Kenya wĩgwatĩre wĩyathi, ũteti wa bũrũri ũkoragwo wĩhandĩte na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ na njĩra nene. Ateti a ikĩro itiganĩte magĩcokanĩrĩria ndũrĩrĩ iria maumĩte na kwĩhanda ta itugĩ ciao cia kĩũteti, kũrĩa mamathingataga gũkorwo magĩthurana na mĩthingi ya itarũ iria maumĩte. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ agĩtũithiranĩria ciĩgiĩ mwĩgariũrĩre wa mĩthingi ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ.
uingĩ na ũrũmwe wa andũ a rũrĩrĩ rũmwe nĩ ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno kũruta mũtongoria wa bũrũri, na mũtugo wa Akenya nĩ kũnyitanĩra makĩria kũrũmĩrĩra mĩthingi ya rũthiomi na ũndũire, na kĩonereria kĩnene nĩ atĩ kuma hĩndĩ ya kũheo wĩyathi bũrũri ũyũ ũkoretwo na president atano, na othe nĩ akuma ndũrĩrĩ igĩrĩ iria nĩ imwe cia iria irĩ andũ aingĩ biũ. Na mashamba yetu harambee, na mifugo yetu harambee. Kuma hĩndĩ ya mũtigairĩ Mwai wa Kibaki rĩrĩa demokrasi ya Kenya yagĩire mĩri wega, ateti bũrũri-inĩ makoretwo makĩrehe ndũrĩrĩ ciao hamwe, makanyitanĩra makaigania namba cia kũmahotithia gũtuĩka president ambaye atabeba bendera ya chama chetu katika hii mashindano yanakuja ya uchaguzi ambayo ni Mheshimiwa Mwai Kibaki. Ona gũtuĩka katiba ya bũrũri nĩ ĩkoragwo ĩgitĩire ndũrĩrĩ iria nini, ndũrĩrĩ iria nene nĩ irĩ uge mũnene thirikari-inĩ, na nginya ũmũthĩ atongoria aingĩ makoragwo mahocetie mwĩhoko ndũrĩrĩ-inĩ ciao imahe namba njiganu cia gũtongoria bũrũri kana imahe uge metha-inĩ ya gũtua matua ma bũrũri. Kitinye biikab kutit milionit agenge ak 800 chetinye kibandet amawa kocheng kurayat. Sisi tumekujua na tumekufukuza mlimani. Hapa mlimani hutapata kura hata kidogo. Tumemalizana na wewe. Bũrũri wa Kenya wandĩkithĩtie ndũrĩrĩ 44, na ũgemu waguo nĩ wĩyathi wa Akenya, no mũtugo wa Akenya gũtua matua ithurano-inĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ kũronania bũrũri ũyũ ũrĩ na thabarĩ ndaya mũingĩ ũngĩgakinya gũtua matua ma ithurano na mĩthingi ĩngĩ ta mabũrũri ma Rũraya. Na serikali yetu tukufu harambee. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũthingatĩte atongoria athure mwena ũcio gũkorwo makĩhĩka kũmahingĩria ciĩranĩro iria mamerĩire mwerekera-inĩ wa ithurano hĩtũku. Maugĩte nĩ kĩeha kuona ateti makĩambĩka ũteti wa kwĩhũrĩra ndebe na nĩguo magathurwo ithurano-inĩ ciũkĩte mbere ya mahingĩtie ciĩranĩro ciothe iria maugĩte kana iria mauhĩte nacio mũingĩ ũkiuga ũthiĩte na mbere kana mũingĩ ũkiuga kwaga gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro imwe gũthiĩte na mbere na kũhotomia mĩikarĩre yao. Mwandĩki witũ Patrice Mbili harĩ na ũhoro makĩria. Oko no ciĩranĩro tũtũraga twĩragwo no kũhingĩrio nĩ mahe. Ũguo nĩ ndĩroria gava thirikari yake ya kaunti nĩ ĩbatiĩ ĩrore mũikari wa Nyandarua. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ aikari a matũra mwanya mwanya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti nene ya Nyandarua, na harĩa macakaĩte nĩ wagu wa motungata mwanya mwanya na marĩa nĩ barabara njega, wagu wa maĩ na thitima, na aya nĩ amwe arĩa maranĩire na ceceni ĩno ya Inooro kũrĩa nao mahinyĩrĩirie bata wa atongoria athure kunyitana na kwaragia na mwario umwe na gukinyanĩria wendi wa mũingĩ ũrĩa wa mathurire na njĩra ya kũmatungata hatarĩ kungumia ũteti mũru wa mũku na rũmena na wa kwĩmathĩra ngumo. Hakwa ta John ingiuga thirikari nene kũhĩtũkĩra George Gachagua MP wa gũkũ gwitũ Ndaragwa, na rĩkorwo no mahote tu gũtũthondekera bara ĩno kuma harĩa makinyirie rami kuma harĩa Gĩboya matũikũrũkĩrio na arĩ magĩtũkinyĩria haha gathoreki Ndogino nigetha ona mũndũ warutwo thibitarĩ harĩa Ndogino kana ciana cia cukuru kana ona ithuĩ tũngĩbatara ũtungata tukahota gũkinya wega. Tũrĩ mũndũ mũrwaru angĩrwara thaa ici harĩa Ndogino kurĩte mama ndangĩambatio harĩa ona nduthi ĩngĩtwe no tũhũthĩrire food. Koguo tũrahoya kĩaria Badilisha ahĩkahĩke nginya rĩu ũkorwo rĩu kĩrora thibitarĩ teno tondũ na ndawa gũtirĩ kĩ na iguo tũkĩrĩhire mbeca nyingĩ. Njĩtagwo Peter Ndoro, mũikari wa Mairũ-inya. MC witũ etagwo Wanjirũ. Nĩ arutĩte wĩra mũno wa mabara tondũ kũndũ kũu agĩũka gũtiarĩ mabara. Nĩ athondekete mabara na tũgakena, tũmĩrandi tũngĩ areka, maĩ na tũmaũndũ, tũbara twa kũingĩra. Nĩ arutĩte wĩra wega mũno Patrick Sibili. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ njatũkano nene na ũteti wa mũku na rũmena gatagatĩ ga atongoria athure kaunti-inĩ ya Nyandarua ũthiĩte na mbere wĩhĩrĩire. Tunasema kazi kwanza, siasa baadaye. Ufanye kazi. Gilpatra Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro mana mangĩ maingĩ tũcemania ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
muciĩ wa tũginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live andu aria lingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ũreri gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai rĩrĩa atumia magacĩra mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. nĩ mwagũria mũnene mũno Nairobi no ũhandĩkaga rita rĩmwe tu o mwaka ũhandĩkagĩra barabara-inĩ nini nene ona nginya expressway nĩ ihenya rĩrĩa rĩtwaranaga na ũrĩa ngoro ya mũciĩ wa Nairobi ĩrahũra. The Nairobi City Marathon nĩ Jumapili tarĩki 7 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Wĩrehe we mwene na ndũgatigie andũ anyu tondũ mwago ndũthiraga ihenya rĩathira no ũthiaga na mbere kũrĩrĩmbũka. Cerera www.nairobicitymarathon.com umenye mathaa ma gũteng'era njĩra iria igatengererwo na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ The Nairobi City Marathon. Nĩ tũcemanie kuo. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya foria ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180444. Karibu mũciĩ ũyũ wa Tuginotana. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Mũciĩ wa Tugina Ũtana. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM rĩu tũkĩte o gwaku nja. Nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe, tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building, kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 06120300845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ni nagũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro getwo bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Karibu sana ona mũthaka waziri Wajira wa Kamata PCA Rock James Food Shege. Good morning to you and God bless. Muhesho wa mire wa Murugaro rathimwo muno ni mwathani. Ni ndakuona tugithie na mbere na kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na Gacoka kiongo wa MKU. Ubarikiwe sana ona Mwangi wa Gasho wa kũrĩa Mũnunga, ona mũndũ gwĩtwo John Gĩthungo GW National Police Service we kũrĩa Mombasa International Airport VIP Lounge, na your mom Rose Gĩthungo kuma Mahiga Kenai ageithĩke mũno makĩria. Rinjangari wa kũrĩa Kangemi thengio mũno na njĩra nĩ hĩndĩ andũ ace no mũroke ati gobo maita gobo no gobo na me watura we gobo andũ ace no na Jesu akire kuhora gobo reke ngwĩre korwo ace no ma abothe makanitha matingĩathomeka sadi reke ngwĩre sadi rega mari ũngĩre ũkũ taũni guothe maĩkĩra majamu mabarabara no nĩ kũrathire wega, hau nĩ hega we, hau nĩ hega. Andũ ace no nĩ manyenya timu iria ingĩ rĩu haha kinya nĩ Champions League, rĩu nĩ next season mũkĩamĩra mũkĩrikana ũkĩhũra njacĩ cianyu t-shirt cia Arsenal nĩ mũciĩkĩrĩte mũno wewe na mwĩyũmie atĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia andũ a Arsenal o hamwe na thaa cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda. Ona he njamba ĩtagwo Chege akorwo nginya ũthiĩ harĩa gĩtagwo Stars kũrĩa mwena wa Buruburu no gĩwĩtagwo Nosh tiga ũtũma nyende gũtheka. Ona Jeff Kuria ona wa Karĩndĩ ngwĩre atĩ Rasa nonio maithirwo rwakiaruta atĩ ngeretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomie kwenda kũrĩmwo walili mwakarimika reke ngwĩre niyo maya maũndũ onayo ũngĩwĩtagwo Joan Shikigwa ndarĩ arongĩra onake onayo mũtungatĩri by the way njũĩ wa Arsenal etagwo Janet Mboa Mathenge akũrĩa PCA Jorok mũchungaji umie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ona no inage Jesu nĩo mathĩna maitũ andũ Arsenal nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe. Rĩu by the way no ndũbane nĩ atĩrĩrĩ Arsenal nĩ ĩrĩ mũthaki wĩtagwo Gaburieri arĩ mũraika na Arsenal nĩ ĩrĩ mũthaki ũngĩ wĩtagwo Jesus na no ĩrahotirwo nĩkĩo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kwarĩ Jesu Kristo, nĩ kwarĩ Bari Jesu na Jesu Justo rĩu ona tuongerere ũngĩ wa ũkũthĩ Jesu wa Arsenal
Andu ace no tigai kwenda gutuma nginya theke ndimuthekerere tondu reke ngwire mwihokia imwathai na mumwitikie mwathekerera timu mwacihuthia mwacinyororia ndio kana Samu Njugu no nake no Arsenal ndire ndiramenya wega ti wayo nitokiaiga weka mawe ongeza power muthimu gacokerie Ngai ngatho maandiko thiini wa maundu na ni andu Arsenal ndirenda kwariria na mutigakua korona korona mahotirwo ni PSG muririkane Paulo akiandikira Thessalonike marua ma mbere murango wa 5 muhari wa 18 ati cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mari mothe no muthie mukiinaga njiraga Jehova ni wega maundu-ini makwa me mothe njiraga Ngai arogocwo andu Arsenal gitumi macio mothe ni oi nyamukire maria maroka kuhurwo mubira ta ngombo ngikorwo maroka nigetha Ngai ambarari oreke moke ugetekera maumirira na kwagira Miriam W Kenya urajira Miriam mwanya makimwaja kuria Rugai mwe mitambo-ini reke twethagathaga ni undu wa ngerekano muhunjia Sarah Hagari ni agutuhunjie andu acio no tumete maribu na muriria maribu uyu Monish maribu uokoke tuigere ngerekano-ini nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo bado hajabadilika, sasa siimbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Tafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea, mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo, uje kwa Yesu utubu, yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. Shesheni hakuwe nawe. Amkumbuke
Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja walivyokuwa wakali watoto wa mtani. Sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Mushi watu binotana Meshana wa mikono, damu wa Mwokozi daima. Yesu anayekupenda njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina haja kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Acha kutia mashaka, anajua kazi yake. Kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Oh yes, Maribo uokoke. Na muriria Maribo rwimbo original roinetwo kindu miaka 30 ni Faustin Munish. Rejo Jega, asante sana. Ona Joseph Wairia wikuria Mwithega gatundu no kajira nyumererie pore ni gutigwo ni mayan kuria niwe garana wa kwetagwo wa Thumbi ni wa Weru wa Wairia. Pore sana Jessica Wairimo. Oh yes, asante sana. Ndona Samuel Owen na kejera ari mitambo-ini ya Inoro FM. Na manatithero ase no titakoragwo titatia. Jimmy Kerohewe na mudogo tosharo wa Nyarivo na wa mutonya wa Prazegio muno urathimwo ni mwathani no tinde wega. Ona Miriani Buru wa kejera ginyerie Porero dawa kanitha wa Pizia yuvukenywa Githunguri Simon Furugo kana itha wa Shiko mwana mashaniro nao mashari itha wa Joki na Kia na Kaisi matigitwo ni brother ake Johnny Jega kuma itura ria kwa Beta Kia rakorirwo ahurukite nyumba. Pore sana kuri family yo, Ngai amahe thayo na momererie no kage kumurona maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Na togwa wadora wa Kangema Mr. Mohandi no kajira mutungatiri Donu your wife and Flora and Wandu family othe marathimo muno na Dani ugeithanirio kuria ACK St. Max Simbara muthenya wa muthenya atumia othe a Girodi ngamwendithirio hotani mukiingira kiumia kianyu kia Girodi kuma rucio. Ngai akorwo hamwe na inywe na twarane hamwe na inywe maundu-ini mari mothe. Ona Jim wa Stima ni ndakuona ni urathimwo muno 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 iroro andu a Arsenal ko toguo ni marahotirwo no horo cio gutura wandikitwo utaishi umeandikwo. Shosho Aruhio the way from Boston, United States of America. Mrs. Germany ndakuona na Jose Mukoino na Joki wa Ndungu na Kimothoro FT na Joel Ng'ang'a na Guka PC. Ubarikiwe tena sana tugithina mbere na kanithoyo wake muri Keinoro. Ni hari itura riho na itura ri ni riagereire thina muingi muno muno makiria ni tondu gutia koragwo na mai. Itura riri ni riagite mai maingi muno, ni riagite mai ona hanini gutiari mai, na o muthenya andu mathiaga kilomita nyingi guthi gwetha kuria mangiona mai ma kunywa ma kuhuthira ona mage makoiga. Na muturire wari murito muno makiria na andu aingi magitekia gutigacenjia ona ngera maina kajamo magithama kuma itura riu magiikia moko na manatitheru. Ni thina uria wari kuo, ni uria kwari kuritu na manatitheru na gugikinya atiri hembu niereze nyina wa Wadai ni ndakuona all the way from Ting'ang'a. Oh, Massive and crew.
wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Shesheni akuwe nawe. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliye kusaidia, ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole. Nĩ mana ti itherũ no cokere rĩngĩ ũndirikanie rĩngĩ. Mwathani tũteithie no tũiguĩre tha, no ririkane andũ aku no mahotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na tũthiĩ na mbere na kwĩrekereria kwĩ Mwathani ũrĩa ũkaga na akahotanĩra andũ ake na agatoranĩria andũ ake na akamatoranĩria nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya. Tũtiganĩra itũũra rĩrĩ rĩtiarĩ maĩ, kwarĩ kũmũ, kwarĩ kwaru, ona andũ aya marĩ ahinyĩrĩrĩku mũno na nĩ marigagwo mekũrutia kũ. Ona angĩ magĩthama itũũra rĩu, na kũrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩguo okire anake erĩ, na anake aya erĩ makĩheo kanya ga kũingĩria maĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Na kanya gaka nĩ atĩ anake aya makĩrwo magerie ũrĩa mekũhota maingĩrie maĩ, na mwanake wa mbere agĩthura njĩra hũthũ mũno makĩria, na ĩrĩa athurire nĩ gũkuaga maĩ na baketi agatwarĩra andũ mĩciĩ na akarĩhagwo mbia o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya na akarĩhagia. Nake mũthuri wa kerĩ agĩtua itua rĩngĩ, handũ ha gũkua maĩ na baketi o mũthenya o mũthenya o mũthenya, we wĩra ũrĩa ambĩrĩirie nĩ kwenja mĩtaro na gwetha mĩbaibũ. Akĩhũthĩra mĩeri igana ũna akĩenja mĩtaro, agĩkĩra mĩbaibũ na nĩgetha twarage maĩ nginya itũũra rĩu.
handu hagukuaga mai na baketi na mebaibu ino yakinyire nginya rũĩ rwarĩ handu gatageria haraihu muno muno na itura rĩrĩ na andu nĩ mamũthekereire muno na makĩmwĩra we thiĩ na mbere na kwenja mĩtaro gĩkĩraga mĩbaibu rora ũrĩa ũngĩ ũrĩa thũkũmirio mũthenya o mũthenya no mbia araingĩria no maco araingĩria no we wĩra waku no kwenja mĩtaro gũkũ ta ngari no gũtinda ũkĩenjithia mĩtaro we koto mbia ũrĩa ciethagwo nĩkĩ kĩũria ũguo no nĩ atĩ mwanake ũyũ thutha wa kũruta wĩra mĩeri ĩigana ũna ndarĩ na kĩndũ angĩonanirie atĩ nĩ athũkũmĩte kumana na wĩra ũcio arutaga no nĩ atĩrĩrĩ hagĩkinya handũ akanoga rĩmwe akagĩa na gĩko akaigua rĩtwo nĩ hinya ona akaigua nogereire biũ makĩria ona akaigua kwenda gũtiganĩria wĩra no agĩthiĩ na mbere na kwenja mĩtaro na kwenja marima na kũgathĩkania mĩbaibu ĩno na kũmĩnyitithania na to ũguo ningĩ nĩ atĩ mũico thutha wa mĩeri ĩigana ũna ũkĩgĩa na ũndũ wa magegania itũra rĩrĩ na nĩ atĩ kũgerera mĩbaibu ĩno maĩ makĩambia gũtherera thĩinĩ wa itũra rĩrĩ maĩ matheru na o famĩlĩ arĩ na maĩ tegũtinda gĩthiĩ gwenja maĩ ona ningĩ mũndũ ũrĩa wa mbere watahagĩra andũ maĩ na baketi aikinya handũ akĩnoga na mũndũ ũyũ wa kerĩ wenjire mĩtaro na agĩkĩra mĩbaibu rĩu akĩambia gũthũkũma akĩambia kuona indo na maitho akĩambia kuona maco na maitho agĩkorwo mũndũ wĩna mbia nĩ tondũ kwĩragwo gweterera ti kũinaina ũndũ wa mbere nĩ wega ũmenye ũtorania mũnene wonekaga kumana na gũkirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa andũ mendaga kuona moimĩrĩra ma hau na hau no nĩ atĩ ũtorania wa gũtũra no mũhaka ũkinyũkie ikinya kahora nginya ũkinyanĩre ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ rora rũciũ rwaku ũmũthĩ na nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa gwaka ũmũthĩ no kĩrathime njiarwa na njiarwa cia rũciũ na rĩngĩ no kĩnine njiarwa na njiarwa no ũndũ wa gatatũ ndũkanetigĩre wĩra mũritũ ũndũ ũcio ũrenda kũgeria no nawe mũritũ wĩrutĩre wĩkĩrĩre na mũthenya ũmwe wa mũthenya no ũkona maciaro no ũkona matunda no ũgateithĩka na no ũkagunĩka na maũndũ nĩ makagĩrĩra na macenjia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ arĩ na ariũ ithe witũ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ ndũkaringithanie rũgendo rwaku kũrĩ andũ wonaga na manatitherũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ magĩire indo mwathomaga nao we ndũtariĩ no nao nĩ magĩire indo aca ndũkae kwĩringithania na rũgendo rwa mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ atĩrĩrĩ we nĩ kahora wĩrutanĩrie ujitume ujinauo uomoke alafu pia ndugu yangu maze unamonchoka maũndũ maku mothe moke memega mũno makĩria o kahora andũ moigaga na gĩthũngũ slowness has things kahora nĩ karĩ indo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ andũ kaũkwĩra ũta ũrĩa Zekaria 4:10 yugĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tondũ yugĩte tondũ rĩ arĩa mahũire ngoro mũthĩ ũrĩa wĩra ũyũ warĩ mũnyinyi nĩ magacanjamũka ngoro mona kahiga karĩa gagũthima ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũkanahũthie kĩambĩrĩria kĩnini nĩ tondũ Ngai nĩ akenaga ona wĩra ũkĩambĩrĩria ndũkanahũthie kĩambĩrĩria kĩnini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru amen tũkĩra Mwathani nĩkĩ kĩritũ o tũgĩthagathaga tũkũnjĩrio nĩ Sarah Hagari nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga ũyũ nĩ Psalmist Kelvin Beni Hadadi ni anireire para nenema Samaria na Keabu ni etereire oi Manueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai
wakĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho Shidimini kupeni penite ibinidi tanuna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ ũhoti waku nĩ mũnene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho nĩkĩ kĩritũ kĩremaga mwathani ũhotani we mwena witũ tũtigakue ngoro tũtikorwo nĩ hinya tũtigathanganie tũtigatangĩke nĩ tondũ haha nĩho tũhotanagĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe no tũgũtoria no tũkũhotana ona tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa ĩtano na tũkĩingĩra mweri wa ĩtandatũ nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ marĩ mothe ona nĩ ndona Erandaihu gũkinyia ũcio nĩ wa ndũra ũraririkana na manatithero Bishop Alvin Gĩkonyo wa Kĩirathe Kangĩma God bless you ona ngĩngĩ wa Rũkũ-inĩ ũranjĩra kũu twĩra Oden Clear
Mudogo wajira oza na ndigwire oza geithia mamu ni mwaki mukanyo ndio hororeke ngwire wa ukoreke ngwire Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni mutugi na ni muigua tha maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na ni aturagia andu ake na ni ndona Sami Mahe akiuga ndukahuthie kiambiriria kinini ona gikiritu. Thengio Sami Mahe. Dr. Paul Kevisho thengio muno makiria, asante sana na urathimwo ni mwathani ona Father Nicholas ni mutigitwo ni yua mama Esther Wanjiku Njoroge nyina wa Mugo na makoma na kuria Goiro Fide ya kwetu the primary mukamuthika Thursday. Mugie na thayo na muumiririo ni mwathani. Reverend Father Nicholas Kimani Njoroge, Parish Priest wa St. Spiridon Orthodox Church Korea Uthiru, na niguonete Father Pathenius onake akijira ngumiririe na family yanyu mahinda maya marito makieha ona maithori na wale amokorino wakajira kanitha wao wa korino wa PCG Bahati goko Nairobi ni matigitwo ni Pastor Joel Mwathi mathiko ni thutha-ini. Poreni sana, mugie na thayo na muumiririo ni mwathani. Sam Njuguna no arethagathaga ithaa rikihanda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ni ati mamwe na maria Sam Njuguna aratuharĩria ni Minister Aden Duale gutetera itanya rĩa thirikari kwambĩka gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a Ebola ũnyitanĩri-inĩ na Amerika. Mwĩkũĩrwo wa njũragano gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ mũingĩ Bahati Naikuru, na rũhonge rwa NCIC kuorotwo nĩ kwa kũhingia ũigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na arĩa maratuũka mĩario ya mũkũ na rũmena. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na Sam Njuguna. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Eni Shesheni hakuhĩ nawe na mũciĩ no tũginotana tũtũraingĩra mweri wa 6 ũyũ Chege wa Wiri akũrinoharĩria tũtigũikara haha nĩ gũthiĩ tũthiĩte tunasonga tukisonganga nĩgetha Sarah Hagari akorwo agĩtũhunjĩria.
neguthie tuthiete turi mwathani niho atukinyitie tutingithie turi aiki ni tondu ni egututongoria ni tondu ni egutuhotanira ni tondu ni egutumenyerera ni tondu ni eguturiithia na tugitire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe thengio Chege wa Wiri ini na ni ati riu ihinda ria kinya hau Sarah Hagari ni ndiramuona ethagathagite wega na ni ati ni egututongoria na tumenyerere na turumbuie na tuhotanire maundu-ini maitu mothe na ikiro-ini ciothe na riu ni tuigue kihunjio na Samuel Maina Mbogo wa Nyeri thengio na tugithi na mbere na kuhoera bururi Njari Mbemba ni ndakuona Penina Muthoni Nderitu thengio muno makiria ona Njamba Makutano Masagana na ni ati no turagithi na mbere na kuhoera family ya Warispa ni shabiki wa Inoro ni ahurukirio ni Mwathani Friday hoini akomete kuria Karira Mission Hospital Mwea na pore sana kuri mutumia ciana ona family yao yothe mugie na thayo na Warispa ahurukio. Karibu Sarah Hagari. Mwathani arogocwo muthikiriria wa Inoro FM ni njitagwo Sarah Hagari ni honokete ni nyendete Mwathani na ni ndiracokia ngatho ni tondu wa Ngai guturehe hamwe twina muturi wa muiro tukirikiriria mweri wa gatano Ngai witu akurathime tukiigua kiugo kia Ngai thiini wa kiambiriria 31 na muhari wa 41 na 42 rauga atiriri ningiri riu ni miaka 20 nduranitie nawe gwaku mucii na thiini wayo miaka 14 ndagutungatire nigetha hikie airetu aku eri onayo miaka ingi 6 ngigutungatira ni undu wa mahiu maku naho ha uhoro wa mucara wakwa ri wana ugarura maita 10 tiga Ngai wa baba ari hamwe nani nake niwe Ngai wa Ibrahimu owe uria mwitigirwo ni Isaka ri ti theru ungianyinukia ndi mutheri Ngai nionete thina wakwa na wira wa moko makwa na nikio aragukanirie wae waira. Mwathani arogocwo. Okia Ngai kirauga atiriri Jakubu haha niriria macokanagiria na Labani tondu Jakubu ni decide gucoka kwao na Labani amenya Jakubu thiko 3 ithirite ati Jakubu ndari kuo na kiugo kia Ngai gikauga atiriri riria avangaga kumukinyira Ngai akimumirira akimwira ndukae kwira Jakubu undu ono mwe mwega kana muru na kiugo kia Ngai gikauga riria akinyirire Jakubu ri akimwira tiga ni Ngai wa thoguo uranganirie ningia gwika huru na kiugo kia Ngai gikauga Jakubu akimuria atiriri nie ndutete wira gwaku miaka 14 na ngikorwo ndi mwihokeku miaka 14 ndiakureheire mahiu maku maritwo kana moragitwo kana memagurarie na iria yaguraragio ndakurihaga na ngima ndiakurehagira inyonju na kiugo kia Ngai gikauga githie na mbere kumwira atiriri miaka 14 ndakurutira wira nigetha hikie airetu aku na ndakurutira wira miaka ingi 6 ni tondu wa mahiu maku nowe marihi maria wanandiha namo miaka iyo yothe ngoretwo nawe unjenjaneirie mucara maita 10 akimwira tiga ni Ngai wa baba uragukanirie uravangite kunyinukia moko matheri umuthi ndoka kwaria na mundu muthenya wa umuthi mundu urona akiinukio moko matheri mundu urutaga wira na akarihwo mucara no gwakinya kwa marihi ma mucara ugekora damages iria warengwo ukarigwo niki wainukia ndoka kwaria nawe muthenya wa umuthi okia Ngai kirauga atiriri Jakubu akimwira tiga ni Ngai wa baba uragukumbire Labani uravangite kunyinukia moko matheri na nindirenda unyite haha Labani ndari mundu oro uguo ari aniko ya Jakubu ari mama we wa Jakubu gogwo ndungia expectire mama wa mundu amuhinyiririe no ni kuri mama tukoragwo nao ono muthi aria mahinyagiriria ciana cia mwari wa nyina makiugaga wi mwana
wa mwari wa maito, we mwana wa my sister, ukamuhinyereria ukimwetaga mwana wa my sister. Ni turi na those uncles aria makoragwo na rohota wa Labani. At the same time ti aniko thioru ndoka gukwira ngirikireria ningukuonia aniko ngi mwega utahanaga Labani. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, Ngai akiumirira Labani akimukoma. Uhoro wi haha mundu wa Ngai, ni turi Ngai ututumanagira, ni kuri Ngai uturuagirira. Ni mariko macio wanaigirirwo, ni mariko macio wanaigirirwo, no kenda kuvutithio wira ni tondu wa maundu ma kuigirirwo, no kenda gutunywo mucara ni tondu wa maundu wigirirwo. Ndoka kwaria nawe muthenya wa umuthi, ni kuri Ngai uturuagirira. Okia Ngai kirauga atiriri, agikuma Labani akimwira ndukae kwira Jakubu undu noriku mwega kana moru. Mama tiga ni Ngai waingirire. Labani ari na mubango wa kuinukia Jakubu moko matheri. Ni kuri maroho mabangaga na matuire matuvangire na mangi matumaga thutha magugatuinukia gwitu micii moko matheri, magugatuinukia icagi kuria twaumite moko matheri. Ndoka kwaria nawe muthenya wa umuthi, nake ni kuri Ngai ututunyanagira. Tiga ni Ngai watunyanire Jakubu. Jakubu angiinukire moko matheri tondu Jakubu arorire githithi kia Labani na ciana ciake, akiona matiramurora wega, agitumanira atumia ake mamukore, akimera ndikuona githithi gia thoguo ndarandora wega taira na muthenya ucio ungi. Na wairetu makimwira atiriri, na githe ndumurihite, na githe ndwamurutire wira miaka 14 ni undu witu, gutire thire wake twinaguo. Mwathani arogocwo. Na kiugo kia Ngai gikauga atiriri, Labani amukinyira endaga gucokithia, no Ngai witu akimukoma. Ndoka kwaria nawe muthenya wa umuthi, tiga kwirwirira mundu wa Ngai, tiga gukua ngoro mundu wa Ngai, tiga gucokia moko thi. Ni turi na Ngai uturuagirira. Waya gukorwo wi kihinda-ini kiritu urarigwo guteithikira ku tondu maundu ni maingi na mucara waku nduri kindu urona. Ndoka kwaria nawe umuthi, ni kuri Ngai uturuagirira. Laban ari aniko, na kuri anko mahinyagiririe ciana makiugaga mwana wa my sister, no ni kuri aniko ngi mwega. Hey, etagwo Mordecai, ucio niwe wateithiriirie Esther kinya gukinya onene-ini. Ndoka kwaria nawe umuthi, tiga gukua ngoro wira-ini ucio uraruta. Aikorwo wi mwihokeku wira-ini waku, Ngai mano egugutunyanira. Ngai agutunyanire mweri uyu, Ngai agutunyanire kinya mieri iroka thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ukwenda kuhonoka, aria na mutugiri wa muiro ni aguguteithia kuhonoka. Reke hoe na aria arwaru. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, thank you ni tondu wa muthikiriria uyu urathikiriria bara-ini, ngari-ini, mucii gwake thibitari. Ndamwariria kuhona kwa ngoro na kuhona kwa mwiri. Uria urathikiriria Mwathani na ni abangiirwo gutunywo kinya mucara. Ndahoya uria wateteire Jakubu, tetera mundu uyu waku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya, amen. Yenda kunginyira thie social media ni ukongora. Namba yakwa ya thimu ni 0720 744 Ngai akurathime na ugie na muthenya mwega. Shalom shalom. Ni shalom shalom shalom. Urathimwo ni Mwathani na Ngai agwike maundu mega. Thengio Sarah Hagari. Onawe wothe wi mitambo-ini haria hothe uri, Mwathani akurathime agukinyerie wega wake na kuhotanire. Na ni tumwenda muno muno makirio giturora nginya kuria kwa YouTube ya Inoro FM, ona Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangire uguo igire gukwira. Ndirona mundu gwitwo Jovin, etagwo Jovin we ndirarora Jovin. Jirati ndeke makome andu Arsenal warare kurwa wakome ukoma ona to uguo ningi ni messages yo ndirathie riu ngiroraga nigetha ndikae Jovin Kamuri niguo etagwo, ona gitau wa Tarbo thengio muno makiria. Ajira mari na thayo John wa Ndare thengio muno makiria. Ni tutigitwo ni kama maingi kuma gitugio thaya poreni sana.
George Maina nidakuona, Ivan Derito nidakuona, God bless you. Ona mudogo wetu Moses Shege, asante sana, gaya kuonekanire. Ona Chris Gatia, God bless you and do you good. Tugithina mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani. Ona Bwana Dickson Ibogwa turaigira irongo ria gatano na ria muthiari ya kanitha wa Kimuri kia Inoro. Na horo wana kinya hau ni atereu ni mwisho ginya kionoko mita thizawa twi hamwe muno makiria. Na Sam Jogona eguko, karibu sana. Asante sana Reverend. Negua riri ni ruitha riria ugaga ni ria ku finish kumaro. Oh yes. Oh yes. Anajukita raini. Evyo. Thutha uyu. Kabisa. Ndaikarania nawe ri. Eni. Nguka raini. Amaka maundu moke mega biyo. Neguo. Eni. Riu ni ututwarithitie wega muno. Neguo. Na tukagithina mbere na gukimatha irathimo. Neguo. Tugathina mbere na kwirathimirwo. Karibu. Riu ni ihinda ringi tukimenyithia muthikiriria uria guikaire. Neguo. Oh yes. Asante sana. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Oroshine. Minister Aden Duale gutetera itanya ria thirikari kwambika giceceni gia guthaitira arwaru a Ebola unyitaniri na Amerika. Mwikwiro wa njuragano gutharikirwo na kuragwo ni muingi Bahati Naikuru, na ruhonge rwa NCIC kuorotwo ni kwaga kuhingia uigiririki wa kuhitana na aria maratuuka miario ya Muku na Rumena. Kenya Ngai aratugitire tutira na murimu aturehere murimu guku ati tutuike ni ithu turahota kurora andu acio na tutire no hoti tohoro wa andu a Amerika nio maginu kwigitira andu ao ningi tutia muthurire bururi woe ta wi wake bururi-ini witu ithuothe ndaginu kurihe kiundu ta kiu Kenya atoretie Kenyans andu aria manyitikite na mahitia mau moerwo makinya miakitano irahanika ri ginya tutiri tuona riboti ya darasa ciana icio cia komire na igikoma kuria tufuru-ini aruti aria wira aria makoragwo thiini wa thukuru cia secondary mubati ukorwo mathomithitio uigiriki na mena uigiriki uhoro wa kurora ciana citu rira cie mathukuru-ini macio. Uhoro wa honge ici cikoragwo cikirora maundu megie na hate speech andu acio ni makomire matiaragia na ndio niki gitumaga tondu ni makihetwo watho ndimwire ati andu a Mount Kenya mararugama na murugamo wa one term tondu bururi uyu nduratwarithio wega ni the ruling party kana ni kiama kiu kia UDA. Amukira ngeithi ciakwa rucini ruru muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa ithatu. Nie njitagwo Sam Jogona. Inoro muciĩ wa tuginotana. Twambĩrĩrie rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩteteire itanya rĩa gwaka gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Gĩceceni kĩrĩa gĩtanyĩte gwakwo cikaro-inĩ cia Mbirarũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Nao nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kana ĩrarekereirio mũthĩ wa ira nĩ ministry ĩno, ona thengia ya igoti gũkorwo rĩrarũgamirie itanya rĩa gũkinyanĩrio gwa gĩceceni kĩu, na nĩ thutha wa ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo irahandire cira wa kũregana na itanya ta rĩu. Na minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa DRC nĩ kĩonereria kĩa mũrimũ ndũthutũkanagia ũgĩtamba nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ, na ũguo nĩkĩo kũrĩ na bata wa thirikari kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ nĩguo gũkorwo ũkĩharĩrĩria kũng'ethanĩra na ũgwati oro wothe. We have an obligation as a country, a moral obligation, to make sure that as we protect the public health safety of our citizens, there's no way you can separate it from the thousands and the millions of other Kenyans, either working at the UN. The biggest UN headquarters in the south is in Nairobi.
Duale akiuga thirikari ona nĩ yamũrĩte iceceni ta cia thibitarĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta, thibitarĩ wa kĩbũrũri wa maabitha borithi, ũrĩa wa Moi Teaching and Referral ta iceceni iria ingĩhũthĩka gũthaitĩra arĩa mangĩnyitĩkana na mũrimũ ũcio. Minista ũyũ aheanĩte ndeto ĩno akĩria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Citizen TV hwaĩ wa ira. For both our security, our military and security personnel and the US personnel, we have invested. That even does not stop a British or a Chinese or anybody else to go to any of our current stations. Epidemiologists are on high alert. We have trained over 1,000 in these counties on how to prepare in the event Ebola incident is reported in our country. We have the incidents, like so far we have tested 16 people for Ebola. Lucky, all of them are negative. Na kiumia-inĩ kĩu bũrũri wa Amerika nĩ ũrakinyĩrĩirie gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtĩkĩria raia ao arĩa mekũnyitĩkana na mũrimũ ũcio gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ ũcio wao. Marco Rubio nĩwe minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri-inĩ wa Amerika. The number one priority of our foreign policy is to protect the American people. We cannot and will not allow any cases of Ebola to enter the United States. And so the State Department and other agencies represented here, the Centers for Disease Control, HHS, others are working very, very hard to contain this crisis to the countries where it's currently located, particularly the Democratic Republic of the Congo. So we've surged assistance to make sure that is being contained there. And obviously multiple agencies involved here are also very involved in tracking people just to make sure that nobody comes into this country that has Ebola and creates a problem for us. And we feel like we've got good efforts in place to do that, and Americans should feel assured that the President and his administration is doing everything we can to protect them on that front. Na mwerekera ũyũ no ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ngwatanĩro ya atumia a Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mareganĩte na itanya rĩu rĩa thirikari ya Kenya ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Amerika gũkorwo igĩaka gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika. Nĩ gĩceceni kĩrĩa gĩtarĩrĩirwo gwakwo cikaro-inĩ cia mbirarũ kaunti-inĩ ya Laikipia, itanya rĩrĩa rĩrĩga kũrũgamio kana kũhotomio nĩ igoti. Atumia acio maugĩte harĩ bata thirikari kwamba gwĩkĩrĩra kũgitĩra a Kenya mbere ya gwĩcũrania gũtambũrũkia guoko kwa ũtana kũrĩ mabũrũri mangĩ na makĩria marĩa marĩ na ũhoti mũnene thĩinĩ wa thĩ. Mwandĩki witũ Moses Gige arĩ na ũhoro makĩria. Matongoretio nĩ Waceke wa Wanginya, atumia aya a kanjũ ya Ũgĩkũyũ maugĩte thirikari nĩ ĩraiga mĩtũrĩre ya a Kenya ũgwati-inĩ rĩrĩa yetĩkĩria gĩceceni kĩa Ebola gĩakwo gũkũ Kenya. Ũrĩa ũngĩ ũtũrakarĩtie mũno ndangĩhota gũthiĩ athiĩ atũrehere mũrimũ o rĩrĩa mũĩ Kenya Ngai nĩ aratũgitĩire tũtirĩ na mũrimũ, atũrehere mũrimũ gũkũ atĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ tũrahota kũrora andũ acio na tũtirĩ na ũhoti tohoro wa andũ a Amerika nĩo magĩrĩirwo kwĩgitĩra andũ ao. Ningĩ tũtiamũthurire bũrũri woete wĩ wake, bũrũri-inĩ witũ ithuothe ndagĩrĩirwo kũrehe kĩũndũ ta kĩu Kenya atwarĩtie Kenyans. Oho magĩkũmithia ngero cia ciana kũra na njĩra ĩna kĩriga hamwe na mathukuru kwaga kũgitagĩra arutwo. Nĩ tũnogete nĩ maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ciana citũ kũra, mwana wa mũtigathiĩ cukuru, ũgĩcoka gũka mwana ndanainũka, ũgĩcoka gũthikĩrĩria mwana nginya nĩora, ũgĩcoka gũthikĩrĩria mwana arakorwo rũĩ mũrage. Arutĩtwo nginya organs, arutĩtwo nginya maitho, arutĩtwo nginya icunjĩ ciake cia thĩinĩ. Mwana innocent ũtoĩ nĩkĩ? Tũgwĩka atĩa na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũthũkire mũno nĩ ũndũ wa ciana. Mwana kuma tene atũraga aroragwo nĩ kabira ciothe. Rĩu makĩenda arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ministry ya gĩthomo na in fact ona ministry ya security nĩ makomete wĩra-inĩ wao tondũ nginya mwana ũrĩa ũrarĩ mũnene ũngĩrahotire kuma angĩkorwo ndirica cirarĩ njarie enough na hote kũikia twana tũrĩa tũrarĩ tũnini nĩ mararemirwo othe nĩ gwĩthara. Tũkũrora nakũ kũu nĩ tũrahoya thirikari yoe makinya andũ arĩa manyitĩkĩte na mahĩtia mau moerwo makinya. Mĩaki ta no ĩrahanĩka rĩ nginya tũtirĩ twena riboti ya Endarasa, ciana icio ciakomire na igĩkoma kũrĩa tũburu-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro rũcinĩ. Thirikari nĩ thingatĩtwo gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia ũgitĩri wa arutwo marĩ mathukuru-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aciari hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahobanĩirie thukuru wa airĩtu wa Utumi Cigirigiri Naikuru na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 16. Na anyiti itemi acio maugĩte harĩ bata wa arutwo, arutani oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra angĩ mathukuru-inĩ gũkoragwo makĩheo mathomo megiĩ ũtari kana ũthaitĩri wa mĩtino.
mwandiki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro makĩria. Mentor our young people, encourage them and tell them life is full of challenges, but when we face challenges, the solution is not to destroy property. The solution is not violence. The solution is not to harm yourself or harm your colleagues. Nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki agĩcakaya hamwe na bũrũri akĩenda aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũnga ciana ciao na mũno makĩria kũmonia njĩra cia kwĩyaria rĩrĩa magĩa na mĩhĩnga o yothe mathukuru-inĩ, gũkũ atongoria angĩ bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere gũtindĩkĩrĩria thirikari kwagĩrithia ũgitĩri wa ciana mathukuru-inĩ. And teachers, please let us ensure safety of our children. The government has provided what is called the safety handbook for all schools in Kenya. Hebu muangalie mashule zenu, bweni ya watoto, muangalie sahihi na musaishe mapema. Musingoje, kama kuna kitu mnaweza kufanya, fanyeni na public works officers na watu wa Ministry of Health, muangalie utaratibu mahali watoto wanalala ili wapate nafasi. Nĩ uge ũrĩnyitwo mbaru nĩ atongoria a makanitha makĩenda arutani na aruti a wĩra angĩ mathukuru-inĩ maya gũthomithio njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri wa ciana mathukuru-inĩ nĩ wakinyanĩrio. Ũyũ ũrĩnyitĩtwo mbaru nĩ anyitĩte mĩrongo-inĩ rwa gĩthomo na arĩa mendekithĩtie waki wa nyũmba cia gũkomwo cia arutwo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Aruti arĩa a wĩra arĩa makoragwo thĩinĩ wa thukuru cia secondary mabatiĩ gũkorwo mathomithĩtio na mena wĩigĩrĩrĩki ũhoro wa kũrora ciana citũ rĩrĩa ciĩ mathukuru-inĩ macio. Tũgacoka tukauga atĩrĩrĩ, no mũhaka ciana cikorwo na cio ciũĩ atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa ũhoro ta ũyũ nĩ atĩa mangĩka. Andũ ciana citiagĩrĩirwo nĩ kuĩra thukuru, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna andũ arĩa marũgamĩrĩte thukuru na taratibu ĩrĩa ĩkĩtwo nĩgetha ciana reme boarding school makame in safety. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ateti nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makiunĩra tũnua ithigĩ rĩrĩa rĩothe mararĩria mũingĩ. Muoroto arĩ nĩ gũtigĩrĩra matinatuhũka mĩario ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ aciari kana nĩ aikari gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa morotete amwe a ateti nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo na muoroto wa gũthararia thayũ na ũrũmwe wa mũingĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morotete honge iria ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kwĩtanaga na andũ arĩa maratuhũka mĩario ta ĩyo, makiuga nĩ ikoretwo igondereire wĩra-inĩ wacio. Joseph Wachira nĩwe mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Makĩria mwena wa Kandara, aikari aya magĩtongorio nĩ Njaũ Mbũcũ marauga ica ikuhĩ gũkoretwo na mĩario ya mbũkĩrĩra ĩrĩa ona honge cia gĩthirikari iria ibatiĩ kũrũnga na kũgiria acogeri ta kamĩtĩ ya ũrũmwe na thayũ wa bũrũri NCIC ĩtareringithia kũmũrĩka. Handũ maikie mĩario ya kũrũa-rĩ, andũ matigerie kũng'ang'ana mauge ithuĩ thirikari itũ ĩkĩte ũũ na inyuĩ ĩkĩte ũũ, nĩgetha tũkĩrore atĩrĩrĩ nĩa magĩcindĩte arĩa angĩ na nĩa makĩrutĩte wĩra handũ ha mĩario ya irumi na mbara. Oho no mateteire President Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio na makĩria nĩ atetia mwena wa thirikari makiuga ena kĩhoto gĩa kwĩyaria. Nĩ tũtige kũrumana, nĩ tũtige gũkwarĩria arĩa angĩ ũru, tondũ mũtongoria ũcio wa bũrũri arutire wĩra ũrĩa angĩhota. Gĩtĩ o gĩothe gĩa kĩbũrũri gĩa ũtongoria gĩa ciama nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera rũrĩmĩ rwake mũno nĩgetha ndakanarie kiugo gĩgĩtũma bũrũri witũ rwo. Aikari aya oho makĩhinyĩrĩria thirikari makĩria rũhonge rwa ũgitĩri na rwa ciana kũrora nũ raia ciana iria ikoretwo ikiora mĩena ngũrani ya bũrũri. Ũka hwaĩ-inĩ ndarona mwana agĩcoka thutha wa thikũ igĩrĩ araigua atĩ mwana ũcio nĩ gũkua akuĩte. Nĩ twĩna ruo mũno na tuoka kuga atĩ nĩ tũrakũmithia ũndũ ũcio na nĩ tũrĩrĩte kũigana na nĩ tũrenda kũninĩrwo kĩrĩro gĩkĩ. Gĩikaro-inĩ ngũrani ũrĩa warĩ komishina kamĩtĩ-inĩ ya thayũ wa bũrũri NCIC nĩwe Wambui Nyũtũ, na kĩarorota kamĩtĩ ĩno akiuga nĩ ĩraunĩra maitho arĩa mararia mĩario ingĩcogera ngũĩ. Ndĩmwĩre atĩ andũ a Mount Kenya mararũgama na mũrũgamo wa one term tondũ bũrũri ũyũ ndũratwarithio wega nĩ the ruling party kana nĩ kĩama kĩu kĩa UDA, na andũ a Mount Kenya kwĩra kĩama kĩa UDA atĩ enough is enough ti ũndũ ũbataire gũtũma marũgame mauge atĩ nĩ mekũ-isolate andũ a Mount Kenya. NCIC nĩ ĩremetwo nĩ wĩra wa gũcurb hate speech tondũ arĩa maratongoria gũcũgĩra ngũĩ nĩ andũ arĩa nene mũno thirikari-inĩ na nĩ ta mararia on behalf of thirikari. Koguo ona NCIC ĩngĩrecommend manyitwo matingĩnyitwo tondũ rũhonge rwa DCI nĩ rwameririo nĩ thirikari, rũhonge rwa DPP nĩ rwameririo nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
Ona aikari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri nĩruo NCIC makiuga nĩ rũremetwo nĩ kũhĩtana na mũtugo wa andũ gũtuhũkaga mĩario ya kũmenithania mũingĩ. Maugĩte kwa ihinda mũtugo wa ateti gũtuhũkaga mĩario ta ĩno nĩ ũkoretwo wongererekete ĩndĩ matigana kuona magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Rĩu magĩthingatĩte rũhonge rũrũ hamwe na honge ingĩ cia kĩwatho gũkorwo ikiarahũka na gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wacio muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia ũrũmwe wa bũrũri. Ici nacio tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kaunti ya Uasin Gishu Sarume Murugi. Amwe a atongoria na aikari a kaunti ya Uasin Gishu marauga atĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ yonekanĩte gũkoma wĩra-inĩ tondũ gũtirĩ mũtongoria wothe ũrĩa wonekanĩte kũruta mĩario ya ũcogeri ũhotete gũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire, ũndũ ũrĩa marauga nĩguo ũtwarire mũtugo ũcio ũthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. No tũngĩrora NCIC harĩa ĩkinyĩte nĩ ta yacũngire na tũtirĩ tuona ĩnyitangĩte mũndũ ona ũmwe tũkona nĩ yanyita mũndũ ũmwe tũkona nĩ ekũhota. Twakĩrwo NCIC ĩno rĩ kaĩ yatuĩkire ngui itarĩ na magego na kiuria atiriri tutiri tuona mekirite kikimukaso nukire tugihe NCIC ne kujwe shati itengerani na andũ amararia mĩario mĩũru nigetha onoko no mũndũ ũmwe na rihi tugionekana megukunyago tu tondu NCIC jukumu yayo ginya wananchi ni mararigwo kaya komire ruhonge ruria rurumbuanagia na mĩario mĩũru marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire kana ũrĩa mehokeirwo ni katiba matekwegemea mwena onoriku kana ũriku tondu ono ngirora apology ĩrĩa ĩrahoirwo ni mũndũ ũrarĩtie kũrĩa Mombatha ũguo nĩ tungĩenda kuga ruhonge rwa kũrora mĩario argie na uigĩrĩrĩki na atuirie ũhoro ũcio na njĩra nene na mũndũ aria mĩario ya gĩthemba kĩu ndakare kwathie o ũguo ta bũrũri ũtarĩ watho nĩguo kwendwo mũndũ akinyithio makinya marĩa magĩrĩire na nĩgetha rũciũ rũngĩ mũndũ o wothe ekinyire. Nĩ marauga nĩ maretigĩra atĩ bũrũri ũyũ wahota kwerekera handũ horu mbere ya gĩthurano kĩnene na ũguo kũria kamĩtĩ ĩyo kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na gũtigĩrĩra atĩ arĩa mararuta mĩario ya ũcogeri nĩ mahota gũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Ũhoro wa honge ici cikoragwo cikirora maundu megie hate speech andũ acio nĩ makomire matiaragia na ndio nĩkĩo gĩtũmaga tondũ nĩ makĩhetwo watho na nĩ independent andũ aya no tũtirĩ tũgwa manyitĩte kamũndũ na kamwe kana makamũhingũrĩra thitango na nĩguo mahũthĩrire mbeca nyingĩ koguo rĩ niĩ nĩ nguona nĩ ũru nĩ ũgwati mũno na ngona rũciũ rwitũ tarutarĩ handũ hega tondũ tũrorete gĩthurano na nĩ ũkuona ihita gũtagathi wega angĩkorwo nĩguo gũikara. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro rũcinĩ. Muciĩ wa tũgĩnotana. Tũtirihĩre Naikuru kũrĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa ũkoretwo agĩcukĩrwo gũtabania ngero cia njũragano nĩ gĩcagi-inĩ kĩa Ng'ang'a kũu arĩ nĩma wa Ngambahati Naikuru nĩatharĩkĩirwo na kũhũrwo mbara kiundutho nginyagia arakua. Mũndũrũme ũcio arekwo gũkorwo atharĩkĩire na kũraga nyina mũciari tarĩki 16 mweri ũyũ kũrĩa arakoretwo arĩ rĩũrĩro na nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru ya rũgongo nĩwe Charity Karimi na ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ Naikuru Robert Wamaina. Saa 2 ya usiku tulipokea habari kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anapigwa na watu. Immediately officers wetu wakakimbia pale na wakapata kwamba kuna mtu alikuwa anapigwa na watu, na huyu mtu alitambulika kwamba ni yule kijana ambaye alikuwa anasuspektiwa aliua mama yake tarehe 16 mwezi wa 5 2026. Wananchi waliweza kumjua na kijana akona umri wa miaka 22 na yeye ndiye alikuwa anaishi na mama yake wakati mama yake aliuawa. Chenye naweza ambia wananchi ni kwamba hata kama mtu amesemekana amefanya jambo, ni muhimu tusichukue sheria mikononi mwetu. Na riboti iyo ya kĩeha kuma kũu kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ yatũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngũndũka na matemo ona ciehanda thaa 4 nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muciĩ wa tũgĩnotana.
kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ Nyimeni school fees yanginyira ta kigeranio gya kuhithukirwo o rimwe na githĩ ndũgĩte nĩ wĩbangĩte tamu ĩno nĩndĩrabangĩte no naguo mũtũrĩ ũreka software update ũtekũnjũria haya rĩu wĩna savings kana no mĩario savings irĩkũ mbeca icio cionire weekend yakinya cikĩmenya nĩ hĩndĩ ya emergency ai irie wogire nĩ ũkwambĩrĩria kuonjorithia ndarĩ nyonjorithie kwa money market no ngĩgĩa na macakaya na mweri mũhetũku wogire warĩ mũrwaru insurance nĩ yagũteithirie kana na nĩ niĩ nderĩhĩire nginya ũrĩa warĩ pharmacy nĩ anjũĩ na rĩtwa koguo hatirĩ mũthithũ hatirĩ ũigithia na hatirĩ insurance atiriri mũtũrĩre nĩ kwĩbanga kana ũbangwo na rĩu ngwĩka atĩa nĩ ihinda rĩa gũkinyanĩria mũbangĩre mwega wa mbeca iga mũthithũ onjorithia na wĩgĩre na mwĩgitio na Old Mutual cerera oldmutual.co.ke kana wandĩke SMS na kiugo signs kũrĩ 22801 Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Muikari wa Nakuru na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wotu ginotana Inoro FM ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũkawa wabici itũ Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka muikari wa Nakuru karifo mũciĩ ũyũ wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩ woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wotu ginotana muikari wa thĩ kana matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wotu ginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũkawa wabici itũ Thika Town Babaisha Communication Wĩteithia House second floor tuhũrĩre thimũ 0721 793 484 kana 067 214 91 warie na Samuel Waithaka Thika karibu mũciĩ ũyũ wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri ni nagũtangĩre ngĩre gũkwĩra nĩ irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia tuko Dakas tuko Dani
nĩ kũrĩkĩrĩria kanitha wake mũrĩ rũcinĩ rwega Ngai agatumenyera agatureithia agatugitĩra no thina mbere na kũrathimwo na kuonekana nĩ mwathani mũico wa mweri wa 5 tukĩratĩrĩria mweri wa 6 mwega Ngai arokũririkana harĩa hothe ũrĩ na gwĩke maũndũ mega na kũrĩa guothe ũratwĩrorera wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja ya bũrũri kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro Blessed and Favored ona arĩa me diaspora ona kwa YouTube ona silent listeners semezia 22989 kũrĩa kwa Exat Inoro kana mũturu wa mũiro karibu sana Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega Joani Shikegwa mamake Taraji ona wageshi wa kavyo nĩ ndakuona Kinene Mara wa kũrĩa Jiko mũthuru wa Banana Kawaya ugeithĩke mũno makĩria Riria Nibasha ndakuona Martin Kaukamanu wa kũrĩa Nyahururu nĩ ndakuona thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ ona nĩ ndona mũgoka na ithe wa Dani geithania kũrĩa Gĩkambura no kanjĩra ngũhere porehere ni Nyawĩra na Ruthu Maina na arĩa metanĩtio na Nisi Arecho nĩ your wife nĩ kũherwo nĩ ũmwe wao Peter Maina Meano kumana na mutino wa barabara nĩ akũrĩa Karatina na kahurũkio Tuesday mweri 6 kũrĩa Ihũa Karatina Ngai ahe family no thayo na pore sana Rachel na family yanyu mutigĩtwo nĩ mwana wa your sister gwĩtwo Peter Maina Meano na arĩa angĩ othe mũragerera moritũ Ngai witũ aromũririkana na mwĩke maũndũ mega Njoki wa Ndũng'ũ kũrĩa Kĩmende John Wakahedu nĩ aja kwanyu no one nyingĩ vio ona Pastor Gatevani ndamuona ona Brown ndamuona thekio mũno makĩria no kanjĩra your daughter Joan Wamboi best wishes from dad Brian na Joy Joan Wamboi happy birthday no kũrĩa ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ no rathimo mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na Roja Wanyama nĩ ndamuona DJ Maki George Musapere in the Akodakas in the Mikisi. Oh, what a mix. What a show. What a DJ. What a show. Inoro's finest. What a Kimori. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Neodo
DJ Mac George in the mix. Finest DJ Mac George Msapiri in the mix na maundu magoka mega muno thegio DJ Mac George Msapiri in the mix na ni tondu wate gatagati-ini ka maundu mothe Ngai ni mwega na nitwagoca ni kurikireria turarikireria githomo kwerwo atia uikaire atia gutaria atia mbura kwanyu ni kuri maundu mahana atia muno makiria na gethanirio kuri PCA Karen Church niguo guthi guthoma muthe mena nginya harambe ya kanitha ni ndona mundu gwitwo Steve Touch kuma kuria Githumu Kandara geithike muno makiria urathimo na Kanyeki printer Kanyeki the printer urathimo muno rajirona mitambo-ini no urathimo ni mwathani tugithi na mbere na gutwarana wega na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu twerekereria kwi mwathani atwihoka mwathani ni eguka oda Kimani ni ndakuona asanti sana na irino ataita asena family yao ne matigitwo ni Mami Love Mamwa Roberto ni ahurukite etagwo Miri wa Ngoi Kamau na mugie na thayo na momererio ni mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona kwarituha ona kwarura ngukwariria na mandiko maria marwa maria Paulo andikeirie andu ma mbere kuria kori kana andikeirie Akorintho ma mbere murango wa 10 muhari wa 13 akimera ati mathina maya turagerera maundu macio ragerera ati kwina ario na arege witu maranyaririka na kana maragerera ruo ru na Ngai ni mwihokeku ndangikurekereria ukorwo ni mathina utangihota gwitiria na hindi iria kwarwa na hindi iria mathina maya magukora ni ati Ngai ni arikuonagira njira ya ihonokero Ngai ni ari gutongoragia na agakuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini cio tondu ucio ri muhari wa 13 mutire mwagerio na magerio matonagwo ni andu othe na riri Ngai ni mwihokeku na ndagitikira mugerio na magerio makirite maria mungihota gwitiria no hindi ya mukugerio ni ari muonagira njira ya kuhonokera nigetha muhote gwitiria magerio macio atiri undu ungi uria tugwika ni atiriri gatagati ka maria mekuo tukirikia mweri wetano tukiingira wetandatu ri kwina mwihoko Chege JM eni na ni ati
guku ni kwa Inoro tumukumie Yesu Kristo igo ciothe tumukumie. Oh yes, oh yes, ni na kionoko mitakejera neje samjugo na roni roko mwaka muno na gatore kiothe. Kubarikiwa nayo. Yesu ni muri Piano janetia ikaga tiga komaka nihidari nindio kwaga tuthocione kwena mwihoko Munirire na mugongo tigwire kwena mwihoko na mwero ni gothoku kumwero kwena mwihoko Yaika tanjeremia anoito kwena mwihoko Ida toreiga meyona noto Resha kama she Yaika tanjeremia anoito kwena mwihoko Ida toreiga meyona noto Resha kama she Kieha kwena mwehoko Munirire na mugongo tigwire kwena mwehoko na mwero ni gothoku kumwero kwena mwehoko Yaika tanjeremia anoito kwena mwehoko Ida toreiga meyona noto Resha kama she Yaika tanjeremia anoito kwena mwehoko Ida toreiga meyona noto Resha kama she Ayone korai hereye toraduonaga oleko magatakana okendete kwena mwehoko Munirire na mugongo tigwire kwena mwehoko na mwero ni gothoku kumwero kwena mwehoko Yaika tanjeremia anoito kwena mwehoko Ida toreiga meyona noto Resha kama she Yaika tanjeremia anoito kwena mwehoko Ida toreiga meyona noto Resha kama she manyu namatunaki ayohana gera mothe arahoka kwena mwehoko Munirire na mugongo tigwire kwena mwehoko na mwero ni gothoku kumwero kwena mwehoko Yaika tanjeremia anoito kwena mwehoko Ida toreiga meyona noto Resha kama she Yaika tanjeremia anoito kwena mwehoko Ida toreiga meyona noto Resha kama she
Shesheni hakuhe nawe. Kubarikiwa nayo. Marugo matano makanitha wa Kimurikia Inoro. Kerero gya kwagaciano torioreraga okora dimona nyinge igotongia wena mwehoko Kulirira na mugongo nimwende wena mwehoko na mweru nigothoko kumwero wena mwehoko naiga tojeremia anoito wena mwehoko ina toreiga meyona noto reshoka moshe naiga tojeremia anoito wena mwehoko ina toreiga meyona noto reshoka moshe. Gwandira na mugambo juge kwina mwihoko athegio muno makiria turathie turikitie kanitha wa Kimuri rucini ruru wega na Jesu ni mwathani ni ahonoketie na ndigwite na matuine ndirathi na Jesu daka adigana kana ndekererie kana ndiganirie ona kana utatire ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie ni na wega kurugama na gutura wega na guikara wega matuko maya turi tondu kwina maundu maingi marathie na mbere na ni ati no muhaka wimenyerere na no muhaka uikare wega urugame wega wihande wega witikio-ini witikie mwathani muno na muno makiria ona ndugakorwo witikio ria winaguo ni wa gukombwo kana hi witiranie na witikio wa mundu ungi uria matirithanetie na mwathani witikio kana faith ni personal ni kindu gibatie gukorwo thiini waku na ni atiriri to uguo tuhu kana kwionania ritwa ria mwathani ni itheru to ria gukua uguo tuhu na kugwetagwo uguo tuhu ida ria kihonoko mita itho muhaka wiceke na wicuranie wite kamucemanio na withuthurie ni mana titheru na no muhaka tugitura na tugithie na mbere mitugo na mikire itu ya maundu tuonanie ni tuhi Ngai tutigekore hari aria skeva mekorire thiini wa tumwa 19 ugithoma mwari wa 13 nginya wa 16 no riri ayahudi amwe oruri aria matoire maigataga daimono mageiteka kugweta ritwa ria mwathani Jesu kuri andu aria mari na ngoma njuru makoigaga atiri ndakwitithia na Jesu uria heanaga uhoro wake ni Paulo na ni kwari andu mugwajari amwe Yahudi wetagwo Sikeva wari muthinjiri Ngai munene aria mekaga uguo nayo ngoma ria njuru ikimacokeria kimera atiri Jesu ni ndi muyo na ngamenya Paulo no inyue muria nake mundu uria wagwatitwo ni ngoma yo njuru akimarugirira akimakiria hinyo eri akimatoria nao magiuma nyumbe Tukatare kithumo makiora marejaga na matihangitio ida ria kihonoko wite kamucemanio na withuthurie garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kurimwa Oyo Kariuki of Kiarutara Mwanzo Boys Band ni Joseph Kariuki Darius Keva reke turi mo ene mana titheru eni Jagyo karorete taigi ate mwari wa maitu therera ngoro ni kwenda gutura thino ndina magego Athuri mundu akiobana ni uge muno iguo nyingi cionthekete na no ubani mwari uyu riria tukwaria therera ngoro no nyende gutura thino ndina magego no nyende gutura thino ndina magego Ndereo na irero kongo tuthiete roiro kia muthe witu akunyete tukone muka katheno matiganite ta miaka itatu makioyana na mujeci reke turimwo makioyana na mujeci reke turimwo ida ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie mwari wanja kimangepa githie college akiyo skuru fisi hari atiru kimukala kigireka gikimumenya rai akiuga nenda mubai reke turimwo
Ngai akiuga nĩ ndamũmbaĩ reke tũrĩmwo gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia okire arorete ta igi reke tũrĩmwo okire arorete ta igi reke tũrĩmwo Ngai amokawe naĩ no kũbitinwo keratie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo ũkĩgetwo nĩ mũhiki ndũkahanyũke niĩ ndaneterwo magambo ĩkoithio ndoi njĩtĩirwo gũtĩ nĩ njoki rwa icerota Kigwa moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo Kigwa moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo Gũtirĩ ngũyĩrĩ ũrũme ĩyete nyama Tirengo kweko wagai ethiete ogani Iria kuhurira thimu therera ngoro Kĩũrĩtire mamwĩrĩ nĩ kũgũtha gũthwo Kĩũrĩtire mamwĩrĩ nĩ kũgũtha gũthwo Ndĩrakinyĩrĩirwo kuona nguage kahiũ Nĩguo maruta mũrera ĩkagĩa na rũme Ndingĩtũria heho mwĩrĩ na ndingĩiyaga Ona itahonetie ndũndio ndĩ mũndũrũme Ona itahonetie ndũndio ndĩ mũndũrũme Icio nĩ igenya cia wainga njigagĩrĩrwo Igetiga kiondo nyũmba ĩkoe nyamĩkwa Ona ithaga rĩene rĩega tũkĩrehithĩrie Kĩhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra Kĩhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra andũ marũgame wega wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie ndamwona inyuothe mũno ũrĩa mũrakahũka reke tũrĩmwo mwatha Bobu wa Makomboki na arĩa angĩ na mandabi marĩaga na ndagĩtarĩ Kamau Araneti ũmũthĩ gũtirĩ gĩathĩ na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe asanti sana tũgĩtwana wega na John wa Kaedmen na by the way gathano nĩ gakinyu heho nĩ igĩte nĩ nyingĩ rĩu ũnjĩtĩkĩrie na nĩgetha ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia twagũcokeria ngatho nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyerera nĩ ũkoretwo na ithuĩ twana na ithuĩ mathaa macio matano ona tũkũgathe mũno mweri ũyũ wetano rĩu nĩ mathaa tũratara ũthire tũingĩre mweri wetandatũ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ maingĩ na manene marĩa twĩkĩire na hotani waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na twĩneane na kũrĩ na tũneane mĩrigo itũ yothe na kũrĩwe ũtũteithie no tũrũmbũiye tondũ warũmbũyanagia na mathĩna maitũ rĩu mwathani thengio nĩ ciama iria ciothe watũringĩra na arĩa wahonokia mwathani tũkiumana tũkĩũrũka twahoya cia rũgendo twahoya kĩrĩkĩro kĩa mweri wetano na mweri wetandatũ kĩambĩrĩria kĩega maũndũ maitũ mothe mawĩra mĩciĩ ona mathukuru maririkane na arutwo na gĩthomo na horo wa mĩaki horo wa mĩgomo kinyamuthia ona arutani na aciari na arerio thio maririkane na mena kĩana maithorio mũmĩrĩrie arĩa arwaru mahonie mwathani tũtongie ngoro mũrĩ na meciria na mĩhuko tũhe kĩrĩkĩro kĩa mweri wetano tũte kuomania kũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo na gũtungata na gũrũmbũiya arĩa matehotete mwathani tũkinyĩrie wega waku kĩrathimo kĩa mbura na thayũ na hinya waku bũrũri witũ ũririkane maũndũ mothe mawĩgiĩ na ũtongoria ona ũteti ũrĩa wĩkuo ithuothe mwathani twatiganĩria moko-inĩ maku Ngai nĩ tũkwenda gũkuona nĩ tũkwenda ũtũtongoria nĩ tũkwenda ũtũmenyere nĩ tũkwenda ũtũrĩithie nĩ tũkwenda ũtũgitĩre nĩ tũkwenda mwathani ũikare na ithuĩ
ithuĩ nĩ tũgwetereire rĩu mwathani nĩgetha tũhotanire twaherana tũmbũra mehia na mahitia maitũ na kũrĩa tũima nja ya ũhoro waku ũtũrekere ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra mwathani Ngai gũtũtambũrũkĩria guoko gwaku gwatha ĩtĩkĩra mwathani gũtũhũnia na gũtũnyotona igũrũ rĩa maũndũ mothe mwathani mĩtũrĩre itũ yagĩre na biacara ciagĩre na ikonomi yagĩre mwathani Ngai ona meja wa bũrũri ũromaririkana arĩa ngoro ciao cinamĩte ũmainamũre arĩa arwaru mwathani ũmahonie atumia arĩa aritũ mohoke wega na matarĩ ciana marathime nacio mĩciĩ na hiko iririkane mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kũũmba na ũikaro mothe tũteithia tuote kũrĩha mbirũ yetu ng'etheire mũico wa mweri wetano na kĩambĩrĩria kĩa mweri wetandatũ tweneana na kũrĩ atĩ nĩ ũgũtũmenyerera nĩ ũgũtwana na ithuĩ nĩ ũgũtũrĩithia nĩ kwĩgocithia na ithuĩ mwathani ũkũrathimwo na Inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo no rĩtheremie na ongerere gũtũthikĩrĩria na ingĩ kuonjorithia mwathani na mameneke na family ciao marikana othe makuruhaine na Inoro ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa na tũgũbataire maũndũ maku mothe mwathani Ngai tũteithie kũmarũmĩrĩra na kũmathingata ona ithuĩ tũteithie gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia tuongerere wĩtĩkio tũrũĩrĩre mbara ciothe tu moko-inĩ maku tũtongorie tũmenyagĩre na tũgitagĩre no tũkinyerie wega waku ũtũiguĩre tha ihoya rĩa wĩtĩkio tũkĩhoya na macio ona tũkĩhoya kwagĩrwo wega nĩ mweri wetandatũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ mũndamũneana na nĩgetha amũrĩithia mũgitĩre amũrangĩre amuonekanĩre na ikare na inyuĩ na atwarane na inyuĩ tũkĩrĩkie mweri wetano tũkĩingĩra wetandatũ na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mwenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩgĩe na inyuĩ mũkĩrĩkia mweri wetano gĩtware na inyuĩ mweri wetandatũ na gĩtũranie na inyuĩ na gĩthiage na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mwĩ mawĩra-inĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ kũmwe bũrũri-inĩ mwĩ nja wa bũrũri na maũndũ-inĩ manyu mothe rĩu o nginya tene na tene amen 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 na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 amen nĩgetha ihinda rĩgũka tũkorwo tũkiuganĩra ũhoro no reke tũine kĩbungo gĩkĩ kĩmũtu twĩre mwathani atũnyite na guoko tũikarage nake angĩona ũru ũgĩtũkora atũhithe good morning na guoko njikarage nawe ndĩkuĩre mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe mwathani arokũnyita na guoko gwaku gwake kwega guoko gwaku kũnyite agũtongoria twarane nawe na ikare nawe na thiĩ nawe arĩkanĩrie nawe mweri wetano na mũingĩranie nake mweri wetandatũ na ũhotani na guo thayũ na wega na ũtugi wa Ngai Ngai ũcio mwega na mũrĩithi na mũtugi na mũigua tha arogũtira gĩthithi gĩake gĩa tha na atũme ũgĩage na thayũ na kũrathime Ngai arogũtũria tuonane mweri wetandatũ shalom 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 na ũhoro wanakinya hau Simon Kamode arĩ gũkũ nĩ tondũ wa praise in worship kĩgoco gatagatĩ-inĩ
etagwo praise and worship, ti praise and worship, ni praise and worship, ni kugosha na guthathaia. Yes, niĩ ndĩ ndamenya. Etagwo by the way. Etagwo praise and worship. Andũ aingĩ mauga praise and worship. Asa ni praise and worship. Ni kigosho na guthathaia. Rĩu he nikio we our senior. Yeni. Niĩ ndũrĩtwo mĩaka yo. Na to niĩ by the way. Ona ũngĩthiĩ makanitha-inĩ maingĩ rĩ. Mauga rĩu nĩ ihinda rĩa praise and worship. Asa ni praise in worship. Praise in worship. Ni kugosha na gatagati-inĩ ga guthathaia. Nĩ ndona mood icio na ndona kĩrĩa gĩratũma yĩtwo. Ni etwoguo. Nikio ndoka. Karibu. Nĩgetha tũtirithanie nginya thaa 7 na mũthikĩrĩria. Nĩguo. Karibu sana. Mũthĩ ũrathoma kũ? Ndĩrathoma kũrĩa PCA Karen Church. Kuria twari ngeithĩria andũ acio mũno nĩngũmageithia mũno na andũ acio nĩ ndamaheire gĩtĩo kĩingĩ mũno. Thengio nĩ andũ a bata. Kanitha ĩyo nĩ ndonire biũ nĩ gũtungata matungata. Amina. Thank you. Ũmageithie mũno kũu. Nĩguo. Mendetwo nĩ Inoro. Nĩguo. Na mangĩgabatara tũke rĩngĩ nĩ tũgoka. Karibu. Thank rĩu rĩ. Kanitha ũcio nĩ mũnene. Nĩ mũnene kũrĩ korarĩ kona mũthĩ kwĩna harambe. Ona nĩkĩo ndagũthũka kuo. Nĩ kanitha mũnene. Nĩ Ngai. Nĩ inyuĩ muonanagia nĩ kwĩrutĩra ũtungata-inĩ. Nĩ Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa kuonania atĩ andũ ti-itherũ nĩ merutagĩra ũtungata-inĩ. Nĩguo. Rĩu we wathiĩ rĩ ũthiĩ thayũ. Nĩguo. Hoera macukuru, hoera ciana. Maũndũ macio mothe maikare wega. Nĩguo. Thank you so much. Thank you. Rĩu rĩ nĩ ũhũrĩire wa karĩ thimũ. Ndaroya. Ndwarĩrĩkana Friday ciugo ndamwĩrire ha. Na Jeff ndaroya. Nwarĩkana wa karĩ Friday ciugo ndamwĩrire ha. Kwarĩ Friday kana kwarĩ Thursday. Thursday. Nĩ matiroya. Matiroya kana makahota kuroka. Matire na wiki. Ona mũndũ wanjĩraga Jeff ambĩrĩrie kũmuramura magathĩti no horo ũcio. Wakare nĩ ndaroya thimũ. Ndiramenya nĩkĩ kĩramũgia. Nĩ mehinya na meyo. Ona reke mahotwo narĩ makĩhũre njacĩ icio. Tondũ nĩ maraciĩkĩrĩte mũbũrũri icio. Narĩ makĩhũre. Mũthĩ ndũngĩakinya gũkũ wĩra-inĩ. Ngai. Mũthĩ ndũngĩakinya. Ĩno ndingĩakinya. Reke ngwĩre. Kũngĩ mangĩahinga bara. Ciothe. Angĩkorwo kĩu kĩmwe ndĩrakora o mũthenya me harĩa archives. O mũthenya. Archives. Na makomborete sound gũtirĩ ũndũ matareka. Magogomanĩte kũu. Ĩguo. Nĩ ndĩre ona irangi-inĩ kwa ndĩre mahotana mama gũgũcoka ũikare atĩa. Gũkĩhana tarĩ mĩrũrũngano yagĩa. Ona gũkũhana tarĩ Gen Z iria ciarĩ na goons. Reke ngwĩre. Reke mahotwo nĩgetha kiburi rĩ. Atĩ wamera atĩ mahotwo kiburi kĩgũagũwe tondũ nĩ ndĩrarigaga rĩu mahotana baba tondũ nĩ wendete thayũ nĩ gũkũgĩa thayũ mwathani. Nĩ ihoya rĩakwa. Nĩguo kwagĩrĩra nĩ akĩyũmĩrĩrie na ũikaraga ũkĩmũng'ethang'etagia ũguo. Nĩ ngũmũcaria ndauma haha. Ndagagĩkĩ ũgĩtinda wega na show njega. Thengiũ mũno nake Sam Njũgũna ndĩrona ethagathagĩte atũthomere mohoro ma Inoro rũcinĩ ma thaa 4 na njĩra nguhĩ. Sam Njũgũna rĩu niĩ nĩ ũguo gwathiĩ niĩ nĩ kumagara we nĩwe wĩ gũkũ. Uga rĩu wandiga moko-inĩ mega ma Kamonde. Ndĩragũtiga moko-inĩ mega ma Kamonde rĩu mũtwarane na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. No toguo wandirithia wega rĩ ngĩciria onake nĩ agĩũka ebangĩte kũigana nĩguo nĩgetha tũgĩtwarane nake wega. Akĩigua ndikĩrĩ wega biũ koguo rĩu agĩikare akĩndoraga wega. Kabe ba mwena ũcio mũndũ aigana mũhũtu. Wĩ mũhũtu. Nĩ ndungata warĩkia hau. Mũndũ mũhũtu nĩ ahũrĩtwo bara ya nda rĩu ũkĩrire we. Nĩguo arenda kuga ndaroimũkania. Mama mohoro harĩa Jesu hendagio athate. Mũgĩe mahinda mega. Asante sana. Noro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Noro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro rũcinĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4
Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa ũkoretwo agĩcukĩrwo gũtabania ngero cia njũragano nĩ gĩcagi-inĩ kĩa Ng'ang'a kũu nĩ Bahati kana nĩ gĩcagi-inĩ kĩa Mawanga Bahati na Ikuru nĩ atharĩkĩirwo na kũhũrwo bara ya gĩthithanio nginyagia arakua. Mũndũrũme ũcio arekwo gũkorwo atharĩkĩire na kũraga nyina mũciari mweri-inĩ ũyũ kana tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ, kũrĩa akoretwo arĩ rĩũrĩro mbere ya kũhobanĩrio nĩ mũingĩ mũthĩ wa ira. Na nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru ya rũgongo no Charity Karimi na ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ Robert Wamaina. Saa 2 ya usiku tulipokea habari kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anapigwa na watu. Immediately officers wetu wakakimbia pale na wakapata kwamba kuna mtu alikuwa anapigwa na watu, na huyu mtu alitambulika kwamba ni yule kijana ambaye alikuwa anasuspectiwa aliua mama yake tarehe 16 mwezi wa 5 2026. Wananchi waliweza kumua na kijana akona umri wa miaka 22 na yeye ndiye alikuwa anaishi na mama yake wakati mama yake aliuawa. Chenye naweza ambia wananchi ni kwamba hata kama mtu amesemekana amefanya jambo, ni muhimu tusichukue sheria mikononi mwetu, tuweze kushika huyu mtu na tumpeleke polisi ndio aweze kupelekwa kotini na mahakama imhukumu. Na kuenda mbele, tunaomba tafadhali usirudie hilo jambo tena. Naguo mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũthingatĩte atongoria athure mwena ũcio kũhĩka kũmahingĩria ciĩranĩro iria mamerĩire mwerekera-inĩ wa ithurano hĩtũku. Maugĩte nĩ kĩeha kuona ateti makĩambĩka ũteti wa kwĩhũrĩra ndebe makĩĩranĩragĩra ciĩranĩro ingĩ njerũ, ũndũ ũrĩa maugĩte mathiĩte na mbere na gũtangĩka amu ciĩranĩro iria merĩirwo na hau kabere cia kwarahũra mĩtũrĩre yao ta waki wa mabarabara itirĩ ciakinyanĩra. Mwandĩki witũ Patrice Mbili arĩ na ũhoro makĩria. Oko no ciĩranĩro tũtũraga twĩragwo no kũhingĩrio nĩ mahe. Ũguo nĩ ndĩroria gava thirikari yake ya kaunti nĩ ĩbatiĩ ĩrore mũikari wa Nyandarua. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ aikari a matũra mwanya mwanya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti nene ya Nyandarua, na harĩa macakaĩte nĩ wagu wa motungata mwanya mwanya na marĩa nĩ barabara njega, wagu wa maĩ na thitima. Na aya nĩ amwe arĩa maranĩire ceceni ĩno ya Inooro kũrĩa nao mahinyĩrĩirie bata wa atongoria athure kũnyitana na kwaragia na mwari ũmwe na gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ ũrĩa wa mathurire na njĩra ya kũmatungata hatarĩ kungumia ũteti mũru wa mũku na rũmena na wa kwĩmathĩra ngumo. Hakwa ta John ingiuga thirikari nene kũhĩtũkĩra George Gachagua MP wa gũkũ gwitũ Ndaragwa, na rĩkorwo no mahote tu gũtũthondekera bara ĩno kuma harĩa makinyirie rami kuma harĩa Gĩboya matũikũrũkĩrio na arĩ magĩtũkinyĩria haha Gathoreki Ndogino nigetha ona mũndũ warutwo thibitarĩ harĩa Ndogino kana ciana cia cukuru kana ona ithuĩ tũngĩbatara ũtungata tukahota gũkinya wega. Tũrĩ mũndũ mũrwaru angĩrwara thaa ici harĩa Ndogino kurĩte mama ndangĩambatio harĩa ona nduthi ĩngĩtwe no tũhũthĩrire food. Koguo tũrahoya Kĩaria Badilisha ahĩkahĩke nginya rĩu ũkorwo rĩu kĩrora thibitarĩ teno tondũ na ndawa gũtirĩ kĩ na iguo tũkĩrĩhire mbeca nyingĩ. Njĩtagwo Peter Ndoro, mũikari wa Mairũ-Inya. MC witũ etagwo Wanjirũ. Nĩ arutĩte wĩra mũno wa mabara tondũ kũndũ kũu agĩũka gũtiarĩ mabara. Nĩ athondekete mabara na tũgakena, tũmĩrandi tũngĩareka maĩ na tũmaũndũ tũbara twa kũingĩra. Nĩ arutĩte wĩra wega mũno Patrick Sibili. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ njatũkano nene na ũteti wa mũku na rũmena gatagatĩ ga atongoria athure kaunti-inĩ ya Nyandarua ũthiĩte na mbere wĩhĩrĩire. Tunasema kazi kwanza, siasa baadaye. Tufanye kazi. Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciĩhanda thaa 5. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa tũginotana.
Niĩ ni school fees ya nginyĩra ta kĩgeranio gĩa kũhithũkĩrwo o rĩmwe. Na githĩ ndũgĩte nĩ wĩbangĩte tamu ĩno? Nĩndĩrebangĩte, no naguo mũtũrĩre ũreka software update ũtekũnjũria. Haya, rĩu wĩna savings kana no mĩario? Savings irĩkũ? Mbeca icio cionire weekend ya kinya, cikĩmenya nĩ hĩndĩ ya emergency. Ai, irie gũgĩ thutha wa maundu maingi ma muturire rimwe mundu ni endaga guikiria ugetha kundu ungihoreria meciria kundu gutari na inegene kundu guthaka na kundu kwina riera itheru. Ridge Cabin Resort ni mukawa wa gikiro kia iguru uria wi Riara Ridge Limuru. Ni kundu guthaka kwija inegene ria tauni kuhumbiritwo ni uthaka wa macani kundu ungitabaniria micemanio ungitwara mwendwa waku dina retreat ya andu a kambuni kayaking na maundu mangi maingi. No gatagati ka ndagika 30 na 35 kuma Nairobi. No ciringi 3,000 per person sharing uhetwo motungata ma bed and breakfast. Wagukoma ni kundu kwega gutheru ona kundu kuigwa wi mucii. Hura thimu niguo buku 0117 778 777 kana 0758 300 777. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina mũru na wina mbeca na ũrĩa ũretikania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwĩkũria kugerera nenda cia ũkinyanĩria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Hihi ni wakite nyumba ukagayania mugunda waku ona kana ugacenjia uhuthiri wa nyumba yaku utari na rutha. Riu thirikari ya kaunti ya Nairobi ni irakuhe wiva ya kwagirithia maundu macio mothe. Uu ni kugerera watho wa guthurima na kuhitukia mibango ya uthii wa na mbere guku Nairobi. Riu gitira uigithia waku kumenya uria ungigitira mugunda waku ona kana mwako waku ndukamomorwo. Ikara o haha mitambo-ini ya Inoro FM tukihagaria na tugicua. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Ngatithagia maruo giconoko gatuma gikinye mwisho. Ningi wingai utendaga ng'ano nyingi atema mujugo nidionaga wakundikia. Mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomũraga. Mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomũraga. Mathina maria megwatagira muciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko. Gũgakĩaga mũndũ ngĩteiria rĩangĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mwisho. Mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomũraga. Mathina maria manyitaga
manyitaga andũ mĩgwate. Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. Jehova we nĩcimomoraga. Gaceke gathecaga ngoro, mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie. Ngoro ĩkagirĩka nginya kainama, ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. Jehova we nĩcimomoraga. Kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo, ndathiĩ kuma ngero gũkũ ndũkoima. We waramĩrie Jabezu mĩhaka, oronduta kunginya gĩkĩro kĩngĩ. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. Jehova we nĩcimomoraga. Basa ati mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Jehova nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihingagĩrĩria andũ a Mwathani we nĩwe ũkaga gacimomorania. Ati nĩ kũrĩa kamana karuo kagwataga mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie, ngoro yake kainama ĩkagirĩka, mũndũ akarigwo nĩ atĩa angĩka. No Mwathani nĩwe wĩingagĩrĩra maũndũ magacoka magaikara me sawa. Ngũnyitia ũgeni mũthikĩrĩria wĩ kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ, ngwĩre atĩ karibu gũkũ Inooro FM, tabarĩra nĩ ya Praise and Worship. Twĩ gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo John Praise, twĩ gũkũ na Teacher Beatrice, twĩ gũkũ na Josephat Macharia, nĩgetha tũtirithanie nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩ handa thaa 7 cia mĩaraho. Nyambe ngũririkania atĩ nĩ kiumia gĩa tarĩki 31 mũthenya ũrĩa wa mũico wa kũhinga mweri ũyũ wa gatano, nĩgetha tũingĩre June ya mwaka wa 2025. Muthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ gĩa gũcokeria gĩtũmi kĩega gĩa kwĩra Mwathani nĩ wega, na kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ egũtũra Ngai wa ma, egũtũra Ngai wa gũtũra tene na tene. Nĩ Ngai ũrĩa ũtũtongoragia maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga. We ngoro yaku ĩinamĩte ũka na nĩ ũkũgĩa na hinya. We nawe ũtarĩ na wĩra ũka tũhoe Mwathani nĩ egũkũhe wĩra. We ũtarĩ na thayũ ũka Mwathani nĩ egũkũhe thayũ. Ũka we ũtarĩ na gĩkeno, na tũkiuma haha nĩ gũkorwo na gĩkeno kĩrĩa kĩama. Nĩ tondũ haha nĩ gĩthima kĩa muoyo. Ũmũthĩ nĩ gũgũcokia kũrĩa thayũ waku ũngĩoneka, kũrĩa gĩkeno gĩaku kĩngĩoneka, kũrĩa kũngĩtũma ũgĩe na kĩũndũ kĩerũ gĩa kwĩra Mwathani nĩ wega. Nĩ tondũ mathĩna macio mothe megwatagĩrĩra mũndũ, maũndũ macio mothe matuĩkire ihingo, rĩngĩ nĩ mĩario kana nĩ maũndũ marĩa maririo magĩũka magĩtũma we ndũgakinya kũrĩa wĩriragĩria. Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Na maũndũ mothe magĩikare marĩ mega. Ngũnyite rĩngĩ ũgeni ngwĩre
nä thaa 4 na ndagĩka 16 gũkũ nĩ mũciĩ wa Tũginota na Inoro FM nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania nawe kũrĩa kwa mwena wa Facebook twĩ live kũrĩa kwa Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official na kũrĩa kwa TikTok nĩ @Inoro FM, X nĩ @Inoro FM Inoro KE na YouTube nĩ Inoro FM na nĩ tuna WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inoro FM. Ngonyite ugani ori ngĩngwĩre kũrĩa gwa 22989 no ndũmĩre yaku nguhĩ ũtũme request nĩ tondũ ndĩrona praise and worship megũkũ na nĩ methagathagĩte wega na kũrĩa gwa 22989 ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Macharia ndereva mũnene kuma Gatũra nĩ ndĩramuona sana marauga tumethĩinĩ sana mũrĩithi Shema Guka wa digital. God bless you so much. Na nĩ tondũ ndĩrona timu ya praise and worship nĩ makinyĩte na nĩ meharĩirie mũno tukwamba tumanyite ugeni nigetha matwire moka matuthagathageire ki. Good morning Josephat. Morning to you sir. How are you? I'm very fine. Ndabirira nawe ni tondu rwimbo ruru ni rwaku. Mathina ihingo mundu ni erutanageria muno rimwe ukageria na gutiri kindu kitura mundu ngoro takuona ati gutiri undu tageretie no wega ni ati ni kuri ritwa ri hinya ritwa ria Jehova rigaruranagia maundu mothe makagirira. Yes, nikio twoka twambararia ritwa ria Jehova. Yes, amen. So karibu sana. Asante. Na nije kuria uma gwi thayo ni ekite maundu manene na nitronire wina brother handu gwiciria ni Ngai ni ahete brother. By the way ri yes reke ngwire okoro riu ona ndenda okay ni twaririe na mundu ucio. Yes na reke ngwire twaririe nake okay ndona video ndamu inbox ri yo ya mbere. Yes na tukiarariria ahurira ri. Yes akinjire na guku gwitwo uthaya na ni aguka. Yes wow ndikuga ni muthenya uriku no ni aguka na eguka guku nauma guku ri riu nyambe menye ka mena mugunda to ithu tutire na witu riu ni rora ri okomena mugunda ri niho tugwakira mami tata wao ni ndirona kuringana uria ndiramuona ri abati gwita mami tata okoro no riu ndi mundu ni akoo na opinions yake taruta yaku ndamurora ri Johnny ti Jeremy ni igotari no amenya okay ni kuri Jeremy okay onoko ni yego atari ri sura sura weheretie ona ni jeheri Jeremy ona tuge na ni yego itari tare to asimwe na ni yego itari we ungikorwo we maku mangitaru heheretio ri meguka thate wanu ni ona ndire ndakinyima yo thate tu by the na ndina miaka migani ya gukorwo na magego thate tu no ni na gukumbera gutirio na ki na ndire ndaruta igego no tiari rirachire na nikoje katikondea riu kadeo ri kadeo ni guka na ni muini tanie no ndande muini. Oh yes ina mugithi ndramoni ni akaina ndari ikaika monde akuina mugithi ni guka na guka guko. Yes tuma haha ri akendiga gubanga kumwira maundu mau uria bangite no ni twaritie nake. Okay ni kuri na riri wenda tene kuri andu maingagirira bara yakwa na riri na Sege Sege ithe mutimui Sege wa Wainoka udungi ni kuri maundu matatindanagirirwo namo tondu kuri andu mahuragira Sege ni kiakoragia nake makaruma Sege angi makauga ni kiwe ni mwana na Sege oruke riu ri ikiona wira handu njitaga Sege kuri kwetu tunasema tawira Sege ndio urandehire by the way ndari wira wake wa MC kuri kwetu tunasema ni andu ni matigane namo kuri kwetu tunasemanga ni content batingimenya andu goko matingimenya na magatigwo mahau gatagati maundu-ini bara-ini ingiri ni mamenya ni gubangagwo maundu nigetha kuhanike. Anyway tutige na maundu macio. Teacher Beatrice, how are you? I'm fine, thank you. How are you? I'm fine. Yes. You look amazing. Thank you. Now in a power. It is the Lord. Ngai akurathime. Na Ngai akurathime. Amen. Na arathime muthikiriria witu ria wanyitanira na ithuĩ rũcinĩ rwa umuthi ati ndakaume haha moko matheri. Ngai atungane na mabataro make, Ngai atungane nake kimwanya tikimwanya kipekee mundu gate na gikuyu
tacokera tauga cia mwanya Ngai atũngane nake kipe Ke individual personal ehe atũngane nake ge personal na nigetha akimwikire maundu maria akoretwo akiririria na nikio ndiramunyita ũgeni rucini rwa umuthi na ndikimwire all our social media platforms kwina Inoro FM, that is on YouTube, Facebook, na niĩ ngĩtagwo Teacher Beatrice on all my social media platforms. Karibuni sana. Na he mwanake woka gũkũ akĩinaga bugwa ni ndione kiahũthagĩra bugwa nĩ kiahũthagĩra no ena thuti aratũmĩirwo nĩ aratũma na nĩkĩo tanoka nayo mũnene thuti aratũmĩirwo nĩ Saboni kana he mũthenya ũrĩa meharĩrĩirie arenda mũthenya hayo. So karibu sana John Praise kuona rĩngĩ thikũ ici gũthiĩ wiki ngima na kuonana nĩ kĩama kĩa Ngai. Very true. Rĩu tondũ andũ acio matwarire ciana thukuru rĩ meciragia nĩ mekũrĩkia tamu ĩno but things happens so wakora nĩ mwathiĩ nĩ mwatigana na mũndũ na nĩ Ngai nĩ amũhe kanya ga kuonana rĩngĩ kamũcokeria ngatho na rĩu ũguo nĩguo ndĩreka mũcokeria mũthikĩrĩria witũ ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kanya nake agetĩkĩra anyitanĩre na ithuĩ ihinda rĩngĩ. So karibu sana ndira tutwarani oguo tuthi oguo nginya ici hande thaa 7 na ndona ni mwiharĩirie wega nigetha mundu ũrĩa ũtarĩ na hinya aume enaguo, mundu ũrĩa ũtarĩ na mwĩhoko ainuke ena mwĩhoko, mundu ũrĩa ũtarĩ na thayũ ainuke ena thayũ, na maundu mothe mathie mega. Nĩ tuthie na mbere. Inoro shesheni hakuhe nawe. Maida macio matene anene ayahudi iria manyariraga Jesu otuko gatagate Piratone heruteire amurekererie Kristo Ayahudi makianerera kaforekererie Barnaba Mahida macio matene anene Ayahudi iria manyariraga Jesu otuko gatagate Piratone heruteire amurekererie Kristo Ayahudi makianerera kavorekererie Barnaba Ekuona te Jesu nyanyaririkire ni odo wakunanie thakame yaitekire nigetha tukona muoyo Neguona te Jesu nyanyaririkire ni odo wakunanie thakame yaitekire nigetha tukona muoyo Hallelujah. Anyotare moteine oma mukudirie dhiki Hideo wakianerera kiugo horo ne wathira Nekwagire na ngethigithia theothe kĩiyũra nduma hĩndĩ ĩyo nĩguo moigire ũyũ nĩ mwana wa Ngai anyota arĩ mũtĩ-inĩ
Oma mokundirie thiki Hindeo akianerera Kiugo horo ne wathira Nikwageire na gethigithia Theothe kiura duma Hindeo niguo moigire Oyo ne mwana wa Ngai Nekuona te Jesu nianyarire kire Niodo wakunanie Thakame aitekire Nigetha tukona moyo Nekuona te Jesu nianyarire kire Niodo wakunanie Thakame aitekire Nigetha tukona moyo Oh Yeah Mamuigire bereraine Namakeiga ihigainene Moigire arageri Nono ariokire Omothe oyo are uneneine Arathodeka shikaro Murata wihareirie Tothie gwake muhonokia Mamuigire bereraine Namakeiga ihiga inene Imoigire arageri Ono ariokire Omothe oyo are uneneine Arathodeka shikaro Murata wehareirie Tothie gwake ni muhonokia Nekuona te Jesu nianyarire kire Niodo wakunanie Thakame aitekire Nigetha tukona moyo Nekuona te Jesu nianyarire kire Niodo wakunanie Thakame aitekire Nigetha tukona moyo Eni nekuona te Jesu nianyarire kire Niodo wakunanie Thakame aitekire Nigetha tukona moyo Eni nekuona te Jesu nianyarire kire Niodo wakunanie Thakame aitekire Nigetha tukona moyo Mahinda macio matene Ayahudi Ire manyariraga Jesu Otuko gatagate Virato neruteire Amorekererie Kristo Ayahudi makianerera Kavorekererie Barnaba Mahinda macio matene Anene Ayahudi Ire manyariraga Jesu Otuko gatagate Virato neruteire Amorekererie Kristo Ayahudi makianerera Kavorekererie Barnaba Nekuona te Jesu nianyarire kire Niodo wakunanie Thakame aitekire
nigetha tukona muoyo eni nikuona te Jesu nyanyaririkire ni undu wakunanie thakame yaitikire nigetha tukona muoyo. Na riu mwathani we kigongona kia matu-ini we uturaga tene na tene ni twenyihia hari we rucini rwa muthenya wa umuthi. We mwathani ututongoretie kuma hindira mweri uyu wa gatano wambiriirie na riu wetikira tuone muthia waguo. Ritwa riaku rirocokererwo ni ngatho. Wi wa ma wi wa gwikirirwo muno. We niwe mutuicira na kihoto. Kuma otene guoko-ini gwaku ni kuonekaga uteithio wa andu aria hinyiririe. Hindira wa mathwo ni wonekaga. Onda hindira Ngai witu ngoro citu cinamite ni ukaoga cinamura. Uri wa mwanya mwathani ritwa riaku rirocokererwo ni ngatho. Niwe ututongoretie ugaturuta micii-ini itu. Ugaturehe guku nigetha twikire andu aku hinya. Ugaturehe guku nigetha tuongerere ruriri rwaku hinya. Nigetha aria mena ngoro nyina mucina muke. Aria Ngai witu matari na thayo maugie. Aria matari na gikeno mwathani makigie. Aria matari na kirigiro na mwihoko maugie mwathani. Na we tondu ni tutuite indo ciaku cia wira utuhuthire. Ndaguthaitha witikire uke nigetha tutwarane nawe. Ndugetikire twitongorie na miri itu ona meciria maitu. Ni tondu wanarutirwo magongono kamarega ni kurutirwo ni andu matetheretie wega na mataumiranitie ngoro nawe. Na tondu we ndiwe watwitire no gituthura gatagati ka ingi nigetha tugutungatagire. Ndugetikire mwathani tume gutarehete difference kumuturire-ini witu na wamuthikiriria mwathani. Ni tondu wi wa ma ndaguthaitha utuigue. Ndaguthaitha mwathani maundu maria mothe tugwika muthenya wa umuthi. Mundu uria wothe egututhikiriria ena mana ngoro theru mwathani. Uria wothe egukana muoroto wa kugia hinya ndugetikire inuke atane na hinya. Uria wothe ugututhikiriria Ngai witu ngoro yake inamite witikire kumucerera. Na waria matari na mawira witikire kuhingura ndirisha cia na iguru nigetha mirango yao yoneke yakuona wega ihinguke. Na wandu aria mwathani monete thina mwathani witikire kumanya marura. Kwina andu matararaga matari toro ni tondu wa uria magirikite. Ona no kuri na angi matengeragio ni thu mwathani utuko na muthenya umarwirire mwathani. Na tondu niwe watumbire no gituiga muhuro wa riua no gituigania na andu ega na angi oru angi ni matuonaga Ngai witu ni magakenio ni uria twikaga na angi no matuonaga mwathani ni makenda tuhurunjuke. Ndaguthaitha we mwathani watumbire ndukanareke tuthire we turongoragia mwathani ona mahinda ma muico mangi gakinya ugokaga nigetha uturuagirire. Ngihoya ni nguririkana andu aria matari guku menja wa mabururi nigetha mwathani umaririkane no magitagire. Ni kuri nao mathiaga kou mwathani mena muoroto wa gucoka na matiro na ni maremagwo ni gucoka. Kwina angi Ngai witu merirageria gucoka na guku mwathani no indo cio ni ciahingiririo ni andu aria mwathani mamandikite mawira. Na tondu mwathani we ndiwe watumire Israeli mathio kombo-ini na mainuke na utonga muingi. Ni tondu wa uria waingiriire ukombo uria matura matungataga andu a Firauni naguo mwathani no gituma ciugo ciaku iria waugite ni makauma kuona utonga muingi ihinge. Thutha wa matuko wa miaka 70 we ugiuka ukimacerera no gituma ngoro cia atumia a Misiri mwathani ciororoe na makiruta mathaga maria mothe mari namo ma thahabu na fedha na makimanengera andu aku nigetha ciugo ciaku ihinge ati ni makauma kuona utonga munene na umithio muingi. Ona kuri andu aitu mari mwathani mabururi-ini ma nanja ndameteria gwitikirika mwathani nigetha kiria giothe mathire kugira makione mwathani wa ma na uguo wega waku mwathani uturia maumite na thutha. Na tondu ona mena kou matioyaga ngai cia mihianano iria yoagwo ni nduriri niwe mainamagira riria marogobatara na riria maracokia ngatho nowe macokagiria ngatho. Ndugetikire kumahitha uthio waku mangikahunduka na thayo na macokerere andu ona thayo ritwa riaku rirocokerwo ni ngatho. Naguo mabururi-ini uria mwathani maundu maria marokirira thi no mirimu iria yukirite mwathani nigetha nyarire andu aku witikire gutugitira witikire gutuiga haraya nayo nigetha ithuĩ reke twĩtũrĩre nginya tũkaigania o ũrĩa Daudi oigire mwathani ũkareka tuone njiarwa citũ ona ciana cia ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa matukũ ma gũtũra thĩ makaigana mwathani ukareka mwathani twithiire na thayo ndukanareke tũrĩo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩaga andũ aingĩ mwathani nĩ tondũ wĩ wa ma ndagũthaitha ũtũigue tũkĩambĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũtũtongoria no twĩke wega tũhe roho waku mũtheru atũtongorie na andũ arĩa mwathani tũgũkorwo tũgĩtungata nao wĩtĩkĩra onao kũmambũra no matherie ũtuaheire mawaganu mothe mahĩtia ona mehia wĩtĩkĩre mwathani gũtũthambia nĩgetha twaruta igongona rĩgũkinyĩrĩria na mũtararĩko mwega na tondũ wĩ wa ma ndagũthaitha ũnjigue wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho reke ituge amen. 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 Muciĩ wa tũginotana
ndukarekie nanie Ngai ndukandekererie ona kuria atia nie ndio mwana waku ndukarekie nanie Ngai ndukandekererie ona kuria atia nie ndio mwana waku ndukarekie nanie Ngai ndukandekererie ona kuria atia nie ndio mwana waku Jehova ndukarekie nanie Ngai ndukandekererie ona kuria atia nie ndio mwana waku no wanitumi nyingi baba cia kundekereria no mutugo waku ni kwahanira no wanitumi nyingi Ngai cia kundiganiria no mutugo waku ni kurekanira ngoro ino yakwa ni kuigua igithingithio muno ngoro wayuho ndeithie ningukena ngoro ino yakwa ni kuigua igithingithio muno ngoro wayuho ndeithie ningukena Jehova ndukarekie nanie Ngai ndukandekererie ona kuria atia nie ndio mwana waku ndukarekie nanie Ngai ndukandekererie ona kuria atia nie ndio mwana waku tumanetie kuraya ndingetareria baba ungendekio muthi no guthira weri tu na mwaki ndikuona njira Ngai tongorio nĩ tha ciaku undeithũre tumanĩtie nawe kũraya mũno ũngĩndekio ũmũthĩ niĩ no gũthira weherie tu na mwaki ndikuona njĩra Ngai wĩore tha nyingĩ ndirikana ndukarekie nanie Ngai ndukandekererie ona kuria atia nie ndio mwana waku ndaguthaitha ndukarekie nanie Ngai ndukandekererie ona kuria atia nie ndio mwana waku nguvataire muno Ngai wakwa nguvataire muno Ngai ihoya riakwa wene wekeregerero giakwa weno we mwihoko wakwa no nitumi nyingi Ngai ciakundekereria no mutugo waku baba ni kwahanira no nitumi nyingi Ngai ciakundekereria no mutugo waku Ngai ni kurekanira ngoro ino yakwa ni kuigua igithingi
kena ndukarikenanie ngai ndukandekererie ona kuria atianie ya mwana waku ndukarikenanie ngai ndukandekererie ona kuria atianie ya mwana waku ndukarikenanie ngai ndukandekererie ona kuria atianie ya mwana wa dirika ndukarikenanie ngai ndukandekererie ona kuria atianie ya mwana waku kanando akungai matirera gedidi gada baba we ona niomode nyotaga muruku oironeda ndukarikenanie ngai ndukandekererie baba ona kuria atianie ndio mwana wa igwe ihoya riakwa ndukarikenanie ngai ndukandekererie Jehova ona kuria atianie ndio mwana wa ina murangoro yakwa ndukarikenanie ngai ndukandekererie ona kuria atianie ndio mwana waku Inoro shesheni hakuhe nawe Bushi watu binotana Jesu nikenaga newe toshio waku ogitikira kugwira ona itarekene giekirigiriro kiria itaribere giathumbe uchigeire retafuthaga tene mikuru yarika na irema cianene teithia ngai wakwa ndikanorere jeroheria hinya tuika mutongoria na uteithie gukwihoka ona itare mekuru yarika na irema cianene teithia ngai wakwa ndikanorere jeroheria hinya tuika mutongoria na uteithie gukwihoka ona kuri nduma teithia gukwihoka ngai
mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ndeithia gũkwĩhoka Ngai. Rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na kanja, ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya, no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka. Mĩkuru ya rika na irĩma cia nene, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre. Njerũhĩria hinya, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona mĩkuru ya rika na irĩma cia nene, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre. Njerũhĩria hinya, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ndeithia gũkwĩhoka. Ndeithia gũkwĩhoka. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Ngai ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya Danieli, ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga. We nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga, ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga. We mĩkuru ya rika na irĩma cia neneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo. Njerũhĩria hinya, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona mĩkuru ya rika na irĩma cia neneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre. Njerũhĩria hinya, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ mĩkuru ya rika na irĩma cia neneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo. Njerũhĩria hinya, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ mĩkuru ya rika na irĩma cia neneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo. Njerũhĩria hinya, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ceceni hakuhĩ nawe.
muciĩ wa tũginotana. Magerio ni maige muturire-ini uyu turiro ngendo-ini bara no tukuona no tutingitoria tondu twina Jesu niaritũhithaga ithagu-ini riake ngenaga ndamenya ati ndi mugendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa enini ene nduĩte itua gũtũũrĩra Jesu ũcio wandutire mũkuru wa nduma nĩkĩo nĩngenagio nĩ thakame yake ĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ ciake ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Ngenaga ndamenya ndĩ mũgendi rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndoraga mwathani mũtharaba-inĩ ngonokirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie ngokererwo hinya rũgendo-inĩ rwakwa ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ enini ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Hallelujah. Magerio tuonaga rũgendo-inĩ rũrũ matingĩtũtoria twehoka mwathani tondũ tũrĩa hithe ithagu-inĩ rĩake arĩtũheaga gĩkeno na thayũ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa niĩ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba
ngagĩrio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ ĩni maũndũ manene tũigĩirwo igũrũ matũ maya maitũ matirĩ mamaigua maitho maya maitũ matirĩ mamona na ningĩ twatoria tũkaheo mothe ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ mama ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ mama ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa Nekenaga, amenya demo ngedi. Imakanya shabe, wehoke mwadhani newe hinya waku, agakwereria mitego yakoma nduma yatumana niwe utheri wako kenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ mama ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Ndiraigua rwĩmbo rũu but nĩ ndarukenera mũno mũno. It's very powerful. Mwene ruo rĩ onake ndimũĩ tukenagia muno. God bless you so much. Nĩ thaa ithano etukitie ona kemwe na nĩ ndĩrona Sam Njuguna eha nĩgetha ambia tũthomere ma thaa ithano na njĩra nguhĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũgeithio nĩ Njengava nyina wa Mũkuha Albert Muraya, mũndũ ũgwĩtwo Mary Baby, ona ndĩrakuona sana, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Eunice, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Sumobi, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Jenny, ona inyuĩ nĩ ndĩramuona sana Masharin, ona mũndũ ũgwĩtwo Joki Mũrĩgĩ Stadu, mũndũ ũgwĩtwo Koigi wa Nduĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwatha Bobu wa Makomboki. Nĩ ndĩracoka nĩgetha tũmũtambũre, but in the meantime twambe twamũkĩre maya ma thaa ithano na njĩra nguhĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Mũingĩ matũra-inĩ nĩ ũthingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ oro ũndũ ũmwe na ũrũmwe na gwĩthema kũgayũkanio nĩ ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya kũmamenithania. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atongoria athure mwena wa Moro na Kuresoi na Ikuru makiuga ũteti wa kũgayũkania a Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Maugĩte gũthiĩ na mbere ateti mabatiĩ kwambĩka ũteti wa kwenderia mũingĩ ciĩranĩro na cioneki ciao, endeti ũteti wa kũmahũrithania. Joel Kimani wa Njuguna nĩwe mwandĩki witũ Moro na Ikuru.
gicigo kia ubunge kia Moro ni kimwe kia icigo cia ubunge iria cianekora irikite nguo-ini cia kindurire ithurano-ini cia mwaka wa 1997 na githurano kinene kia mwaka wa 2007 haria andu aingi mateire mioyo yao hamwe na ngeindo ciao. Nguo ici ikigiritithanio na uteti wa ucogeri. Amwe a aikari a Moro na Kuresoi matuirie ironda ngoro-ini ciao, aingi makiuga ateti nio macangagira hari kuhorithania muingi, kuona rumena gatagati ka ndurire ruingiraga riria githurano giakuhiriria. Tushike ya kwetu, hapa ni ya kwetu, hakuna mahali kile tutakwenda, tupende amani na tupenda nini. Ni itumi ici itumite muingi, kanitha hamwe na atongoria kwanjia kuhujia thayo na urumwe. Muingi ukiurio kwaga gwitikira kumenithanio ni ateti. Joseph Ngware ni MCA wa wodi ya Moro, guku nake Alfred Mutai ari mubunge wa Kuresoi ya Rugongo. Lazima watu wote waishi wakiwa pamoja. Tunajua tuna Wakalenjin hapa Kuresoi, kuna Wakikuyu hapa Kuresoi, kuna Wakisii hapa Kuresoi, kuna Wakamba na zile kabila zote wapi Kuresoi, ama namna gani? Kwa hiyo lazima tujifunze kuishi pamoja. Kuna pia wasichana wa upande ya Kikuyu wenye wako upande ile yangu ya Gacharaga. Hebu tuendelee tusukume hivyo. Nimeona tukiendelea hivyo miaka 10 ambayo inakuja huko mbele hakutakuwa na ile ya kusema kabila hii ama kabila hii. Kiuria kinene arikana ateti nimekunira ithigitunwa twao mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka ukite. Athathauria maundu ma uteti makiuga Akenya ni mabatie guthura atongoria mari na uigiririki na mendete thayo. Samuel Kamure Muya ni muthikafu wa makanitha ma Talent mwena wa Elbagon. Niwaambie hivi viongozi wa serikali ambao mmechaguliwa na wale wanataka kuchaguliwa, tafadhalini msiakishe mioto ambayo baadaye mtashindwa na kuzima, muanze kuuliza kanisa liko wapi. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mutumia umwe gicagi-ini gia Kahira ni Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga ni acakaite ikuo cia ciana ciake 6 gatagati-ini ga ciothe 8 na iria cioragirwo na njira ya gutharikirwo na kurumio bara kiundutho ni muingi miaka-ini ya nau kabere. Nicera Wagithi augite o kuma ikuo cia ciana icio ciake 6 hamwe na gikuo kia muthuriwe atigirwo ethikiire ari na matarania muturire-ini. Mwandiki witũ Johnson Mũrĩithi neunanĩire njũng'wa na maitũ ũyũ na gũtũharĩria riboti ĩno na ĩrĩa ĩratũtirĩhĩra matemo wa mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5. Aciato turi andu 8 anake 7 muiritu no nie na rigutiete mwanake umwe acio 6 ni momoragirwo ni mucini kwa Nicera Wagithi Njando wa miaka 79 thiini wa itũra ria Kahiro gĩcigo-inĩ kia umbunge kia Ndia, na kuria ngicera gwake muciri mugeni ambaga gukuria no wakorwo kigira wa gukorwo mwaka-inĩ wa 2008 na mwaka-inĩ wa 2009 ni akorirwo akiona undu atari akorwo akiona thutha wa gukorwo ni nyina wa ciana 8 imwana 7 na bamwe na muiritu umwe, na guku muci gwake kwina mbirira imwana 3 thutha wa gukorwo ni ciakorirwo ikiuragwo ni muingi igikwirwo ati ciari ekinae. Kuma ciana icio ciathira njikaraga o uguo nyumiriirie na gwita Ngai na mathina maingi muno tau ona makithira maguru wa marwarite maimbite mothe. Na mbirira ya 7 ni ya muthuri wake uria ni mutigire Njando Githiro na uria akorirwo akirora na gucoka gukua thutha wa kuona ciana ciake 2 ikiuragwo ni muingi. Mbirira yo mbirira 3 na ithe wao mwana wa mbere orago no ria anyitwo ni kimako na akituika ni anyitwo ni irondo cia nda na kuma hu agicoka agikua. Ithe witu ni akuire ni kumaka 2008 kindu mweri wa 8 na akuire ni undu wa kumaka ni kuragirwo John Mugora wa mbere kuragwo na Ndangira Singungi second kuragwo. Thiini wa ciana ciake 8 mwana uria akoragwo akiona no Peris Wangeci Githinji uria akoragwo abikite mwena wa Thanju na mwanake wake uria wetagwo David Mwangi ni acokire kurana nginyagia muthenya wa muthi ndari akorwo akionekana thutha wa gukorwo ni onire mwanake wa uria munini akiuragwo. Uria mukuru etagwo David Mwangi Njando wa 1964 ni mukuru yamakire thutha wa kamwana kanini kuragirwo Thagana thutha wa kuigwa nake Simon nyoragwo Mwangi ni atire na nginya muthi ndari oneka tuigwaga ona Nairobi na aria mamona maria nake kiugo kia mwico kiria ameraga mwathi mucii mutikamere kana ni mwanyana no nyoragiririe kana family ya tigarire iroho nake royo. Mwangi ni oke mucii Ngai ni kutaira maundu macio ni manyihanyihie ni tuko wa Ngai
oke ndimone mwangi tukwendete baba uka kama usini tubatarite na mugunda akuru utakuigirio na gatagati ke imwani icio ithathatu cia muthuri tinjaro na cia kororo ikiurago no mwari na mutumia na niwe John Mugo na niatigire mutumia wake Catherine wa Mutira ari na ciana ithano nyadigire na ciana ithano na ciana icio ni thomithitie ciothe ikaraga ona guoya na ndanjiguire thimu ya huranda igwa ni murithio Inoro wi gwitu ndecicirie no mundu uragiro ndecia no ko ni mukuru uragiro muthenya wa rucio ningakorwo ngimumenyithia uri imwani ici ciuragagwo no ria ciacokire guthiko Inoro FM kuma thiini wa itura iria Kahiro gicigo-ini kia umbunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Inoro gene motare Inoro FM Inoro Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana ithomo iria ciana thomwo ciugite andu aingi aria mandikitwo mawira ni makoragwo na stress nyingi muno burnout ona kugumirwo ni uritu wa meciria mwiri ni hotaga gukua stress no ni ikinyaga handu ikahutia muturire waku wa o muthenya niguo hote kurwa na stress ni wega ugakoma wega gwika exercise ta guthie na maguru kuria wega ona kunywa maĩ ma kuigana ndumiriri ino yigi mirimo ya gutangika meciria wareherwo ni Royal Media Services ni tugwiciragia Hii ni unogetio ni maĩ kunyiha gwaku muciĩ ona kana nyũmba-inĩ yaku ya gukomborithia nĩ ihinda rĩa guthondeka pressure ya maĩ maku na njĩra hũthũ wahũthĩra bombo ya Dayleaf Booster Pump akorwo nĩ bafu riko kana matangi maku ma igũrũ bombo cia Dayleaf nĩ irakuhe maĩ mena pressure wega na nĩ cia kuma Davis and Shatleaf Limited arĩa nĩ ataaramu a motungata na wendia wa macini cia maĩ iria ihũthagĩra hinya wa riũa nĩguo solar kwa makĩria ma mĩaka 80 Sherera duka o yothe ya Davis and Shatleaf taũni-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ kana rũrenda rwa www.davisandshatleaf.com wĩgĩre na bombo yaku ya Dayleaf. We ndoiga njoke ndĩyonere ndige gũcigua ikiario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ nĩ irĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte kuratuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku ta wĩrorere irio icio kwagĩra mathangũ marutĩte ta mahakĩtwo maguta njĩra nĩkĩ ũrahe mĩmera ĩno yaku nĩguo yagĩre ũguo nĩ wona thiri nĩ kũmĩhe Wuxol Macromix hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ndũ ĩyo Wuxol Macromix rĩ nĩ NPK ya foliar fertilizer ĩrĩa ĩna mũtukanio wa indo ciothe iria mũmera waku ũbataire matĩna-inĩ ngũrani ma mũkũrĩre waguo nĩguo ũkũhe magetha maingĩ nĩ ingĩraga mũmera-inĩ waku na njĩra hũthũ makĩria wa mĩhuhĩrĩria ona nginyagia kuria kwiragwo ni kuri maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ Wuxol Macromix nĩ ingĩranaga namo wega okay oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi ngũmĩgũra kũ tahiũka harĩa agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxol Macromix. Wuxol Macromix, nutrition to the point. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gwĩbanga gwakinya nĩ kũigithia maũndũ ma insurance ona kũbanga maica maku mana hau thutha maũndũ maya mothe ũkinyanĩirio nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wĩtagwo Old Mutual kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Old Mutual, save, invest, insure. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ũreri gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai rĩrĩa atumia magacĩra mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria ũrutani wa wonjoria na kuheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha
muciĩ wa tũginotana Shesheni hakuhĩ nawe. Baza nitwacokereria nigetha tuthie na mbere na tabarĩra ya Praise in Worship njirirwo nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Praise in Worship nigetha tukorwo tũgĩtirithania nginya hĩndĩ ĩrĩa handa thaa mũgwanja nĩ ikereka rĩa kerĩ kũrĩa gwa 2299 ndĩrona ndũmĩrĩri yaku ya mũthikĩrĩria ona kũrĩa gwa Facebook ndĩrenda gũkorwo ngĩmũtambũra ngĩhetũkĩra kũu ona mwena wa YouTube twĩ live na nĩ mũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Betty ekũrĩa kangĩma kanyenya-inĩ mũtikũgeithĩka twageithĩka Wabeti aranjĩra mena mũirĩtu wake wĩtagwo Marian nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie na hena mũthuri ũngĩ mũrata witũ mũno mũrata wa Karĩndĩ bado kũrĩa mwena wa Rwaka etagwo Jimmy wa Kaskada nĩ mwĩra Kaskada rĩrĩ yes etagwo Jimmy wa Kaskada harĩa Rwaka yes ajira ndĩmũgeithie na njĩra mĩtambo-inĩ auga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu rwa ngenaga ndamenya ndĩna Jesu rĩ atĩ nĩ rwamũtwara level ĩyo ĩngĩ nĩ iguongererwo hinya mũno etagwo Jimmy wa Kaskada na nĩ mũrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Archbishop wetagwo nĩ wa kũrĩa Gĩthũrai 45 Mountain of Peace AIPCA aranjĩra onake mĩtambo-inĩ nĩ ithuĩ athikĩrĩirie na mũndũ gwĩtwo Red Wine Motation onake nĩ ithuĩ athikĩrĩirie ariga ako tuned sana na kwa kule gwa 2299 ucietagwo wa Charity dereva munene kuma Gatura Gatanga na mundu gwitwo Murithi Shema ucio ni guka digital ndirenda kutambura andu eritu na we turagira haha Facebook nĩ amakinyĩte kũu John Muthoga wa Kĩamatheri ndĩrakuona sana kũrĩa mwena wa Gĩthumu ũgeithĩke sana Philip Karanja wa Njogo mwena wa Mau Summit geithĩka sana Mũthuri Sam Mũrĩithi Sam ucio wa Mustafa wa Ngarariga ona ndĩrakuona KCH 205A na Gio Sako Praise and Worship Leading Inoro program nĩ ndereba Thagia wa Kĩenjoya God bless you so much ndĩrakuona na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mũthuri Tikoigi wa Nduhũ mũndũ gwĩtwo Recho Jenga from Iraq Baghdad mũndũ gwĩtwo Guka PC ona ndĩrakuona sana Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwe mũndũ gwĩtwo John Muthoga wa Kĩamatheri na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Recho Jenga from Iraq Baghdad Olivia Kefas ndĩrakuona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Joki Mũrĩgĩ Estadu ona ndĩrakuona arata aitũ arĩa othe me mwena ũrĩa wa Facebook akina Mr Man mũndũ ũgwĩtwo Guka etagwo Guka PC nĩ wamona ehe mũndũ gwĩtwo Njoroge Kaimenyi mechanic ona kenda muona mũndũ gwĩtwo Elmut Shikami thank you so much arauga good morning Inoro tukombele pamoja hadi mwisho wa tamati Yes. Mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji Njuguna thank you so much Njoroge Daniel asanti Innocent wa Nduthi Jafine thank you very much mũndũ gwĩtwo Benson wa Ng'ombe thank you so much Mary Melissa JJM thank you very much and Benja thank you mũndũ gwĩtwo mũndũ retwo rĩrĩ Mary Melissa arauga Salimikeni na aya othe nĩ agũcokera thank you very much Msoshaz God bless you Francis Duati thank you so much Kelsey Quizy we marĩtwo gũkũ rĩ marĩtũ maba na ucoke okare mũgĩcagia etagwo Nyaguthi nĩ atĩa nguona nĩ atĩa nguona Mary Cyrus thank you so much Joseph Wairia arauga tuned from Mwithaga Gatundu North heanĩra pole nĩ gũtigwo nĩ my uncle ũrĩa nĩwe Garana wakwa etagwo Wathũmbĩ nĩ Wawerũ wa Wairia thank you very much Wawerũ poleni sana nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mama wanyu thank you so much just fatigeithia andũ erĩ Chabitu segeithia andũ erĩ o we ndũnageithia aku nĩkĩ ũrandora ndũkĩgeithia andũ erĩ akimacaria andũ akĩrĩ acio muma akwa Inoro kũrĩa mwena wa Uhuru Market ndariko last Friday turarĩ na mahoya na gĩthomo hau Uhuru Market na andũ a thoko ĩyo maranjĩra ndĩmũgeithie mũno ndoka mathikagĩrĩria Inoro na nĩ andũ a mwanya mũno ndĩmageithie matongoretio nĩ mũthuri gwĩtwo John alafu nakuo kũrĩa mwena kuma mwena wa USA harĩ mũndũ eho aretwo Wangari
kujirite ndimugeithie na njira nene muno ngane twageitheka na muratore witu ri ni kuri gitumi kiria gitumite nyende kugeithagia Maiko kaingi Maiko ule wa hara Kibirigwe thengia ya gukorwo atekwona ri ni muthuri wa mwanya muno muno he is a very powerful man na ni atongoragia kwaya eho itagwo Western Jogu kwaya othe mageithike na njira nene twacoka ni gucoka mwena wa Facebook. Okay, thank you so much. Mundu gwitwo John Musoga wa Kiamaseli. Asante sana kuma kule ya Kisumu. Githumu Kadara. Tono kule Githumu Kadara. Kegeithie my dad etagwo James Waweru wa Shege kule ya mwena wa Juja Farm na family yake yothe ginya mutumia wake. Mundu gwitwo tazokera rigi koguthruhi ezokera ateo geithie my dad na family yake yothe acio nere tuciaranirwo nao na mutumia wake hau ni hega tondu no emenya nduwi ni mutumia wake na ni ndibaba itungi munini etagwo John Kinyozi kuma haria mwena wa Juja Farm Kabe ajirie ndakinya guku ndimugeithie muno hamwe na customers yake sana na customers yake igithike na ni thengio ni kunyitirira ndadi witu. Yes, teacher Beatrice no ahingurere hana ibuku ngai iyo ni ya bandi ni itu ya Inoro no niwe muguri no ni ya bandi acha ni itu tuguri atene ya bandi ama shareholder ngai ya Inoro dimwe githuka gicicio twari nayo koguo ni ne thoku gicicio tuteithĩtie muno ni akira andu it is for Inoro band. On my Facebook page niliona mundu gwitwo Jimmy Bushman araiga muko top. Yes, listening to you from Kenya Military Academy Lanet Nakuru. Mwagithio ni Estakara Jaraga Elok Ruiro gwa Kairo pamoja sana. Agasoka gona Wajiro Maina arauga Kegumo turuturu wako in na Shinpato Benson Maina wa engineer Freddy Rabon Ashiothe. Thank you so much. God bless you so much. Na no mwageithio ni riri ni mwageithio ni muthuri murata witu na ni bosi yako etagwo Jomitek. Jomitek ajira ndemugithia muthe ndanathie kanitha ni ithu athikiriirie na twambaniririe nake o hindi ria nginyire haha tugika handova na muturi ni ageithike we na andu ake a wira othe family yake na ngari yake ria ya goro ni ari ngari ya goro ti muthe ni muthuri ucio na indo do Jomitek maritaga wira haria mwena wa Rwai. Yes, ya gutura body ni ari tuthitura rimwe tugurire nyama ni ari ona mundu ti guthitura thituragwo ni uthie ungithie ni muthuri mutana ure ago turera Inoro kore mwena wa parliament ni muretwo no ni mundu gwitwo Kamau police station ya parliament niki kuri kaitwa hitia muretwo mukone parliament mugacerio nitugucera arauga geithie mama Melissa Wajiro wa Mudhivi Full Gospel Church Charity Collins and Sandra. Thank you so much. God bless you so much. And tuthire na mbere na kigoco rwimbo ruru bwana Simon ri rukinyire andu ari othe makigwa ta mahinyiririkite tutanaingira kigoco-ini rwa mundu gwitwo Paul Waiganjo rura request ni my cousin etagwo Ann. Johnny Praise upano kasate Rwana kenyingera wiri ugathira hinya ngoro yakwa ngaigwete ngiuma inge manga igwata ingekua tondo hinde yonginya hinde saitani no kuhatika ngaigwata ingethie na maguru ururita koneka otoria mwera uithaga tucui mathagwine inderia kore na ugwati niguo thundi gatuone uguo noguo ndakuhoya Ngai motora moyo atungiona uru ukingora ithathiri ndiciaku otoria mwera uithaga tucui mathagwine inderia kore na ugwati niguo thundi gatuone uguo noguo ndakuhoya Ngai motora moyo
atungiona uruki ngora ithathiri-inĩ ciaku tire mwe ona timere Ngai wanahonokia shaitani eromete keni atĩ nĩwe kũnjũraga ngarigwo nĩ thirĩ ũrĩkũ na manie ndũire ndĩhaga ona korwo nĩ harĩ thirĩ warĩirwo Kalvari o tũrĩa mwera ũithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku o tũrĩa mwera ũithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku ithathiri-inĩ ciaku yakũhoya Ngai mwana wakwa rĩngĩ akarwara mũrimũ ta wa gũkua mwana wa ngenge tarĩ cuke ruo rũkamũtoria mwana ũtarĩ ũrakũrana guoko kũrĩo na kwa motho ũhoro ũcio ndawĩciria ngaiyũrwo nĩ mang'ũrĩ o tũrĩa mwera ũithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku o tũrĩa mwera ũithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku ithathiri-inĩ ciaku ona ikonde cia mwĩrĩ wakwa rĩrĩa ciorwo nĩ hinya niĩ nguga otayubu mũngũri arĩ muoyo no mũthenya no ũroka nĩguo andũwĩrĩre ũndũ njũĩ muoyo wakwa wĩ moko-inĩ ma Ngai o tũrĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku o tũrĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku ithathiri-inĩ ciaku Ngai ithathiri-inĩ ciaku tire mwe ona timere Ngai wanahonokia shaitani eromete keni atĩ nĩwe kũnjũraga ngarigwo nĩ thirĩ ũrĩkũ na manie ndũire ndĩhaga ona korwo nĩ harĩ thirĩ warĩirwo Kalvari o tũrĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku o tũrĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku o tũrĩa mwera ũhithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo
atungiona urukingora ithathiri-inĩ ciaku. Atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Mũndũ ũcio arũgamĩire bũrũri ũcio wa ũgeni arĩ Mũyahudi atahĩtwo Jerusalemu. Atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Atũire kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki akĩhingũrĩrio hitho mũthamaki akĩenda kũragwo. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũcio amani akĩenda kũ
rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Ati handu hage rũkũngũ-inĩ rĩ ati uga gĩtengera Ngai ati handu ha rũkũngũ-inĩ uga kũ gĩtengera ndũĩ gĩtengera kũĩkaine na rũkũngũ ati handu ha rũkũngũ-inĩ uga mũrĩ nyumania niĩ toina twĩkĩra gĩtengera toina twĩkĩra gĩtengera reka tũtigekĩre ũmũthĩ tondũ gĩtengera rĩ tiguo thũkĩre na rũkũngũ. Ngai nĩ mũndũ wandĩka nĩ moĩ njunja na rũngai maĩ mahiũ Matangi Road mwathiĩ kũnene nĩ ũrathiĩ maĩ mahiũ mũndũ ainũkaga maitho no mũkuaga tĩri ta ngũnia igĩrĩ na maitho no ũcio nĩ overdue. Mwĩra atĩrĩrĩ Ngai angĩkorwo arenda rũkũngũ tuge kama anataka kuhama kitengera ciaseme tuchange atiga tũgĩcange no rũkũngũ rwa Matangi Road nĩ underrated rwa Matangi Road nĩ underrated no kure ũmũthĩ kwara thikũ ta 3-4 arĩa marendia duka-inĩ along that road no maitire maĩ bara ũcio nĩ overdue kaikari kĩendirwo nĩ rũkũngũ rwa gĩtengera tũtikũina ũhoro wa gĩtengera tũtikũhutia onako iyo ima content okorwo nĩ ũguo rĩ tũkĩrĩa rũkũngũ ningĩ ithuĩ tũrĩa rũkũngũ na tũgatuĩka o gĩtengera. Hamani nĩ akĩte handũ gwake akamũitĩre Ngai akĩgarũrania Hamani agĩitĩrwo ho Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Mũndũ ũcio Moridekai agĩtuo wa gwathana bũrũri ũcio wa ũgeni wa kerĩ he mũthamaki atĩ Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. we Joni na Kamode ngwenda wĩyũrie we nĩ wĩnyihagia nĩguo Ngai agũtũgĩrie. Cokera rĩngĩ. we Joni na Kamode kĩũria gĩkĩ ta wĩyũrie we nĩ wĩnyihagia nĩguo Ngai agũtũgĩrie. niĩ ndĩnyihagia no ũyũ unfortunately rĩ no tũkwĩrire kana nĩ wĩnyihagia ndũngĩmenya kana nĩ wĩnyihagia na kũnyihia ti gũturia maru. ũria rĩngĩ Njũria rĩngĩ ũria haya we Joni na Kamode ta wĩyũrie kĩũria gĩkĩ we nĩ wĩnyihagia nĩguo Ngai agũtũgĩrie. Rũgama niĩ nĩ ndĩnyihagia nĩguo Ngai anyambararie ũhoro wa Kamode
haya botige Johnny Katuigwe kamonde nake Undu ndetwiragira kana we mwene ni mwenyihia ungiathiuria muini kana we mwene ni wenyihagia uria ya hihi Josephati newe nyihagia ingwenda njuri nä mundu ndehakaga maguta nä ndikwenda njuri nä ncho ngwenda njuri nä tichi niä ngori sawa tondå ndahota rä yawe Josephati tawe urie kä å ria gä kä hihi nä wä nyihagia nä guo Ngai agå tå gä rie na tondå må ndå wathe ndakoragwo e må kinyanä ru no kwä rutanä ria niä ndä rerutanä nä må biacara kauma na Mwakenya atä no kå geria mani ate no kå geria ucio rä ona koina kwakwa ä gå tiakä muonia nä enyihagia no kwä mwarimå tawe å rie kä å ria gä kä kana ndä wä nyihagia nä guo ngaya kwambararie niä nä ndä nyihagia nä guo Ngai anyambararie nä tå hanaine nä ndä nyihagia nä guo Ngai anyambararie Jehova nä atå gagä ria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamata athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa athamaki. Haya, ũria mũthikĩrĩria kana nĩ nyihagia o mũthikĩrĩria msikilizaji. Haya, acokie kũrĩa gwa 22989 kana Facebook 22989 acokie kũu 22989 atwĩre atwĩre kana nĩ enyihagia kana Facebook page kũrĩa kwa Inoro FM ya Inoro FM ona YouTube twĩ live. Msikililia hii swali ni yako. Yes. Mũthikĩrĩria tawe ũrie kĩũria gĩkĩ hihi nĩ wĩnyihagia nĩguo Ngai agũtũgĩrie akandanaigua cokera we mũthikĩrĩria tawe ũrie kĩũria gĩkĩ hihi we nĩ wĩnyihagia nĩguo Ngai agũtũgĩrie tukire acokie rĩu nĩ aracokia nĩ mũthikĩrĩria aracokia nĩ ndĩ arandĩka rĩu nĩ akina baba njau rĩu nĩo marandĩka na rastaga nĩo marandĩka kũrĩa gwa 22989 na noa wa kĩganda nĩo rĩu marandĩka nĩ acio nĩone kana nĩ menyihagia gatama wakuria kũrĩa karatũ nĩo acio ui etagwo Gatanga wa Ngũgĩ wa Gatanga auga niĩ nĩ ndĩnyihagia hena mũndũ ũngĩ ũrauga yes kamonde niĩ nĩ ndĩnyihagia niĩ nĩ ndĩnyihagia ũjenderecho Njenga from Iraq Baghdad andũ nĩ menyihagia we andũ nĩ menyihĩtie ona Lydia Dibasha nĩ mauga nĩ menyihagia thank you anga gũkũ nĩ kwega we Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa mũndũ gwĩtwo Suzi nĩ enyihagia mũndũ gwĩtwo Philip Kama ake Ezi marauga nĩ enyihĩtie mũno tuned from
Karanje arauga nĩnyihĩtio nake Monica Kamau. Thank you so much mũndũ gwĩtwo Florence M. Arauga nake nĩnyihĩtie nĩetereire kuma Gĩteke. Bas nĩnyihĩtie ku aya egĩtekera. Na Karisi wa mobile rĩ. Karisi nĩ mwe Karisi. Arauga nake nĩnyihagia. Rũcio nĩ ndĩmwĩ nĩ okĩte gũkũ akenyihia. Agetua ndarĩ kĩndũ nena indo. Tuma haga tũgũrĩra Raji. Thank you. Kũnyihia. Na mwageithio nĩ rĩrĩ. Na mũndũ ũngĩ ũretwo etagwo Karo your health coach arauga nake nĩnyihagia nake Ngai akamwambararia. Andũ nĩmenyihagia kũu Facebook meko nĩmenyihagia. Eni mũno. George wa Maitho nake arauga erogonoti na nĩnyihĩtie. Mũndũ gwĩtwo Cabs PLA arauga nake nĩnyihĩtie mũno. Ũcio nĩnyihia rutwo. Handũ matendete Gĩtengera. Mawoiro boro ndĩrĩ wega. Woi mwathani ũrĩa ũracagũrire rũa arathimwo nĩ Ngai. Woi baba. Mũndũ ũrĩa ũracagũrire rũa rwa kanitha itũ baba mũrathime. Woi indo cia kũrũa bara nĩ nyingĩ mwathani Ngai bakwa. Indo cia kũrũa bara nĩ nyingĩ. Onayo mĩrũĩre thitairo cia kũrũa na nĩ nyingĩ. Mĩbingana mawagana ndotono. Kũrĩa andũ arĩa honoku acio matihũranaga. Abotige nĩ ũracagũrire rwĩmbo rũu. Na no wenyihagia ndũngĩreka ũrĩa uge nĩwe. Rwĩmbo rũu mama nĩ mweka wega nĩ gũcagũra na rũkinyĩre mami witũ ekũrĩa maĩ mahiũ na wa Mũngai mwena wa Mwĩmuto na Niko Kamonde Njabi-inĩ na mũriũ wake wĩtagwo Kĩhanya rũkinyĩre Kang'ethe rũcoke rũkinyĩre nĩ andũ a kanitha wa Juma na rũkinyĩre mwena wa Inaina wa Kĩandege my sisters othe a Juma na andũ othe a kanitha wa Nairobi wa kũrĩa Karau wa kanitha wa Nagũkũnda Fifi makinyĩrwo nĩ rwĩmbo rũrũ. Ĩni indo cia kũrũa bara nĩ nyingĩ onayo mĩrũĩre thitairo cia kũhũrana nĩ nyingĩ mĩcingana mawagana ndotono kũrĩa andũ arĩa honoku acio matihũranaga na mwĩrĩ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩatonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwaka mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara-inĩ cia kĩroho ĩni tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩatonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwaka mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara-inĩ cia kĩroho. Ona gwatuĩka tũrĩ na mwĩrĩ ũyũ mĩrũĩre ya mbara thitairo citũ ciothe nĩ cia roho onacio indo iria tũrũaga nacio nĩ indo iria irĩ na ũhoti wa gũthũkia mawĩra ma caitani tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩatonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwaka mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara-inĩ cia kĩroho ĩni tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩatonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwaka mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara-inĩ cia kĩroho. Bushi want to be notana. Ũhoro mwega wĩyaro manyanya mũhari-inĩ wa ithano thoma nginya ithathatũ ũigue wega mũrũmĩrĩra meciria mamwĩrĩ nĩ marehaga gĩkuũ no meciria maroho nĩ mamuoyo tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩatonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwaka mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara-inĩ cia kĩroho
tũtirohaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho tũtirohaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho Aratamoragia kaitwĩkire atĩa kũgũrana mĩtugo kũrekania na arĩa twaciaranĩirwo ikeno na mĩago tũgĩciagĩra bata rĩu tũikaraga ta tũtoĩ ũndũ Cokera hau nĩ wega aratamoragia atĩa iwe Aratamoragia kaitwĩkire atĩa kũgarũra mĩtugo kũrekania na arĩa twaciaranĩirwo ikeno na mĩago cia thĩ twakenaga tũgĩciagĩra bata rĩu tũikaraga ta tũtoĩ ũndũ tũtirohaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho ĩni tũtirohaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho indo cia kũrũa mbara nĩ nyingĩ onayo mĩrũĩre thitairũ cia kũrana nĩ nyingĩ mĩcingana mavangana ndotono kũrĩa andũ arĩa onoku acio matihũranaga na mwĩrĩ tũtirohaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho ndirĩ ndona ũkenete ũguo Genete Tukina rĩrĩ Mũthuri akenete Kina kĩu kĩngĩ kĩa rĩrĩ Atĩ gena rĩrĩ Hĩndĩ ĩrĩa tũtagũrĩirio ithano twarĩ andũ akuũ kĩroho twahũranaga mbara cia kĩmwĩrĩ Mesia agĩtwĩra tũgũre kũrĩ we thahabu ĩrĩa ya goro itheretio nĩ mwaki tũgĩtoga tũtirohaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho ithuĩ tũtirohaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho Ona sade tukaina rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ nĩtũkũina rwĩmbo tũgathĩrĩrie Erohimu wakwa ũrĩa ũtũire muoyo kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩtũngĩheo goci ngatho nĩ ciake nĩtũkũina rwĩmbo tũgathĩrĩrie Erohimu wakwa ũrĩa ũtũire muoyo kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩtũngĩheo goci ngatho nĩ ciake nĩrĩo tũhete hinya tũmũgoce agatũhe mĩgomo tũmũinĩre rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce
Mũthamaki-nĩ wake no tũkaina. Rĩu wamenyeire kũ? Taina rĩngĩ, taina gĩbungĩro rĩngĩ na stanza ĩyo rĩngĩ. Nĩtũkũina rwĩmbo tũgathĩrĩrie Erohimu wakwa rĩo tũire muoyo kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩgĩogoci ngatho nĩcio eni. Nĩtũkũina rwĩmbo tũgathĩrĩrie Erohimu wakwa rĩo tũire muoyo kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩtũngĩogoci ngatho nĩ ciake. Rĩo tũhete hinya tũmũgoce agatũhe mĩhamo eni tũmũinĩre. Rĩu twĩna mĩhũmũ eni tũmũgoce mũthamaki-nĩ wake no tũkaina. Aya maraigua tarĩ yaya matiũĩ cia Juma. Kĩnĩ njũĩ nĩ tũkarũina zani. Nĩ tũtikaina. Nĩ rwega. Njaine ciaku Ngai gĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte na wĩkoma kũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyena. Hallelujah, nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Hallelujah, nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Mushi watu binotana. Ĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie ĩrĩkũgocaga rũcinĩ gakwĩinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwatumana. Nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Rĩrĩa mũthiro wokire Ngai nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie ndĩrĩkũgocaga rũcinĩ gakwĩinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwatumana. Haleluya, nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Haleluya, nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga.
gocaga ngenete uria baba unagite arathi cia mukwaitũ irima rĩrĩa marenjire ũratũmire ndĩrĩone ũraguũrĩria ngoro ĩno njĩra ihonokero nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno wiki wetu ndĩrĩgocaga haleluya nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno wetu ndĩrĩgocaga. Atiguo nĩguo ndĩrĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendete mũno. Etagwo DK. Etagwo DK kana nĩ akirirathire. Ũcio rĩ nĩ one of my senior friends. Nĩ muonanaga? Twaragia. Nĩ mwaragia? Yes, he has been a dad to me. Musically, ministry wise. Yeah, nĩtũrĩka kwaria nake. Na nĩ njino arethagathaga gwĩka maũndũ. Ni tondũ rĩrĩ, those are some of the people we need in the industry. Gĩthũngũ Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩ kĩeroi. Nĩ thaa thita cia mĩaraho. Sam Njuguna ndĩrona nĩ harĩirie haha nĩgetha tũmenyithie marĩa aharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro tũgĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya praise and worship ithaa rĩa mũico kũrĩa gwa 22989 thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, but in the meantime nĩ thaa thita cia mĩaraho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Ciĩko cia ũhahami na wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ gĩcagi-inĩ kĩa Mathare Ngong'u kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado Kabine nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Mũingĩ ugĩte ũkoretwo ũgĩikara na hahũ ya thanju icio cia mĩgũnda gũkorwo ikĩgwatĩrwo nĩ mũingĩ na iria ikoragwo itarĩrĩirwo gwakwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia kũguna mũingĩ wa kaunti ĩyo, na nĩ ũndũ maugĩte kana merũmĩte kĩni nĩ megũkorwo makĩregana naguo kaimana. Maheanĩte ndeto ĩno thutha wa gũtharĩkĩra na gũtharia rũgiri rũrairigĩte gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda taũni-inĩ ĩyo na kĩrĩa gĩkoragwo gĩtanyĩtwo gwakwo keheri ka mũingĩ kũhurũka. Wacuka wa Kĩarie nĩwe mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kajiado Kabine. Gikundi kia anake kuma gicagi-inĩ kia Mathare Ngong'u Kajiado ya rũgongo meyumĩrĩtie na gũtharia na gũcina rũgiri rwa mĩtĩ rũrĩa rũrairigĩte harĩa harĩ kĩara kia Ngong'u, makiuga harĩ ũgwati-inĩ wa kũigwatĩrwo. Hivyo kukawa kuna kijana hapa ambaye ameweza kuweka boma ya kushughulikia watoto na ikawa sasa ameanza kuigrab polepole, na hii eneo ukiangalia vizuri hapa ndio tunafanyia hafla za mazishi, na the more anasonga the more anazidi kuminimize hata mahali watu wanaweza weka tent ya mazishi. Tunalalamika sababu kwenye hiki kijiji tuna wazee wa kijiji, tuna chief, tuna wakuu ambao wanatuongoza hapa, ambao inafaa uwaulize kabla hujafanya jambo lolote. Mawazo yake si mbaya kupanda miti, ndio yenyewe hata ukiangalia area unaona ni tamu, ni smart, lakini shida ni lack of communication. Kuringana na Teacher Rightman na uria ukoretwo akihũthĩra gĩcunjĩ kĩa haha harĩ gũthondeka handũ ha ciana cia gĩcagi kĩa Mathare ha gũthakĩra, augĩte ndarĩ na mũbango wa kũhegwatĩra na kũrĩa akumithĩtie uthukangio hiyo na njĩra nene. Na sijui bona chairman akuja na watu hapa asubuhi wakuja kufanya damage of which tungekaa chini na wangeni confront if nilifanya mako, na mimi nakubali nimefanya mako, but two wrongs never make one right. Government inajua kazi yenye tunafanya hapa na tunafanya hii kazi na watoto na watu kujitolea. Watu wenye wamefanya hiyo kazi watoto wao ni part of hii project, na inaniuma sana nikiona kazi kama hii imefanywa hivi wamechoma, of which wangeacha tukue na negotiation. Juu ni kazi na ni mtu ameweka effort. Felix Kariuki muika
mũikarĩri gĩtĩ wa aikari a gĩcagi gĩkĩ akiuga hatibatie gũkorwo na rũgirio ruothe amu gĩcagi gĩkĩ kĩrĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩrio ikĩro. Kijiji hiki ndio tunaanza mambo ya planning. Hakuna mahali ambapo inastahili hata kujengwa ama kuguzwa juu. Sasa planning ndio inakuja na kuna watu ambaye sasa kama saa hii hapa unaona fence, kuna wale watu ambaye watakuwa relocated hapa wakati planning ya barabara itaanza. So kwa hivyo ndio tunasema ile imepandwa imetosha, area hizi zingine ifanywe kazi zingine. Kupanda miti ni mzuri, ni kitu ya maana sana, lakini inapandwa kimpango. Thutha wa kĩara gĩkĩ kweherio mĩaka mĩnini mĩhĩtũku, thirikari ya kaunti ya Kajiado yaigire keheri-inĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ĩrĩ na itanya rĩa gũthondeka handũ ha mũingĩ ha kũhurũka. Ngĩribotera Inoro FM kuma Mathare Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, Ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Naguo ũrĩmi wa iria itũũra-inĩ rĩa Segera nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩra na njĩra nene, na nĩ thutha wa arĩmi mwena ũcio kũgunĩka na mũtambo wa kũhehia iria. Nĩ mũtambo ũheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩrĩ na muoroto wa gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ikĩro cia ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ĩyo. Na maya maroka rĩrĩ thirikari ĩyo rungu rwa gavana Joshua Irungu ĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra na mĩtaratara ya kwarahũra ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ĩyo. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ. Arĩmi aya makĩria ma 600 a thothaitĩ ya kana mahetwo thebo ya iria ĩrĩ na ũhoti wa kũiga lita 1,000. Tumekuja ku launch a milk cooler ya 1000 liters for now ya kushikilia, ni kwa sababu kama wakati huu watu wa Kanamu wakulima wako na maziwa lita 500 kwa siku, 700, 800, na kwa hivyo bado hii ni kuwaletea ya kuanzisha. Tunafurahi sana ni kwa sababu ya wale wote livestock department kuchukua nafasi kutuelimisha na kutuhekimisha jinsi ambavyo tunaweza kuwa na breed nzuri ambazo zinatoa maziwa mzuri. So leo tukiwa hapa ni kutoa shukrani nyingi sana kwa sababu ya gavana ametusaidia na kula ambayo ilikuwa tatizo letu kubwa hapa. Maugite rĩu nĩ mambitie kuona umithio wa ũrĩmi wa iria nĩ amu rĩu marendia lita 1 na shilingi 48. Lakini leo tunafurahi ni kwa sababu maziwa yetu tunauza na bei mzuri. Kwa sasa tunauza lita 1 na shilingi 48, na huko tulikuwa nauza samani na shilingi 20. Kwa hivyo kwanza tumefaidika kama wakulima ni kwa sababu tumeimarika na tumeinuka. Minister wa ũrĩmi wa Laikipia Dennis Kaso augite gĩcigo gĩkĩ gĩa Segera nĩ kĩrabatara kũhũrwo njeki na njĩra ciothe nĩguo ũrĩmi wa iria wongerereke. We are working together with our farmers so that now they can get proper breed, and we have signed an agreement with Kagri that will bring subsidized AI, sexed AI, and Kanamu will be among the beneficiaries. Nake Governor Joshua Irungu ameriire atĩ thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ya kuongerera ũrĩmi wao wa iria, kwa sababu tutafanya kitu tunaitwa diversification kwa sababu ya hali ya climate change. Kwa hivyo hii baadaye itakuwa ya kuweka maziwa ya buzi, nao watu wa Kanamu watakuwa upgraded to another 3000 liters of capacity. Ng'ombe nyingi hapa kwa siku inatoa lita 3, lita 4, lita 5 na ziko na potential ya kutoa maziwa nyingi. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita, na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa tũginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina mũru na wina mbeca na ũrĩa ũretikania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwĩkũria kugerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kuheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mũciĩ wa Tuginotana. Hihi nĩ wakĩte nyũmba ũkagayania mũgũnda waku ona kana ũgacenjia ũhũthĩri wa nyũmba yaku ũtarĩ na rũtha? Rĩu thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrakũhe waiver ya kwagĩrithia maũndũ macio mothe. Ũũ nĩ kũgerera watho wa gũthũrima na kũhĩtũkia mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi. Rĩu gitĩra ũigithia waku, kũmenya ũrĩa ũngĩgitĩra mũgũnda waku ona kana mwako waku ndũkamomorwo. Ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Basa rĩu nĩ twacokereria mũthikĩrĩria wĩ kũrĩa guothe ũrĩ tũma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũrĩa gwa 22989 nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũtambũra ona gũkwĩra atĩ tũikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya praise in worship nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwitũ gavana mwenyewe nĩgetha akĩkerũrĩre twabe tukweshia kiroho nigetha tuhote guthie na mbere. Ni murageithio ni andu aingi muno me mwena uria wa 22989 me tongoretio ni mundu gwitwo atesio ara he mundu rauga muraina ta araika ucio kabange uga kuri ari tumutambura kuri ari Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit geithika sana. Shalom Kamode salimia timu yote na ucio ni Florence from Moro aroiga nimesikia mmetuweka ndani wa Masihi ni andu athabatu aroiga ni maigwa wega na ni ukujariria we ukujariria andu maraigwa ni macokia ngatho ni undu wa gukorwo ukiina rwimbo ruru rwa 7th day na maigwa ni hega mamesikia mzuri githinji Sadam kuma Tuthu Kagema aroiga ndimugeithie sana na ndumurauga ndenyihitie Kamode hai twi hamwe cietagwo Karode waga Fafa. God bless you so much. Thayo Jehovah Shalom ucietagwo Isaya Mukurino kuria mwena wa Marakoti goro kiendorera kuria mwena wa Facebook kuria marauga how are you njitagwo Ngige wa Rukoine guku mwi loud and clear. God bless you so much. Ona we Isaac ni ndakuona orajira uko ndani sana. Ngai amurathime uciraje ucio ndanaugitagwo ateuga Mungu awabariki. God bless you so much. Akinaitwa Sara salimia Charo to connect. God bless you so much. Kanataba kutaba ucietagwo Amo wa Ngarua ucio nake ugietagwo Aran kuma Igego Kagema ariga etheinie sana. Githinji Sadam kuma Tuthu Kagema. God bless you so much. Ari ore ucio ni andu aria me mwena uria wa 22989 Kamode ucio Tarbo twi hamwe wega ta wega ucio ni gitawa Tarbo. God bless you so much. Bogo kuma Magumu Mahiga kigoco iko sawa. Ngai witu akurathime ona we no ndirathie na mbere ngiamukagira ndomereri cianyu na mundu ungi urageithania ndrona ni mundu gwitwo ni urona ukinyira kugwa kiria eni na ndona mundu gwitwo Samuel Maina Mataiga. Thank you so much. Mundu gwitwo gitawa Tarbo. Asante sana mundu gwitwo Daniel Favor loud and clear kuma kule mwena wa binguni mimi sijui juu ya sa haya. Thank you very much. Hamatos Kibe, thank you so much. John Corona asante sana. Grace Mashua asante sana. Mudogo to Sami Mwas John Corona uri ajoere ni wa kuria gwitu kina gofu jafine na ni athakite ka cassette twaigua muno. Okay, yageithike sana. Sami Mwash arauga teacher Beatrice, I'm a silent listener but today you have made my Sunday. Nicheze amokera gatho as we approach the half of the year. Amen, amen, amen. Watching and listening from Kahawa Scori, coffee of the sugar. Yeah, na kuri aria maikaraga coffee of the of love, coffee of the loving
Coffee of the loving. Yeah, coffee of the loving. Those if you live in the coffee of the loving or the coffee of the sugar, ugeithike sana. Great. Na ni kule coffee igi? Igi. Kahawa yako. Coffee, kahawa sukari, kahawa edani na kahawa. Hiyo kahawa igi kwa iki? Kahawa West. Kahawa West, coffee of the West. Coffee of the West. Yeah. Na nimurageithia ni muratonge witu itagwo Maju Tiles. Maju Tiles ye haria maratwira ni ithu mathikiri turari na akia ira igongona ria Chege. Chege aracokaniriria andu aingi. Chege. Ngai araihuritie horo kuria Rainbow. Rainbow arauga mimi ndio Chege. Arauga mimi ndio Chege. Arari na andu aingi. Turari kuu na Ndama wa Mobile Spares. Ni Chege. Ni Chege. Turari kuu na kina Ndama. Maju Tiles yako haria Libra House guko Mombasa Road. Turari na andu aingi mama itonga nginya Kariuki. Aya ginya Kariuki wa Together is One. Ucio na andu angi kuraihurite di. Karaihuritie andu kamundu kau na mwaka huthia. Na ira ni kararihite ni ndirari MC wako. Hena mundu uruga. Urohoro uri urandituhire muno ni gugeta guka introduce tene gitio kinene. Ndenda gwita Chege. Ndiye riu kamonde ni ndireritwo njuge na gitio kinene. Na no ni thu. Na no ni thu. Bia utire handu ijange gutwara. Besa atiru ni ndirari hau. No kumie thu. Ndamekumetie. Nejendie kana egukijambia akiwe ni uraheire irio ira. Riu ungiona wira kwa Arsenal na hindi we wa Man U no urege. Ndungirega mangikuriha wega. Ana mangiriha uria mekuriha bata nduri wira. So God bless you so much. Andu acio othe turari nao Ngai witũ amũrathime cana. Kule mwena wa Facebook ya Josephat Macharia kwa Ibrahimu tuna mundu uretwo Mbunda wa Mai. Karo Mwaniki ndamwona ona Wainaina wa Ndega John Waduthi ndamwona Monica Kamau, Esther Karanja, Chomba wa Kagio, Abigail Wanjiru, Tashgard. Kuri mundu urete 11th hour tutikaru na next Sunday. John wa Headman ndamwona Wairimu Naomi othe magithike muno. Thank you so much. Teacher Beatrice we na andu eri ungigeithia hau. Ndinao. Mwana wakwa Facebook ri. Kuna mundu uretwo Jojo KE. Auga ni akenete muno nginya umuthi ni arenda kugeithio. Tondu ni andu a Arsenal riu ni meguthambia. At least magathambia jersey. Thambia jersey cio ciao. Maragikirite back to back a whole week. Ni heno ngenyonire ekirite ona ari ogukwirie no. Ari ari okwenda ya gukunja. Oja. Ekirite nginya ikonuka. Ni nani mefira Arsenal yandikitwo Seno. Ni mefira ya thungu nani ri? Kambire gutigana na. Alafu we. Ndui ni kona kinyamu giki giko kina kiguru. Gitire kuguru. Kioju. Akireta kimuruthi gikoja. Ndakwira. Ni gituthuki. Giko gigituthuki rogo yao. Ni kirogo. To ni Arsenal. Ni gituthuki. Arsenal ni matharaita. Riu gikona kina kuguru. Kuguru kuwetanio na matharaita zoke hoto. Ndaduru. Okay, no Arsenal ne kuga atia na githungu. Arsenal ni matharaita. Indo iria ciothe maduthuki make icio ciothe ciacokaniririo ri cietagwo Arsenal. Ni maragituthurirwo. Nio maretuthurirwo. Ticha. Maragira rajuma-ini. Andu aya tutikamaiga hamwe ringi. Kamaiga hamwe tani tuine. Ndui. Andu cio matiratu. Muri Arsenal. Andu cio matiratu he atha. No ni turamenya feelings. Ni turamenya tuna wa understand. Mutigitira mukenete ati tondu Arsenal ni rahotirwo. Mureciria maraigua atia? Kamutaritha. Maraigua uria matoire maiguite kahe mari makena. Arsenal matire makena. Matire makena. Mamenyerete kuigua. Marakenire. Ikeno kio kirari kia V1s. Marakenire. They not to another V1s. Okera 22 years kumari. Riure. Okera 22. From now. Na Macharia kageria gutukiria tutigukira. Akwanirira nginya moigwe tukuginyana na inyu moto higa maitho tukahinguria nginya tukinya aria twenda ukite atantoine ni kuri ri boroti ri maria ujikaga tichani uko sinyitanite na rwa fire so twaje na ruriko tatwire sinazo imba ukiwa umeshikanisha hizo no problem whichever one tuanze na gani wewe mimi ndio nachagua piki ponki sagora ringi twaje na rura na ndugeke choice we ego kanjo kitego aku pena kano tonye ile higoshi
ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokera Ngai Muciĩ watu binotana Ngai rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori nĩndionaga harĩ mũndũ ũkĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokerera Kũnogieni kĩndũmire ngũmũnogocira gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokerera amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani mwana nĩ arĩ ũmũka ũyũ nĩ arĩa batata ya noko arĩkorwo ũguo ũkore nĩ athire abatũthũkĩrie rubu
guthukiria rungu na niguo yago Inoro shesheni hakuhe nawe Ndare wako nino guthithikanio thi ugioka kinyono kindwa kiubekie komagatakana we umenyerei jeciaraika imenyereire amukira ngatho niwikite wega ikotanira nene ukahanda wega ihukanio-ini nidoiga ni wega amukira ngatho niwikite wega ikotanira nene ukahanda wega ihukanio-ini nidoiga ni wega amukira ngatho niwikite wega ikotanira hatikaini nene ukahanda wega ihukanio-ini nidoiga ni wega mwathani Muciĩ watu ginotana maya moko makwa maya ni marathimitwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka tonga maya moko makwa maya ni marathimitwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka tonga shesheni hakuhe nawe ai maya moko makwa maya ni marathimitwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka tonga eni maya moko makwa maya ni marathimitwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka tonga ndĩmũrathime ngiumagara na ndĩmũrathime ngĩcoka kũrĩa guothe ndĩrĩ mathaga favor ya Ngai hamwe naniĩ maya moko makwa maya ni marathimitwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka tonga eni maya moko makwa maya ni marathimitwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka tonga tondũ nĩ weinĩra na no uga maya makwa rĩ ina rĩu mamũthikĩrĩria macio moko maku we nĩ marathimitwo nĩ Ngai mũthikĩrĩria kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia gĩgatherema mũthikĩrĩria we ũkwĩrorera we ũgũcemania na video ĩno umenye moko maku nĩ marathime na mena hinya wa guthondeka tonga moko macio make ucio wothe ũrĩtwo nĩ hinya ucio wothe wona tata ngĩmathaige ucio wothe wona tata ngĩtherema ucio wona tata ngĩnyita kĩndũ kĩgĩe kĩndũ mũinĩre macio moko maku mau nĩ marathimitwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka tonga eni macio moko maku mau nĩ
marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra wĩna hinya wa gũthondeka eni macio moko maku mau nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani nĩkĩo ngumagara no camba ngũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũru-inĩ maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga eni maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema eni gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga Muciĩ wa tũginotana igua kamode igua mĩaramano na ũgacĩru ciĩ wĩra-inĩ wa moko makwa gũkĩruta wĩra na kĩo ngocithie Ngai mũhe hinya nwanyita mĩaramano na ũgacĩru ciĩ wĩra-inĩ wa moko makwa gũkĩruta wĩra na kĩo ngocithie Ngai mũhe hinya aya tera mũthikĩrĩria ndĩrenda rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre mũthikĩrĩria ta mwĩre mĩaramano na ũgacĩru wĩ moko-inĩ make arute wĩra na kĩo ta ndĩrenda ũmũinĩre gĩcigo kĩu gĩcibaũ kĩu amenye atĩrĩrĩ mĩaramano na kũgacĩra ciĩ wĩra-inĩ wa moko make arute wĩra na kĩo o ũguo arutaga akĩmenyaga no athondeke ũtonga mũthikĩrĩria haha nĩ haku rĩu hau nĩ hake mĩaramano na ũgacĩru ciĩ wĩra-inĩ wa moko maku ũkĩrute wĩra na kĩo gocithie Ngai mũkũhe hinya mĩaramano na ũgacĩru mũthikĩrĩria ciĩ wĩra-inĩ wa moko maku ũkĩrute wĩra na kĩo gocithie Ngai mũkũhe hinya eni maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga eni maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga ĩno Ngai no akũhe kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria nĩguo maũĩ nĩguo wĩrĩ ndaugĩte rĩngĩ haha atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩria no nyende amenye Ngai kĩrĩa atũmagĩra tikĩo tũtũmagĩra ũguo kĩrĩa tũrenda ithuĩ no atũhe tondũ ndarĩ na bata nakĩo ndarĩ bathiaga na ngari atĩ nĩkĩo arakũima arakũima nĩgetha athiage nayo ndahũthagĩra ndaikaraga mĩgũnda-inĩ atĩ nĩkĩo arakũima mũgũnda ndangĩkũima ciana tondũ ticio we atungatagĩra ona tiga ũguo nona ndarĩ na kĩu nona kĩu tũtũmagĩra we nda-upgrade-aga ũguo ndarĩ na thĩna nawe ũkĩ-upgrade ticha ndarĩ na thĩna nawe ũkĩgũra ngari nene Ngai ndarĩ na thĩna nawe ũgĩikara mansionate maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga nĩguo maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩkagherema gĩkagacĩra
wena hinya wa guthondeka ũtonga. Nekerema kirungie mbere yaku, rekereria muhehenja henja, henjaga irema ikaiganana, na gutire undu muremaga. Muhehenji, muhehenji, mutemi wa njira kihinga-ine, murekererie. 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 Ta rũthingo rũrĩa rũrĩ rwa Jeriko rwahandĩtwo Isiraeli mahotwo. Muhehenji akĩrũma mora we mwene, makĩhota kwĩgwatĩra igai rĩao. Muhehenji, muhehenji, mutemi wa njira kihinga-ine, murekererie. Muhehenji, muhehenji, mutemi wa njira kihinga-ine, murekererie. Jorodani yamonire ikenyera, nũndũ wake Jehova muhehenji. Iria itune ona rĩo rĩgĩthenga, nĩguo ciana cia Isiraeli hĩtũke. Muhehenji, muhehenji, mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ, mũrekererie. Muhehenji, muhehenji, mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ, mũrekererie. Jorodani yamonire ikenyera, nũndũ wake Jehova muhehenji. Iria itune ona rĩo rĩgĩthenga, nĩguo ciana cia Isiraeli hĩtũke. Muhehenji, muhehenji, mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ, mũrekererie. Eni muhehenji, muhehenji, mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ, mũrekererie. Nĩ mũrimũ ũremete ndagĩtarĩ, rekereria mũrigiti arigite. Ariũkirie Lazaro kaburi-inĩ, Jehova Rafa Ngai ũtũhonagia. Muhehenji, muhehenji, mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ, mũrekererie. Muhehenji, muhehenji, mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ, mũrekererie. Nĩ mũrimũ ũremete ndagĩtarĩ, rekereria mũrigiti arigite. Ariũkirie Lazaro kaburi-inĩ, Jehova Rafa Ngai ũtũhonagia. Muhehenji, muhehenji, mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ, mũrekererie. Muhehenji, muhehenji, mutemi wa njĩra kĩhinga-inĩ, mũrekererie.
ceceni hakuhĩ nawe. Mokoine moko mega manyitete komereria moko mega mamwathani manyitete kagea inya datiroka digoaga terereka karogama ena inya wakodira moko mega mamwathani mokoine mokomega manyitete komereria mokomega mamwathani mokomega mamwathani mokoine mokomega manyitete komereria mokomega mamwathani. Mokoine mokomega manyitete komereria mokomega mamwathani mokomega mamwathani mokoine mokomega manyitete komereria mokomega mamwathani. Mokoine mokomega manyitete komereria mokomega mamwathani mokomega mamwathani mokoine mokomega manyitete komereria mokomega mamwathani. Mokomega mamwathani mokoine mokomega manyitete komereria mokomega mamwathani mokomega mamwathani mokoine mokomega manyitete komereria mokomega mamwathani kagainya datiroka digoaga terereka karogama mena inya wakodira mokomega mamwathani mokoine mokomega manyitete komereria mokomega mamwathani. Muthikiriria moko mega mamwathani marokunyita. Afadhali moko mega mamwathani. Ati ona watiruka ndungigwa. Hata ukitiluka hautagua. Ona werereka ndungithira. Ukieleleka
utatungumana mtaulile utatungumana utatungumana mutaurire ucio ri ti murugamo wa Inoro hata werereka ndungigwa ukieleleka hautagua thikiriria Johnny ndukanoke sanje Hilo ndona macaria kinduma na ni ndi first born matitumagu na ikia moko Natoko inaro ibaro kwizia first born andu wega muno ndakaigire riri bado wito ikaraga thi ogwo ndakaigire tondu my brother giciko akihutagio tare giciko giki agakihutia tare giciko giki mami atare kuwa twatumagwo nginya tumukue ningwire Saimo my eldest brother etogo Alex Mwai ucio ndahana ma first born yari angijigua makiro he is one special first born naona John ni John ona John ni John ati ni mundu ugu aroiga na ningwenda gutambura my brother ucio he is more like a dad ona baba witu ni John amwendete yes wow. Kurigana na hierarchy of birth first borns ni ku delegate madelegataga tio ndokire hau ndukimagane maguta the first bonds all there ni ku delegate how now second bonds maga implement tutito mutitomatomagwo acha on rare cases nitutu muno on rare cases na gitio ningi tigutumwo uria gutumagwo atia iko tio naniyo weka atoko inarwa wa muthungu muthikiriria ni thaa thita na ndagika 46 twambe tumenye mamwe maria tuhariririo ni metha ite mohoro ni tondu Sam Njuguna ni ndirona ni atuhariririe maundu maingi muno maya ni mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Arutwo mugwanja gukurikana na mbica cia CCTV gukorwo nio matabanirie ngero ya gucina nyumba ya gukoma thukuru-ini wa iretu wa utumishi Giugiu Nakuru. Na thirikari gukinyaniria mihotore gukinyaniria ati ni hotorete kuhukia ikuo cia atumia aritu makiheo ciana. Na mehariria ma ukungwiri wa thiguku ya Madaraka muthi wa rucio kaunti-ini ya Wajir ni marikitie gukinyanira. Macio na mangi maingi Sam Njuguna ni aroka haha ikihanda thaa mugwanja cia miaraho iria itigitie o ndagika 13 peke yake. Macio na mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwako rathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no hote gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Bas watu ginotana ni riu ni ndagika citigarite o ndagika nini tu iria tugukorwo haha ni teacher Beatrice Josephat na mundu gwitwo John Praiser ni tondu ithe ni kwiyumagarira tureyumagarira tukuhutia o icibawe igire cia rwimbo nigetha tukorwo twanyita ugeni governor to tutingemunyita ugeni oro uguo ni okinya anyitwo ugeni na rwimbo nigetha okia gutirithia nginya hindi iria ire handa thinacara cia hwaine ithetikwai niguo na ihenya ri amukira ngeithi cia mundu gwitwo PMM kuma kuria muci wa America Indaho arauga ndimugeithirie my son Carl son wake Carl na muiritu wake witagwo Shiro na Koi
Mageithike sana. Mekuria kino. My dad arauga atiriri James Oweru Chege kuma kuria mwena wa Juja Farm Mwireri arauga ona guka witu mitambo-ini etagwo mzee wa ndogo kuma kuria Mwireri. Thank you. Recho Jega from Iraq Baghdad na kiarajira mugeithie sana. Na muthuri murata witu we kuria mwena wa Saika Kagundo Road etagwo Nick Mawa Home and Office Furniture arajira ni ithui athikiriirie muko haria Saika niko gutwara niko thi kuonithanagia na andu ginya indo kamenya ndi yaniko. Say hi to the team. Icio ni ciugo cia mundu retwo Naomi wa Kabugua. Naomi wa Kabugua. Teacher Naomi wa Kabugua ni amugeithia. Ni twageithika. Ni ararathimo muno. Niko ndagutambura bwana Peter Mushiri. Ucio ni my dad na Grace Wangui. Tati ni ajire mitambo-ini. Mageithike muno na mageithie andu othe itura ritu ria Karikini. Ona guka PC arajira ndimugeithie sana. Thank you. Na ni ukuroraga hau ndigetha tutambure andu angi atatu Teacher Beatrice gaithia andu eri. Kegeithie andu a family ya Kamata, family ya Kamore, Jogu family mageithike muno. Tauma haha ndathi kundu gwitwo Utalii Hotel. Karibuni sana. Indo engi nitugathi nawe. Na ndago promise na mitambo-ini. Wani promise. Indo engi ona ko ni next Sunday. I'll go with you. Karibu sana. Nitugathi na Utalii Hotel. Yes. Ikoragwo ko. Niko gukoro Geina. Haha Thika Road. Thika Road. Ni andu aya maguru hau. Just next to Muthaiga police station. Wajira ndambure andu atatu haha. Tabura andu atatu kanana. Funditosha Alex Mash Sibo arauga wena Londo Locked kuona ndiu niko mwatha wa Makombo Kinda kuona na mundu gwitwo tathoma ritwa riri kamode Evantika Atlantika Sabalatika Atlantika Sabaratika na Peter Njoroge okuritohia soke etagwo ukore kwa wetagwo Mugweru Kinyua Mugweru Shesheni hakuhe nawe Ngũgũtegera ngatho ngũhake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rũũĩ-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rũũĩ-inĩ rwa ihiga kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũtha chuka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rũũĩ-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rũũĩ-inĩ rwa ihiga Othamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ ndĩgĩthogorete mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rũũĩ-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rũũĩ-inĩ rwa ihiga owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho ndeithia ngũiguage na njathĩkage nawe ũkĩnyumĩrĩrie
munyaka-ine ukirekage gwitage ugeteka murugamia wa kuria kwerereka washikimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete yaye kurashagire rwaro-ine rwa ihiga murugamia wa kuria kwerereka washikimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete yaye kurashagire rwaro-ine rwa ihiga dikiro dogetiga kwehokire dikiro dogetiga gwetereire todo wehoko niwi hokekaga wakubatorera dhane daigania murugamia wakuria kwerereka washikimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete yaye gowashagire rwaro-ine rwa ihiga. Wow. Teacher Beatrice aina kia muico akuite bagi ndakiinuke ndagithie azi na akahoreria kamero na akahoreria uyu akatohoreria hey, God bless you so much. Thank you, sir. We really appreciate. Na twakena muno ni undu wanyu guka. Yes. Guku tugire turiuka na muro twakuonganira hinya. Ndu magia mwihoko aria matari thayo magia na ni joy. We have changed a life. Yes. Till you next Sunday ya mweri mweru wa June. Igakorwo i mweri mweru wa June. So God bless you so much team. Hii band iko na namba. Tuhe namba ya band 0717 733 984 0717 733 984. Yes. Just fat ni tunegea ni do just mark records. Yes. Namba yako ni 0711 837 462 0711 837 462 na wiki ino iroka ri ndarekeria rwimbo rweruretwo iroto by the grace of God. It must be a hit song. Amen. Teacher Beatrice tuhe namba ni do wa skuru ale marenda guthoma 0792 22 6510 tugituhe torenda tuwe 0792 22 6510 kuria ndo aria marenda guthoma ABRSM music theory classes zikoragwo ci online koguo ndugubatara ati guka nginya haria ndi wina thimu wi kirathi. Thank you. Na riu na gitio kinene andu aitu Mbugua ni ugukira okorwo ni hete governor gitio urugame na iguru tunyite ugeni governor mwenyewe nigetha oke tabarira-ini ya ngogoyo ni njui yetereirwo muno. Good. Iri tunyite governor na gitio Kenya wako salama. God is good all the time. And all the time God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Tenda wema nenda zako. Basi endeni. Muthikiriria bye bye. God bless.